Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. My Father, nakuomba Yesu Kristo, presence of your Holy Spirit, presence of your power, presence of your grace, presence of your anointing, presence of your fire, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, let your holy presence be upon us, O God, the King of glory. Na kuarika mfalme wa wafalme uwe pamoja nasi, na kuarika mfalme wa wafalme uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Naarika mbingu, O God, the King of glory, let your heaven come, O God, the King of glory, Jesus Christ our Father, let your heaven, O God, appear here on earth as it is in heaven, katika jina la Yesu Kristo. Let your glory come here on Theophilus Church, O God, the King of glory, as it is in heaven, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako ushuke kama jinsi ilivyo mbinguni, O God, the King of glory. Rekuinya waku aroroke otoria kure iguru, Jehova Ngai. Rekuthayo waku aroroke otoria kure iguru, Jehova Ngai. Rekuinya waku aroroke otoria iguru kure, Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, reku ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, my God and my Father, ananena iguru, Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩ iguru kũhuana mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakuoya ndagũthaitha here on Theophilus Church, reku gũkorwo guo, Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai, wewe mũthamaki, we nĩwe tũrahoya, we nĩwe tũrathaitha, we nĩwe tũrehoka, we nĩwe Ngai, Jehova Ngai. Twetereire mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirĩ na ũngĩ, Jehova Ngai, wa gũthaitha, tũtirĩ na ũngĩ, Jehova Ngai, tũngĩoya mũthamaki, twagwĩta tu, twagwĩta tu. Harũrũka mũthamaki, harũrũka mwene hinya igũrũ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Harũrũka Jehova, harũrũka na mwaki, harũrũka na hinya, harũrũka Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka mũthamaki, harũrũka Jehova Ngai. Oh my God and my Father, na ũnene waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha magongona mothe marĩa tũgũkũrutĩra, Jehova Ngai, makorwo magwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa ibada ya gũthathaiya. Korwo ho Ngai mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ ibada Ngai ya gũkũgoca. Ndakuoya mũthamaki, korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndakuoya, ndakuoya mũthamaki mũnene wa ita,
korwo hamwe na ithuĩ tu, korwo hamwe na ithuĩ, korwo hamwe na ithuĩ, korwo hamwe na ithuĩ, korwo hamwe na ithuĩ, tondũ wewe mũthamaki. Ndagũthaitha Ngai, ona thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, korwo ho Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, korwo kiugo Ngai, ũkorwo nĩwe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. My God and my Father, kiugo gĩaku gĩkĩrekererio. Oh my God and my Father, ũrĩa wothe ũgũkĩigua aigue we Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reku kiugo gĩkĩ ũrĩa Ngai ũgũkinyĩrwo nĩkĩo mũrwaru mũthamaki na atuĩke wa kũhonio. Reku ũrĩa Ngai ũgũkinyĩrwo nĩkĩo muohe mũthamaki atuĩke wa kuohoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagwĩta thĩinĩ wa kiugo, ndagwĩta thĩinĩ wa ibada ciothe, ndagwĩta thĩinĩ wa andũ arĩa othe mekũrũgama Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagwĩta harũrũka, ndagwĩta harũrũka mũthamaki mũnene wa ita. Harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka tu, harũrũka mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Harũrũka thĩinĩ wa Archbishop, oh my God and my Father, John Gĩthirĩ, ũrĩa Ngai ũtũtongoragia na ũrĩa Ngai ũmũhete manto na akamwekera vision ya kanitha wa Theophilus. Ndakuoya mũthamaki, harũrũka Ngai thĩinĩ wake Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Akĩruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we ũkorwo ho Ngai, wonekane thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Harũrũka mũthamaki thĩinĩ wa bishop witũ Rachel Wangari Ngai. Ndakuhoya, ndakuhoya, ndagũthaitha, ndagũthaitha, harũrũka thĩinĩ wake, harũrũka thĩinĩ wake. Ũrĩa wothe ekwaria, reku we nĩwe ũkwaria, ũrĩa wothe ekuga, reku we nĩwe ũkuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrĩa wothe egwathana, reku ũkorwo nĩwe gwathana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Korwo ho mũthamaki thĩinĩ wa ndungata ciothe na thĩinĩ wa pastors othe arĩa tũtungataga nao. Korwo ho Ngai mũthamaki thĩinĩ wa Reverend Lucy, oh God the King of Glory, ũrĩa ũmwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ gĩa Java-inĩ. Korwo thĩinĩ wake, korwo thĩinĩ wake, kĩrĩa gĩothe ekwaria, reku we nĩwe ũkwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reku kĩrĩa gĩothe ekuga, reku ũkorwo we nĩwe ũkuga Jehova Ngai mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo kĩrĩa ekwaria, reku we nĩwe ũkwaria mũthamaki mũnene wa ita. Korwo thĩinĩ Ngai, thĩinĩ wa Pastor Irũngũ hamwe na Pastor Christine, my God and my Father, korwo thĩinĩ wao mũthamaki wa thamaki, ũrĩa wothe ũkũmatũmĩra, onekana tu, onekana tu, onekana tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Naguo hinya waku ũtũharũrũkĩrie Ngai na hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Naguo hinya waku ũkorwo haha Ngai na hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩkorwo tu Ngai ibada ĩtarĩ yonekana, ĩkorwo tu Ngai ibada ĩtarĩ ya kawaida. Mũthamaki, mũthamaki mũnene wa ita, tondũ ũrauga Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩerũa mũthenya, kĩerũhagia mũthenya. Mũthamaki mũnene wa ita, Jehova Ngai mwene hinya, nawe nĩwe kiugo, we nĩwe kiugo. Ndakuhoya, ndakuhoya mũthamaki mũnene wa ita, tweroherie ibada ĩno, tweroherie ibada ĩno, tweroherie ibada ĩno, tweroherie ibada ĩno. Ndĩgakorwo tu ĩ ya kawaida, ndĩgakorwo tu ĩ ya kawaida, no hinya waku, no thayũ waku
wonekane tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wonio waku wonekane tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God and my Father, ũriũkio waku wonekane tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. My God and my Father, my God and my Lord, ingĩra thĩinĩ wa atumia arĩa megũtũtongoria thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God and my Father, reke ũtumia wao ndũkonekane no hinya waku. Oh my Father, reke wonekane, my God and my Father. Oh God, the King of glory, ingĩra thĩinĩ wao mũthamaki mũnene wa ita, reke ũrĩa othe mekuga we nĩwe ũkuga, reke kĩrĩa gĩothe mekwaria we nĩwe ũkwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke kĩrĩa Ngai mekwathana, reke ũkorwo we nĩwe ũgwathana, mũthamaki mũnene wa ita, ingĩra thĩinĩ wao, ingĩra thĩinĩ wao, my God and my Father, kwambĩrĩria mũtongoria wao, my God and my Father. Oh God, the King of glory, na arĩa othe Ngai matungataga hamwe na ithuĩ marĩ atumia, ndagũthaitha Ngai ingĩra thĩinĩ wao. Jehova Ngai mwene hinya, ingĩra thĩinĩ wa athuri, Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha ũtungata wothe ũrĩa Ngai ũkwĩmwekera mũthenya wa ũmũthĩ we wonekane tu. Ingĩra thĩinĩ wa yuthi, my God and my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai mũthamaki, gũtirĩ wa kũhananio nawe, gũtirĩ wa kũigananio nawe. We wĩkaga maũndũ marĩa Ngai matarĩ mono, matarĩ maiguo. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndakwĩhokera ibada ĩno, ndakwĩhokera ibada ĩno, ndakwĩhokera ibada ĩno, ndakwĩhokera ibada ĩno, ndakwĩhokera ũtungata wa ũmũthĩ, ndakwĩhokera Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaiga ibada ĩno thĩinĩ wa moko maku, ũtũkue tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, rĩrĩa rĩrĩ hinya, rĩrĩa Ngai rĩka maũndũ manene, rĩrĩa rĩohoraga Jehova Ngai, rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo, rĩrĩa watũheire mũthamaki, nĩgetha rĩrĩa twarĩgweta maũndũ manene makonekana. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, ngĩheana ibada ĩno kũrĩ atumia Jehova. Ndakuhoya Ngai ũmatongorie, ndakuhoya Ngai ũkorwo hamwe nao, in the name of Jesus Christ, ũrĩa ũkoherera ibada ĩno kuma haha. Ngai tu wonekane thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na arĩa othe megũkorwo makĩhand over, oh God, the King of glory, ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, reke tu wonekane, reke tu wonekane Ngai, reke tu wonekane Jehova Ngai. We wonekanaga ikinya igũrũ rĩa mahiga, Jehova Ngai wonekanaga thĩinĩ wa rũhuho, ũkonekana ũkinya thĩinĩ wa mĩtĩ, ũkonekana thĩinĩ ũkinya wa riũa. Jehova Ngai ũkonekana, Jehova Ngai thĩinĩ wa maũndũ manene, thĩinĩ wa Musa. Jehova Ngai wonekanire thĩinĩ wa ihiga, rĩrĩa gũthire ihiga rĩkiuma maĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai wonekanire ũkinya thĩinĩ wa iria, rĩrĩa wathondekire Jehova Ngai njĩra thĩinĩ wa iria itune. We gũtirĩ kũndũ ũtangĩonekana, wonekanaga kinya thĩinĩ wa ciana. Ndakuhoya, ndagũthaitha, onekana thĩinĩ wa atumia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, wĩkaga maũndũ manene. Ndakũgoca, ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo atumia, Mwathani agocwo kinya athuri,
Hallelujah. Mwathani agocwo ayuthi. Praise the Lord. Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ni ahonoketie rucine rwa muthi. Na kaigua tu kumukenera, kaigua tu kumugatha, kaigua tu ndimwendete. Praise the Lord. Ni undu wa honokio wake. Ngimenya ati honokio wake ti wa tuhu. Praise the Lord. Ati ni thogora aturihiire. Hallelujah. Thakame igiteka mutharabaini, thogora wa murio wa Ngai. Praise the Lord. Niyo yaitirwo thakame ya Jesu Kristo igitwo ni undu waku na nie. Praise the Lord. Koguo ngamenya ati ni ndiheirwo thogora na ndiri mundu wa kawaida. Praise the Lord. Ni tihuanaine ta andu a thi. Hallelujah. Tondu ni ndiheirwo thogora. Praise the Lord. Ni thakame yaitirwo ni undu wakwa nigetha ni nyonekane. Praise the Lord. Koguo ndiri haha by coincident. Hallelujah. No ni gwetho ndethirwo. Praise the Lord. Kuria ndorite, kuria ndari, Ngai tu akinyenda. Praise the Lord. Ni njugaga ni kihonoka ndari na thigara muko. Praise the Lord. Na ndetirwo kanitha-ini ndina thigara, ndacirutirie uguo ngiamba gucikinyanga tondu ndingĩaingĩrire nacio. Praise the Lord. Na kwari Saturday ngĩthiĩ tondũ twathiaga disco. Hallelujah. Ngĩthiĩ ngĩnyua. Praise the Lord. Ngĩnyua mũratina. Koguo ngĩũka Sunday ndĩ mũrebi. Hallelujah. Na ndio ndarĩ mwanake mũnini, ndarĩ form 1. Praise the Lord. Koguo ngoma enda kunyananga ndĩ mũnini, no Ngai tu akĩnjiguĩra tha, akĩhonokia, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ handũ haha. Praise the Lord. Koguo ngakenera Ngai, na nikio arauga thĩinĩ wa John chapter 10 and verses 10 that thief come to steal. Praise the Lord. To destroy and to kill. Hallelujah. But Jesus has come to give life and life in abundance. Hallelujah. Koguo ithuĩ nĩ tũhetwo muoyo, na to muoyo tu, ni muoyo wa tene na tene. Praise the Lord. Na to kuheo tu, ati nĩ tũtuĩtwo a kũheana muoyo. Praise the Lord. Wathi wacemania na kĩndũ gĩkuĩte, muoyo wĩ thĩinĩ waku no kũriũkia ũrĩriũkagia. Praise the Lord. Wacemania na biacara ĩkuĩte, wamĩigĩra moko ũguo, nĩ ũndũ wa hinya wa muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku gĩkariũka. Praise the Lord. Wacemania na mwana mũrwaru kana akuĩte, praise the Lord, wamũigĩra moko ũguo, no kũriũkio arĩriũkagio. Praise the Lord. Koguo ngamenya nĩ hetwo hinya, nĩ hetwo wathani wa kuga kĩrĩa gĩothe ndĩriugaga gũkũ thĩ na gĩkahanĩka. Praise the Lord. Koguo ndũrĩ mũndũ wa kawaida, ona niĩ ndirĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ ndĩmwendete mũno. Twamũkaribisha thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ gũkũ Theophila Church Njatha-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Ngomongo, na inyuĩ mũrĩ othe mwĩ karibu mũno, tũgĩtongoria nĩ atumia mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the Lord. Koguo ndĩrenda kwarika mũtumia ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kuma haha oke nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Karibu sana atumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Tũmahũrĩre makobi magĩũka in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Nituchangamke kama raigwa heho. Tuchangamkeni kwa sababu ya Mungu. Ndĩracokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona gũkinya kĩgongona-inĩ gĩake nĩ kĩama rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndiroera tarĩ kawaida kuma rĩrĩa tumire mũciĩ nginya ihinda rĩrĩ. Ngai atuĩka gũkorwo mwĩhokeku na acoka gũtũkinya thĩinĩ wa nyũmba yake. Ndĩrenda acirwo tũtongorie na rwĩmbo rũmwe haha, Jesu athamake mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna rwĩmbo rwa gũthamaka, Jesu Ngai na Roho Mũtheru matuĩke ma gũtũthamakĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Amen. Amen.
twakualika tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, Roho tawala, Baba twakualika lika utawale, tawala, Roho tawala, twakualika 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 utawale, come and reign, Holy Spirit reign, we welcome you to come and reign, come and reign,
modo ne tware mbere ya Ngai rucine rwa umuthi tuthaithe Ngai tumwire athamake thiini wa kigongona giki muthenya wa umuthi twere Ngai athamake thiini wa service ya umuthi na Ngai ni egutwiguirira tha o mundu athie mbere ya Ngai na ihoya riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni twakugoca ni twakwambararia rucine rwa umuthi ni tondu wi Ngai mwega wi Ngai mutugi wi Ngai mwehokeku maundu-ini me mothe Ngai gutire hindi uri wahotwo ni undu ona uriku muthamaki wa matu-ini Ngai ithe Ngai morio Ngai roho mutheru niwe tweta rucine rwa umuthi niwe turathaitha rucine rwa umuthi tugiguthaitha utuike wa guthamaka thiini witu rucine rwa umuthi thamakira ngoro cia athuri rucine rwa umuthi thamakira ngoro cia atumia rucine rwa umuthi thamakira ngoro cia anake na airitu rucine rwa umuthi thamakira ngoro cia twana twa tuhii na twana twa tuiritu Ngai ona ciana iria nyinyi muthamaki wa matu-ini thamaka thiini wa ngoro cia mapastors aitu Jehova Ngai thamaka thiini wa ngoro ya Bishop John Githirime na Bishop Rachel Wangare tuthamakire rucine rwa umuthi ni tondu wi Ngai muiguatha tuthamakire muthamaki wa matu-ini Ngai niwe twakwalika muthamaki wa matu-ini thiini wa kigongona-ini giki rucine rwa umuthi utuike wa gututhamakira Jehova Ngai gutiri undu tungihota tutari nawe muthamaki wa matu-ini ni twaguthaitha muthamaki wa matu-ini utuiguirire tha Ngai no utuike wa gututhamakira rucine rwa umuthi Ngai ni turabatarana hinya waku rucine rwa umuthi Ngai ni amu turi iki gutiri undu tungihota Ngai tuthamakire ni tondu wi Ngai muthamaki wa matu-ini thamakira meciria maitu thamakira ngoro citu Ngai thamakira ciana citu muthamaki wa matu-ini thamaka thiini wa micii itu Jehova Ngai thamaka muthamaki wa matu-ini ni ndaguthaitha rucine rwa umuthi utuike wa guthamaka Ngai ni tondu wi hinya muthamaki wa matu-ini na ni tondu wi mwehokeku Ngai tuthamakire ni tondu wi hinya Ngai tuthamakire ni tondu wi mwehokeku Ngai tuthamakire Ngai rucine rwa umuthi niwe twathaitha rucine rwa umuthi Ngai utuike wa gututhamakira maundu-ini me mothe Ngai maundu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi Jehova Ngai tutite tutikameke na maitho ma mwiri Ngai tutite tutikameke na maitho ma roho na maitho ma mwiri Ngai tutite tutikoke na umuri witu haha muthamaki wa matu-ini no ni twahoya roho waku mutheru Ngai atuike wa gutonya thiini Ngai na gututhamakira muthamaki wa matu-ini tuthamakire roho mutheru wa Ngai tuthamakire rucine rwa umuthi twina nyota yaku rucine rwa umuthi utuike wa kuhutia ngoro citu utuike wa kuhutia ngoro ici citu Ngai utuike wa kuhutia mĩĩrĩ ĩno itu Ngai no utuike wa guthamaka Ngai gutiri undu tutangihota muthamaki wa matu-ini no tuhotithirie muthamaki wa matu-ini ithu tutire na hinya mwathani ithu tutire na hoti Jehova Ngai no hinya wothe ni waku Ngai uhoti wothe ni waku Ngai muthamaki wa matu-ini uhotani wothe ni waku Ngai tunakualika mahali hapa Jehova ukaweze kutamalaki siku hii ya leo Jehova chukua usukani wako asubuhi ya leo Jehova na ukaweze kutamalaki mahali hapa Jehova wene wetu wako alika muthenya wa umuthi utuike wako tuthamakira Jehova Ngai tutiehota tutari nawe mwathani tutiehota tutari nawe Ngai tunyite guoko muthamaki wa matu-ini na ututongorie kuringana na wendi waku Ngai tunyitirire muthamaki wa matu-ini nyitirira ngoro cia athuri Ngai nyitirira ngoro cia atumia mwathani nyitirira ngoro cia anake na airitu Ngai no tuike wa gutuiguirira tha rucine rwa umuthi Ngai no thamake ni tondu wi Ngai no thamake ni tondu wi mwehokeku muthamaki wa matu-ini ni twahera mawehia maitu na mawaganu maitu mothe Ngai tugiguthaitha tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha ni tondu wi kihoti wa mothe mwathani mawehia maitu mothe Ngai ni twahera mothe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi tuiguirire tha ni tondu wi Ngai mwathani tuiguirire tha ni tondu wi mwehokeku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi torere tuna maitho maku matha rucine rwa umuthi ni turabatarania hinya waku rucine rwa umuthi turabatarania ni uhonio waku rucine rwa umuthi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi tuiguirire tha ni tondu wi Ngai tuiguirire tha ni tondu wi hinya tuiguirire tha ni tondu wi kihoti wa mothe mwathani tuiguirire tha Mũrungu wa Isiraeli tuiguirire tha muthamaki wa matu-ini tuiguirire tha rucine rwa umuthi Ngai ni turabatarania ni tha ciaku rucine rwa umuthi Ngai tuiguirire tha tu Ngai tuiguirire tha tu Ngai
tewera wa moko maku Ngai tuigwerera tha rucine rwa umuthi tuigwerera tha Jehova Ngai no tuike wa gututhamakira rucine rwa umuthi Ngai. Have mercy upon us this morning, Jehovah God. We cannot be able to do anything without you, Jehovah Father. May you have your way in us this morning, Jehovah God. Holy Spirit, have your way in us this morning. Holy Spirit of God, reign this morning. Holy Spirit of God, have your way this morning. Holy Spirit of God, take your place this morning. We welcome you this morning to have your way in us. We welcome you this morning to have your way. Have your way, Holy Spirit of God. Have your way, Jehovah God. Have your way this morning, my Father. Have your way, Jehovah God. Have your way, Jehovah. Have your way, Jehovah God. Have your way, Jehovah, King of all glory, my God and my King. Thegio Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Thegio nĩ gũtũthikĩrĩria mũrungumene hinya wothe. Thegio nĩ ũtugĩre wĩkĩrĩte igũrũ ritũ Ngai. Thegio nĩ kũigua mathaithana maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia. Nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ nowe tu mũrungumene hinya wothe. Tũtikanambararia Ngai ingĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Nowe tu Ngai wa Isiraeli tũrĩa mbararagia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nowe Ngai tu wa Isiraeli tũrĩa mbararagia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ hinya. Tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gũtũhe hinya na ũhoti ona wa ũkagĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Hamũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twakũgoca Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kwambararia nĩwe tu Ngai. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũgoca nĩwe tu Ngai. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũinamĩrĩra nĩwe tu Ngai. Ngai ici ingĩ nĩ cia mĩhianano. Citiguaga, citiaragia, citirĩ hinya. Nowe Ngai wa matu-inĩ nĩ wĩiguaga. Ngai wa matu-inĩ nĩ waragia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakwambararia. Wĩ Ngai kĩriga. Mwĩkĩre waku wa maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũmenya. Wĩ Ngai kĩriga tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũgũtaũkwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ kĩhoti. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ hinya wothe nĩ waku Ngai. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ. No kĩũmba indo iria ciothe cirĩ gũkũ thĩ na iria cirĩ kũrĩa matu-inĩ. Ũhoti waku nĩ mũnene Mwathani. Gũtirĩ kĩrĩma kĩrĩ gĩa gũgwĩtĩra hinya Mwathani. Gũtirĩ kĩrĩma kĩnene mbere yaku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Hamũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũgocwo na kwambarario. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ gũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndakwambararia Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩneana na kũrĩ we Ngai. Tũgĩgũthaitha tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ hinya. Tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Twaneana na kũrĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Ũtũhũthĩre ta chombo chako cha kazi Jehova. Tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa mothe. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ona nĩ tondũ wĩ mũigua tha Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩwe twatĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe twambararia. Nĩ tondũ tũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Ni kwa sababu unastahili Jehova. Nĩndakũgoca Mwathani, ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Nĩndakwĩra nĩ thengio Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra Mwathani. Ũririkana ndungata ciothe cigũka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Mathamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mathamakĩre nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Mathamakĩre Ngai.
tuthamakire tu Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, tuthamakire tu Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, tuthamakire tu Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio Ngai nĩ ndagũtĩĩa Mwathani na kũgoca na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai, thengio Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikana korwo na Ngai ũngĩ tawe. Tuthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuthiĩ na mbere na nyĩmbo cia worship, tuthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ mũigua tha, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mũtugi. Tuthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai na nyĩmbo cia gũthathaiya, tuthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthathaiyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We worship you Lord and we glorify your holy name. Thengio Ngai, hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu kwa sababu unastahili asubuhi ya leo Jehova. Saidia wetu wa Yesu Kristo wa Nazareti. Have your way Jehova God this morning. Oh yes Jesus, hakuna Mungu aliye kama wewe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh yes God Almighty.
umuthi wene batwetereire utotongorie rucini rwa umuthi wene batwetereire utotongorie maundu-ini me mothe Ngai tutiehota tutari nawe Mũrungu mwene hinya wothe ukatuo tuteithie Mũthamaki wa matu-ini rucini rwa umuthi ukatuo tuhotithie rucini rwa umuthi tondu tutiehota tutari nawe Ngai ukatu Ngai nitwaguthaitha rucini rwa umuthi wene batwetereire rucini rwa umuthi wene batwetereire batũremekereire wene batwetereire ututhamakĩre rucini rwa umuthi wene batwetereire tuigue mũgambo waku Ngai batwetereire Ngai tuigue kiugo gĩaku Ngai wene batwetereire tuigue ũrĩa twarĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũkatu Ngai wene batwetereire Ngai ũkatu Ngai wene batwathaitha rucini rwa ũmũthĩ ũkatu Ngai nĩtwagũthaitha ũkatu Ngai nĩtwagũthaitha ũkatu ũtũcerere mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũkatu Mũthamaki wa matu cerera ngoro cia athuri rucini rwa ũmũthĩ Ngai ũkatu Ngai nĩ tondũ we kũiguana Ngai ũkatu ũcerere ngoro cia atumia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũkatu Ngai nĩtwagũthaitha Ngai nĩbatwetereire Mũrungu mwene hinya wothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ twetereire nĩwe tu Ngai ũkatu Ngai rucini rwa ũmũthĩ wene batwetereire Ngai wene batwetereire rucini rwa ũmũthĩ Ngai ũkatu Mũthamaki wa matu-ini nĩ tondũ wa tha ciaku ũkatu Ngai ũtũthamakĩre Ngai ũkatu Ngai ũtwarĩrie rucini rwa ũmũthĩ ũkatu Ngai ũhonie andũ aku rucini rwa ũmũthĩ ũkatu Ngai oe andũ aku hinya rucini rwa ũmũthĩ ũkatu Ngai wĩinamũre ngoro iria cinamĩte rucini rwa ũmũthĩ ũkatu Ngai rucini rwa ũmũthĩ Ngai arĩa matete mwĩhoko Ngai ũmahe hinya mũthenya wa ũmũthĩ ũkatu Ngai rucini rwa ũmũthĩ ũkatu Ngai rucini rwa ũmũthĩ nĩbatwetereire rucini rwa ũmũthĩ Ngai ũkatu Ngai ũkatu ũhonie andũ aku Ngai ũkatu wĩkĩre andũ aku hinya rucini rwa ũmũthĩ ũkatu Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩbatwetereire Ngai ũkatu Ngai nĩtwagũthaitha ũkatu Ngai rucini rwa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩtwagũcokeria ngatho rucini rwa ũmũthĩ thengio nĩ tondũ nĩũgũtũthamakĩra rucini rwa ũmũthĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩũgũtwarĩria na mũgambo waku Ngai tũmenye wendi waku rucini rwa ũmũthĩ Ngai thengio Ngai nĩtwagũcokeria ngatho ona twakwambararia nĩ tondũ wĩ hinya Ngai thengio nĩ tondũ wa tha ciaku rucini rwa ũmũthĩ amũkĩra kũmonogoci nĩ tondũ nĩwagĩrĩirwo kũgocwo na kwambarario Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi thengio Ngai twagũcokeria ngatho na twaiga nĩwagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Ngai thengio nĩ gũtũthamakĩra rucini rwa ũmũthĩ thengio nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai thiĩ na mbere na gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ na mbere na gũtwarĩria Ngai na nĩ tũkũigua mũgambo waku Ngai thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra Ngai ũmonogoci cigũcokerere rucini rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndagũtĩĩa Ngai ndakũgocwo na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen
Have your way this morning, Jehovah God. Oya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩgetha ũgĩgie ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũgĩgie andũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ũtũgegie mũthenya wa ũmũthĩ na tha ciaku Ngai. Oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku Ngai. No tuĩke wa kũgegia ciana ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku Ngai. Oya ithenya rĩaku tu Ngai. Oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe wanoya ithenya rĩaku Ngai, nĩũgegagia ngoro citũ Ngai. Nĩũgegagia andũ aku Ngai. Nĩũgegagia mĩtũrĩre itũ Ngai. Oya ithenya rĩaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thengio Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtũthamakĩra Ngai. Thengio Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Oya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ tha.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thengio Ngai nĩ gũtũthamakĩra, twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwambararia twaiga nĩ thengio Ngai. Thengio nĩ gũtũcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, twagũcokeria ngatho Mwathani. Tũtirona tarĩ kawaida mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho twaiga nĩ thengio nĩ gũtũcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtũthamakĩra Ngai, thengio nĩ gũtũhumbariri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ twaiga nĩ thengio Ngai, kumũrikũri-inĩ wa ngoro citũ nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Nĩ thengio Ngai. Nasema ni asante, asubuhi njema Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya, ngoro yakwa yanagega, oya ithenya rĩaku. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya, ngoro yakwa yanagega, oya ithenya rĩaku. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya, ngoro yakwa yanagega, rĩaku. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya, ngoro yakwa yanagega, Thengio Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũthaitha tuwe ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũgegie ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgegie tu nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgegie tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩwe twakwalika mũthamaki wa matu-inĩ, woye ithenya rĩaku tu Ngai, nacio ngumo na ũgoci cigũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya, twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen. Tupigie Bwana makofi. Ikarai ithe tu ndagĩka ĩmwe tu tũthome kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kĩraima ibuku-inĩ rĩa Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Joshua chapter 1 tũkwanjĩrĩria verse 7. Twakĩja hau tuge amen. Joshua chapter 1 from verse 7. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ: Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night,
so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Mwathani agocwo. Ngai aratwarĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩhe hinya na tũkorwo na ũcamba mũnene. Aba agatwĩra tũmenyerere mũno maathani make, tũmenyerere mũno kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũtikarore mwena wa ũrĩo na kana mwena wa ũrĩo, tũthingate kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na tũtĩe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩothe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩratwĩra twĩke, twĩke ũguo, na tweka ũguo Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ me mothe na nĩ tũgũtherema maũndũ-inĩ me mothe. Koguo thiri rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũthingata uge wa Ngai, tũmenyerere kiugo kĩa Ngai na tũikare kũringana na wendi wa Ngai. Tweka ũguo Ngai nĩ egũtũrathima na gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo nĩ mbara, nĩ tũgũtherema tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na kiugo kĩa Ngai ũguo nĩkĩo kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tu mũndũ atue matua make rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũthingate uge wa Ngai, twĩkage kũringana na wendi wa Ngai na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ tũgũtherema. Ngai amũrathime. Hau hangĩ ngũtigĩra Teresia athi na mbere na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwathani Jesu agocwo. Anenehe Mwathani. Njĩtagwo Teresia na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ nyendete Kristo eta mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani akumio. Ngai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakwa mbere yaku Jehova, tũgĩkwambararia, tũgĩgũkumia, tũgĩgũtĩĩa ona tũkwĩnyihĩrie. Tauga nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũgomania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Jehova, o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova, nĩ tondũ nĩ kiumia kĩgima Baba ũtũmenyereire ũgatũgitĩra na ũgatũhe thayũ. Thengiũ Baba tondũ ndũrekete thũ citũ ciĩgangare na ithuĩ. Thengiũ ndũrekete thũ citũ cituorote Jehova. Thengiũ ndũrekete thũ citũ ituorote mũthamaki wa thamaki Jehova. Twakwambararia mũno, twagũtĩĩa mũno, twakwĩnyihĩria mũno Jehova. Twauga wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai wĩirwo nĩ tha, wĩirwo nĩ ũhoti, wĩirwo nĩ hinya mũingĩ Jehova. Na nĩkĩo Baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũcokie ngatho Jehova, tũkiuga ti itherũ Baba Ngai wakwa nĩ ũtuonekanĩire Jehova. Nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma ũtugi thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mũthamaki, ũkamenyerera ciana citũ, ũgatũmenyerera na ũkamenyerera mawĩra maitũ mũthamaki. Nĩ twagũkumia mũno Baba, nĩ twakũgoca mũno Jehova. Twauga ti itherũ we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe mũthamaki. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano Jehova, Ngai itaiguaga na Ngai taragia Jehova Ngai. Ici nĩ Ngai ci maitho na itionaga Jehova. Ici nĩ Ngai ci tũnua na itiaragia mũthamaki wa thamaki. We nduombirwo na ndwaciarirwo mũthamaki wa thamaki. We Ngai ndũire na nĩwe tũgũtũrĩra mũthamaki. Nĩ ũndũ we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ Jehova. We tũgũtũra harĩ we mũthamaki wa thamaki. Tũteithie Baba gũkũmenya mũno na gũkwĩnyihĩria Jehova. Tũteithie Baba Ngai wakwa gũikara Baba magũrũ-inĩ maku Jehova. Tũikare nyarĩ-inĩ ciaku mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩgetha tũiyũrie na thayũ na tũiyũrie na hinya Mwathani. Ũtũiyũrie na gĩkeno gĩaku mũthamaki wa thamaki Jehova. Thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Ngai wakwa na Mwathani wakwa tũrĩ atumia na ithuĩ twĩhokeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova. Twakũthaitha mũthamaki wa thamaki twetie presence yaku Jehova Ngai. Twarũkĩrie Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Theria nĩmĩ citũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Theria meciria maitũ mũthamaki mwega ũrĩ tha. Therithia ona mĩrĩre itũ mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Nĩ tondũ Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũtwĩhokeire nĩ tondũ nĩwe nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ Baba. Kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai wakwa tũgwĩka gũkũ thĩ Jehova, tũnyitithanie na kĩgongona kĩa igũrũ mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩgetha igongona ritũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ nĩ ũndũ wa aciari aitũ a kĩroho mũthamaki. Twaneana Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku Jehova. Twamwĩtĩria thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova. Twamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa mũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio mwerũ Jehova Ngai. Ũyũ Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩwe wamũrĩte na
ukamwamura na ukamuitĩrĩria maguta Jehova, ukamuthure ndungata yaku Jehova Ngai, ukamuhe muthĩgi waku muthamaki wa thamaki, atongorie ng'ondu ciaku Jehova Ngai wakwa, agĩtwaranage nake Jehova, munyite na guoko gwaku kwa ũrĩa muthamaki, muhotanagĩra maũndũ-inĩ make mothe Jehova, rwaga mbara ciake ciothe muthamaki wa thamaki Jehova, ithuke ciothe ci mbere yake muthengerie muthamaki wa thamaki Jehova, umutegũre mitego yothe ya mucukani muthamaki mwega, nĩ tondũ baba Ngai wakwa nĩwe mwamũrĩte. Thank you baba Ngai wakwa nĩ gũtũhe ndungata wĩguũragĩria Jehova, ũyũ tamuhithagia ndundu Jehova Ngai, ũyũ mũguũragĩria kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ Jehova, atĩ ndũrĩ wareka tũhobanĩrio muthamaki, ndũrĩ wareka thũ citũ ciĩgangare na ithuĩ Jehova, nĩ tondũ baba nĩ ũmwendete na nĩ ũmwaragĩria baba, kũgerera cioneki-inĩ na kũgerera iroto-inĩ muthamaki wa thamaki, twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wake Jehova, twakwambararia baba Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũmũheage hinya mwerũ Jehova Ngai wakwa, na rĩrĩa baba magerio moka Jehova, rekagĩrĩria jeshi ya matu-inĩ Jehova Ngai, ĩgatuĩka kũmũteithia na kũrũa mbara ciake ciothe muthamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you baba nĩ mami ũrĩa tũhete wa kĩroho thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, twaneana Bishop Rachel wa Ngarĩ wa gĩthire moko-inĩ maku Jehova, mũrĩithagie mũgitagĩre na mũmenyagĩre baba, twamwĩtĩria ũgĩ na ũmenyo na ũguũrio mwerũ Jehova, kwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wake Jehova, nĩ tondũ nĩ mami ũtũroraga baba, agatũheaga mataro, agatũtaraga Jehova Ngai, nĩ tũingĩraga wabici ĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya muthamaki wa thamaki, agatuĩka wa gũtũhe mataro muthamaki wa thamaki, tũkauma kũu baba itũ twĩna ũhotani Jehova Ngai wakwa, nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wake Jehova, ũrotuĩka wa kũmũhe ũgĩ mũingĩ mũno mwathani, ũrotuĩka wa kũmũhe matukũ maingĩ muthamaki wa thamaki Jehova, twaneana mũciĩ wake moko-inĩ maku Jehova, mũrathime mũgitagĩre na ũkamũmenyera baba, mũririkane na rũciaro rwa nda yake Jehova, muririkane na ithuĩ ciana ciake cia kĩroho Jehova Ngai, muthamaki wa thamaki Jehova, tũrĩithagie muthamaki wa thamaki, onake baba twamwĩtĩria baba, security ya matu-inĩ Jehova ĩmũrĩithagie na ĩkamũgitĩra mwathani, ona rĩrĩa baba araumagĩria injiri yaku Jehova Ngai, muthamaki wa thamaki mũheage security yaku Jehova, na nĩgetha baba kũrĩa rĩthiaga muthamaki wa thamaki ũkamũhotanagĩra, nĩ tondũ nĩ wamũtũmĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahitha ũtungata wao thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, ndahitha kĩhiko kĩao thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo wa Nazarethi, muthamaki mwega ũrĩ tha, ndahitha ona wendo wao muthamaki thakame-inĩ ya Jesu Kristo, meherũhagĩrie wendo ihinda na ithaa rĩothe Jehova, na nĩgetha baba Ngai wakwa magũtũũrĩre mena thayũ Jehova, nĩ ũndũ rĩrĩa baba Ngai wakwa mangĩaga thayũ Jehova, ona wĩra ũyũ mahete muthamaki wa thamaki no ũkamaritũhĩra Jehova, kĩmathengerie iremithia ciothe cingĩkorwo ci mbere yao Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa, marĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, nĩ tondũ baba nĩwe mathurĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndagĩcokia ngatho muthamaki wa thamaki Jehova, ona nĩ ũndũ baba Ngai wakwa bũrũri witũ muthamaki, thank you baba Ngai wakwa nĩ ũndũ wa president ũrĩa tũhete Jehova, twamũneana moko-inĩ maku, mũrĩithie mũgitagĩre na mũmenyagĩrĩra Jehova Ngai wakwa, mũhe ũgĩ muthamaki wa thamaki, nĩ ũndũ atarĩ na ũgĩ baba Ngai wakwa ndangĩhota gũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ Jehova. Reke baba Ngai wakwa akũmenye mwathani na agũtũũrĩre, na nĩgetha akahotaga kũhoya kĩrĩra kũrĩ we muthamaki wa thamaki Jehova. Thank you baba Ngai wakwa nĩ harĩa tũkinyĩtie muthamaki wa thamaki na harĩa ũgũtũtwara Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa, twakũmithia baba ikuũ ciothe mwathani iria ironeka thĩinĩ wa barabara citũ Jehova, twakunĩka baba ciana citũ na thakame theru ya gatũrũme Ngai wakwa, ihingo ciothe ihingũrĩtwo nĩ mũcukani cia ikuũ Jehova, iria baba Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ciana citũ muthamaki irakua o ihinda na ithaa rĩothe mwathani, nĩ twahinga ihingo icio twĩke gongona-inĩ gĩtheru muthamaki wa thamaki, twekĩra rũirigo rũtheru baba muthamaki thĩinĩ wa ciana citũ muthamaki, tũhithĩre ciana citũ mwathani itigũkua rĩngĩ Jehova, na warĩa baba Ngai wakwa muthamaki maretongia na thakame ya ciana citũ Jehova, twamakũma na twaharagania mĩbango yao Jehova, twamomora igongona ciao ciothe muthamaki wa thamaki, kũrĩa guothe baba Ngai wakwa mathiĩte nĩgetha baba matuĩke muthamaki akũnina ciana citũ Jehova Ngai wakwa, nĩ ihingo icio twahinga ciothe Jehova, twauga ciana citũ itigũkua rĩngĩ Jehova, twaneana ciana citũ moko-inĩ maku muthamaki mwega ũrĩ tha, ũmarĩithie baba na ũmagitĩre muthamaki, na ũmahithe hitho-inĩ waku tondũ nĩ ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twerekereria kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ muthamaki wa thamaki, tũkĩenda tũrĩithio na tũtongorio nĩwe Jehova, tũkĩenda baba Ngai wakwa ũrĩa tũgwĩka gũkũ thĩ Jehova, reke baba Ngai wakwa nyitithanie na kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova, nĩ ũndũ tũkĩte haha gũkũmatha, gũkũgoca na gũkwambararia Jehova, tũkĩte haha kwambararia rĩtwa rĩaku itheru muthamaki wa thamaki, na nĩkĩo baba twakũmithia ndaimono yothe ya guoya, twakũmithia ndaimono yothe
agitwagithia hinya Jehova Ngai yothe baba Ngai wakwa ngikikora imbere itu muthamaki wa thamaki Ngai wakwa muthamaki twika wa gututhengeria Jehova ruturura kiria mwathani Ngai tari giaku thiini witu Jehova Ngai wakwa tuyuririe na thayo waku na wendo waku thiini witu Jehova na nigetha tuhota gutungata muthamaki wa thamaki twina ucamba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ambaniririe na ithu muthamaki wa thamaki twarana na ithu muthamaki wa thamaki Jehova kinya haria mwathani ugutwihokera na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho mwathani anenehe ketwete mundu muhunjia itu wa mbere atuhe kiugo kia Ngai Mwathani agocwo ringi amen twambe tuine rwimbo ruru rukuinaga thiini wakwa ruru rugaga tha ciaku itiri muhaka kuona muthi turi o muoyo hinya wa gicoka giaku niguo tukinyitie haha twauka gituigua ugigitwikoro wega amukiro moci witu niwikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania ni ugatorora murori wa Isiraeli uri wahetwo ni toro tukai ugituigua ugigitwikoro wega amukira ngatho citu ndingihota gutariria ndingihota gutariria ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania mwathani agocwo ha maritwa njitagwo Anne Wanjiku ngenda Ngai muno na ngamugoca muno ni tondu wa utugi wake na tha ciake na muno ni tondu wa kunyumiriria ona kuhe thayo na gikeno ni kuhe kiguruko ngakigwo kumugoca na kumwenda muno Bwana asifiwe ni ndiragana magegania make ni ekite magegania muturire-ini wakwa na ni ngutura ndimutungatagira na ndiri hindi ndiririirie gucoka na thutha ndirahoya o kunyitwo guoko niwe nigetha nginyanire uria ekwenda Bwana asifiwe kiugo kiria ndinakio ndirenda tuhumburie Jeremia 1 Bwana asifiwe Jeremia 1 namba cia gutara ni 8:82
hau kwambĩrĩria kamũhari ga ithano. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũthoma kamũhari ga ithano. Verse 5. Ona mbere ya reke twambĩrĩrie haha kamũhari ka inya. Atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ: ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ. Ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu nda-rĩ, noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Nĩ gũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Bwana asifiwe. Haha kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ona tũtanagĩa nda cia manyina maitũ, Ngai nĩ atũthurĩte agatũtheria na agatwamũra. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga ndĩrenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩtũmi kĩa Ngai gũkwamũra na gũgũthura, tondũ aciari aitũ o nĩ gũtũciara matũciarire, gũtiramakania the circumstances iria twaciarirwo thĩinĩ wacio kana kũrĩa twaciarĩirwo. O nĩ marutire wĩra wao magĩtũciara magĩtũrehe thĩ. Rĩu wĩra mũnene nake Ngai twĩ kũu nda-inĩ icio ciao nĩ atũthurĩte na agatwamũra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwendaga twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twarĩ nda icio cia manyina maitũ-rĩ, Ngai nĩkĩ ekĩrire thĩinĩ witũ? Tondũ angĩgũthura na akwamũre, he ũndũ ũrĩa agũthurĩire na agakwamũrĩra. Bwana asifiwe. Rĩu haha nĩ twagĩrĩirwo tũmenye gĩtũmi kĩrĩa yani nĩ twagĩrĩirwo tũmenye the purpose, gĩtũmi kĩrĩa Ngai yani to discover our purpose ĩrĩa atũmire Ngai atũmbe na atũthure na atwamũre. Tondũ tũtangĩmenya purpose ĩrĩa Ngai atũmbire nayo nĩgetha tũgocithio thamaki-inĩ wake, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere. Hagagĩkorwo hena kaũndũ gaka ga kũmenya the purpose, gĩtũmi. Na haha hokaga hĩndĩ ĩrĩa twamathia Ngai ũkamũria Mwathani, wanyũmbire nduĩke kĩ? Tondũ he kĩheo ekĩrire, there is a gift. O ta ũrĩa wĩna kĩheo gĩa iheo ici tũheagwo their talents, ingĩkiuga ici tũheagwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ, wĩ mwarimũ, wĩ ndagĩtarĩ, wĩ jaji, wĩ kĩ, icio nĩ cituonagĩra kĩ? Ũboco na igatũma tũthereme mũtũrĩre-inĩ ũyũ na mũndũ agakinyanĩra maũndũ-inĩ. Okorwo nĩ gwetha ũgagĩthiĩ ũkamatha na ũgakĩona. No onakĩo kĩheo gĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku-rĩ, onakĩo no gĩkuonere njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tondũ iheo ici twĩkĩrĩtwo thĩinĩ wacio-rĩ, most of us tũtihotaga kũ-discover nĩkĩ gĩ thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya here and there. Tũtikũhoya, kũ-fast kũria Ngai wanyũmbire, tondũ anyũmbire ũguo Mwathani-rĩ, gĩkĩ gĩ thĩinĩ wakwa wekĩrire-rĩ nĩkĩ? Nĩgetha discover ũrĩmĩre kĩheo kĩu gĩaku gĩkuonere njĩra. Angĩkorwo wathurĩtwo wĩ prophet, mũnabii, intercessor, muoni wa maũndũ, the seers arĩa monaga maũndũ, ona kwĩ mũndũ mũngĩcemania nake akwĩre ndĩrona, kana arĩa mabiraga atĩ ndaigua, no kaigua ũndũ ũcio aigua rĩngĩ onera mũndũ nĩ matwaranaga, agakorwo mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũrwaru, njiguithirio wĩ mũrwaru. Those are the gifts iria ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Na kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ kũhoya Ngai mũno
na kuingira gukorwo we intimate na Ngai na uhoro wa kuhoya muno na kwihinga nigetha umenye kiria githiini waku tondu ngiaga gukirimira kiu no gigutongie uthamaki-ini wa Ngai na gitongio na mundu ungi tondu ta riria wagithie wahoera mundu ri wa intercede ri kana wahoera mundu ahona ri ithe ti wira wa Ngai warutana ithe mugunda-ini wake ona ndugukiheo undu ndego ikira undu tondu ni waruta wira mugunda-ini wake no toguo kuhana uria riu mawira-ini maitu riu uthiaga biacara-ini mundu ni eragwo ndiki uyu ng'anie kiara muno uyu nake haria hutia no gutherema hatheremaga ona uthamaki-ini uyu kuringana na iheo iria Ngai atuhete tungi discover niki githiini witu na turimire gikure ni gigutwethera njira gutire hindi ungithio utungata-ini wa Ngai angikorwo we muhunjia angikorwo we mwarimu murutani angikorwo we intercessor angikorwo we muoni maundu wa uthio utungatire Ngai akwagire undu ni nginya angika undu thiini wa muturire waku ingihoya muthenya wa umuthi mihang'o yo tunayo miingi ya muturire ati ona ni twagagira Ngai ithenya ona uhoro wa kwirutira uhoro-ini wa ihoya kana ona kunyitirira mundu ungi na ihoya twikirire undu ucio muno tondu Ngai ni akenaga mugunda wake ni we na nie no ri ungi na tungiruta wira mugunda-ini wa Ngai no nginya angitwika kaundu kega. Bwana asifiwe. Riu haha niho hakoragwo ati iheo ici tuhetwo rimwe ni tuguoyohagio tugekirwo guoya ati ona ndungihota kurugama handu ta haha kana uthii wira mundu kana uhoera mundu urona tari ang'ania mangika uguo mathie mahoera mundu ahone tari ang'ania mangika maundu mau tuonaga ta tugekirwo tukaguoyohio na guoya ni iherithia tondu ona Isaia 41 kamuhari ga 10 ni karoiga atiri ndukanetigire ni ngunyitite na guoko gwaku koguo kuigwa guoya ni turaregana na uhoro wa guoya na uhoro wa gukorwo ati mundu ndekurutithia kiheo kiria hetwo ni Ngai kugocithio thamaki wake na ngene tuyonaga tutire na kiende ta tutangitikirika na haha kuoneka ta tutangitikirika ringi ukeira ukenyarara ukoria riu ona ndarugama haria ri andu mekwanjia kundutia mutwe nginya kuguru magigwikagira mathabu riu ukaigua to ureira no kenyarara ugethura na we muhiano wa Ngai Genesis ye mukamwara-ini ga 26 Ngai atumbite atumbire na muhiano wake koguo twi muhiano wa Ngai ona ngiona ng'ania aroiga areka tigana nake tondu we wititwo ni Ngai na wira uria umurutire we niwe ukarugama giti-ini ucokie Mwathani kiheo kina ni wekirire thiini wakwa ndekire o waregire kana ukorwo ni waheirwo ona mawira mau tuthiaga ringi ni mwarimu ringi ni ndagitari ni athiaga akaruta wira uria gutari akorwo nginya ni ma accountants acio mahetwo ugi wa gwika mathabu ni mathiaga mageka atia mundu akanjia kuiya nginya na karamu nuona anjia kuiya nginya na karamu mau ni mehia ni ahetwo ni akiritwo undu thiini wake tondu no ta kiheo tondu ti andu othe mangigika mathabu kana mundu angithio cindano athece mundu kana urugame hau uthomithie mwana no riu ungiruta wira uria gutagiriire hena musara na hari ona undu ungiruithio ni Ngai ni kwa gwika koguo kiheo kiria wikiritwo thiini wakio ni Ngai tugerie gukirutithia wira nigetha uthamaki wake ri naguo utuonere njira tondu na Ngai ni akoragwo etereire wiki undu ringi he undu urerwo tondu na ni twaragirio thuru iroto ona ugakorwo turahoya tu no kirathimo giaku ni giokire but ndurona ugakorwo riu yani ona kirathimo ni kia expire
tondu Ngai etereire wikiona etereire umagare uthie kigongona-ini giake unyitirire wira wake uhoere ndungata ciake uhoere ashirika uhoere mayouth no ndutireka tutiramuonera kamwanya kau riu haha hena challenge to ourselves twitikire gutungatira Ngai tondu utungata gutire hindi ukaga kurihwo kaundu wekire Ngai na ihinda tuona atari gute tutiaga mathaa no ni Ngai tukoragwo tugitungatira no nginya angi kuriha wira ucio na riu nigetha maundu maya mothe makinyanire ri ni twagireirwo kwirega na gwathikira maathani make gwathikira this Exodus ino 20 kuma kamuhairike hau kemwe nginya 17 kurumirira maathani make nigetha tondu ngia kurumirira maathani make ri ithe nduona hakiri na thina. Bwana asifiwe. Ndirahope ndiramuboa. Bwana asifiwe. Na maathani make ri ithe matikiri maathani 10 riu ni kurutia ria mbere ria keri nginya ria 10 nigetha maundu maya mothe makinyanire na Ngai witu oke atuike maundu mega nigetha mugunda wa Ngai riria ndambatia mbere yakwa nawe wambatia yaku twakinya yani twarikia Ngai agakenio ni wira witu na akiagoka geka atia agaturathima. Ndikarore kiheo gia Priska ndikarore giki kia moro wa ithe itu Samuel gia kuruga hau no ko niho Ngai amũrathimagira. Ndikarore kiheo gia Pastor Lucy ngorwo ndi nie njiguaga ni atia ndiratungatira Ngai wakwa agakena na kwaga gukorwo na wiru wa kiheo kia mundu to ndingiheo giaku na ndungiheo giakwa na tweka uguo na tutie Ngai na twitigire Ngai witu ni agutwika wega. Ngumukinyia hau Ngai amũrathime. Mwathani agocwo sirutuhe chorus. Thank you, Jesus.
Baba nĩguo katũkĩte Ngai Baba tũgacemania Ngai witũ ĩno nĩ hama Baba na no ya bro Baba Ngai witũ Baba rũcinĩ rũrũ nĩtũrakwambararia tũgĩkwĩra nĩwagĩrĩire Ngai witũ nĩguo tũkinyie nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩwagĩrĩire Ngai witũ nĩguo tũkinyie nyũmba-inĩ yaku Ngai Baba gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai witũ tũngĩkora tũkũhĩtĩirie rũcinĩ rũrũ tũrekere Ngai witũ tũrekere Ngai Baba wĩgĩte-inĩ gĩaku kĩa ũrĩo Ngai witũ tũrekere Baba nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai witũ tũrekere Ngai witũ nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai Baba ũngĩtũtiga Baba tũtiũĩ tũngĩthiĩ kũ Ngai witũ Baba ũngĩtũtiga tũtiũĩ tũngĩrora njĩra ĩrĩkũ Ngai witũ nĩ tondũ rũcinĩ rũrũ Baba nĩũtũrehete nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ nĩkĩo ngũgũthathaiya Baba ngĩkwĩra nĩwagĩrĩire Ngai witũ Baba nĩwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩwagĩrĩire nĩgũtũcemania Baba twĩrĩganĩte wiki thiru Ngai witũ ĩndĩ Baba nĩũtũrehete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ tũrekere mahĩtia tũngĩkorwo tũgereire rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩtwĩcirĩtie rũcinĩ rũrũ tũgatarania Ngai witũ moko maitũ makahutio ũndũ ũtagĩrĩire Ngai witũ magũrũ maitũ makagera handũ hatagĩrĩire Ngai witũ ĩndĩ rũcinĩ rũrũ Baba ndagwĩta ngĩkwĩra tũrekere Ngai witũ nĩtũrekere Baba rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũrekere twĩ ciana ciaku ndũgatũtige Ngai witũ tũrekere Baba rũcinĩ rũrũ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba harĩa tũkaga kũrehe mabataro maitũ Ngai witũ Baba cũthĩrĩria nĩtwaheo kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ Ngai witũ Baba cũthĩrĩria matũ maitũ nĩmaigua Ngai witũ maitho nĩmeanĩra Baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire Ngai witũ wĩ mũtheru Baba wĩ mũtheru Ngai witũ wĩ mũtheru Baba wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩtũragwĩta Baba nĩũndũ wa kĩgongona kĩa ũmũthĩ Ngai witũ tũgĩgwĩta tũgĩkwĩra Baba tũrekera rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũrekere twĩ ciana ciaku Ngai Baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ nĩ tondũ nĩtwĩkĩte maũndũ matagĩrĩire maitho-inĩ maku Baba Baba nĩtũkĩte kũhara Ngai Baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ nĩ tondũ nĩho tũrehaga mĩrimũ itũ yothe Ngai witũ nĩho tũrehaga mĩrigo itũ yothe Ngai witũ ũgatuĩka wa gũtũhonia Ngai Baba reke gĩthima gĩkĩ gĩtikanage Ngai witũ ũrĩa ũkiuga gĩthima gĩkĩ Ngai Baba ndiraga nake Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ ndĩragũbaba ngĩgwĩta nĩ ũndũ wa athuri Ngai witũ ngĩkũhoya ũrekere athuri aitũ Ngai Baba ngĩkũhoya ũrekere athuri a kanitha Ngai witũ ngĩkũhoya Baba ũrekere athuri Ngai witũ rekera athuri aitũ Ngai witũ rũcinĩ rũrũ Ngai witũ kuotwo na atumia marekere Baba nĩ marĩ makuanĩtie Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire ona yuthi itũ Baba ndakũhoya mĩrekere Ngai witũ nĩguo kiugo nĩguo tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai witũ kuotwo na ciana nini rũcinĩ rũrũ ndĩrakũhoya Ngai Baba nĩ ũndũ wa aciari aitũ Ngai witũ ririkana Ngai Baba Bishop John Gĩthirĩ Ngai witũ mũririkane Baba na njĩra ya mwanya Ngai witũ mũririkane Ngai witũ nĩ tondũ Ngai Baba ndarĩ nyamũhete ng'ondu Ngai Baba na ndarĩaga kũinũkia ng'ondu ona ĩmwe Ngai witũ nĩtũkaga kũmũrĩrĩra Baba na agatũnyitĩrĩra Ngai witũ nĩtũkoragwo tũkuanĩtie mĩrigo Baba na agatũtirĩrĩra Ngai witũ arĩa othe Ngai Baba mararũa nake Baba rũa nao Ngai witũ arĩa othe Ngai Baba mararũa na kĩheo gĩake Baba rũa nao Ngai witũ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire ndagwĩta nĩ Bishop Rachel Wangari Ngai witũ mũririkane Baba mũririkane nĩ mũciari witũ Ngai witũ nĩ mami witũ Baba nĩ athiaga gũtũmathĩra Ngai witũ mũririkane wĩgĩte-inĩ gĩaku kĩa ũrĩo Ngai witũ mũririkane Baba mũririkane Ngai witũ arĩa maraga gĩthĩ gĩtukũ na mũthenya makĩmũhanga Ngai witũ rũa nao Ngai Baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩwagĩrĩire nĩ tondũ nĩwĩkaga maũndũ manene Baba cũthĩrĩria Baba mũthenya wa ũmũthĩ twakuhoya Baba nĩ ũndũ wa mapasta aitũ Ngai witũ
Cothereria Ngai Baba Ruce Ngai Baba Nairo kana beni othe Ngai witũ ndakwenda nĩ ũndũ wa mapasta maitũ Ngai witũ matirĩrĩre tondũ mena wĩra mũritũ Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire Baba ndakũhoya nĩ ũndũ wa nginya bũrũri witũ Ngai witũ cothereria bũrũri ũyũ Ngai witũ nĩguo twaciarĩirwo nĩguo tũrereirwo nĩguo twĩkĩte maũndũ manene Ngai witũ bũrũri witũ nĩ mũthiro Ngai witũ o mũthenya nĩ tũrona maũndũ mena Ngai witũ thakame ya andũ ĩgaitĩka tĩri-inĩ na ikukuria kuithanĩregete Ngai witũ wĩ watha Ngai Baba tũiguĩre tha twĩ ciana ciaku tũiguĩre tha twĩ ciana ciaku Baba tũiguĩre tha Baba twĩ ciana ciaku Ngai witũ tũiguĩre tha Baba tũiguĩre tha Baba tũiguĩre tha Baba twĩ ciana ciaku Ngai witũ ũrĩa wothe ũkoragwo kĩgongona-inĩ Baba mũthenya wothe tuĩka wa kũmuonekanĩra Ngai witũ reke ndakarie Ngai Baba meciria make no Baba mũhe ndũmĩrĩri kuona kũrĩa Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire Baba twakuoya na arĩa me njĩra-inĩ mahiũ hahiũhie tũkĩhera mehia ma gũcererwo Ngai witũ tũrekere twĩ ciana ciaku othe ũkoragwo mahaũrikane Ngai wekaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe igoro rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩhoire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe igoro rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩhoire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩkĩo ngoro yaku ĩhoire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩhoire
wagirire. Amen. Igoro rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩhoire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Mwathani agocwo Ngai anenehe nĩtũikare ithi rũcinĩ rwega ngetwo Spora Waithĩra nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũmenyereri kuma kwĩrĩgana na ũmwe wanyu na kwĩhokerwo kamweke gaka kahinda rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndarigwo nguga atĩa nĩ tondũ ũhoro ũrĩa ngoretwo naguo kana ũrĩa ngoretwo ngĩciria nĩguo wario nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa yarũgama mbere ũhoro wa kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ũcio wa mũthenya ũrĩa mũnene harĩ mũndũ kana mũthenya ũrĩa mũnene we ugaga mũthenya waku ũrĩa mũnene nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ tũngĩtua ingĩrutia harĩa ngĩũragia andũ aya o mũndũ mũthenya ũrĩa tuaga mũnene tũngĩaria na maũndũ matiganĩte no hakwa mwene ndaũkaga mũthenya ũrĩa mũnene harĩ niĩ ũrĩa ũtakinyĩrĩire hihi amwe aitũ matataũkaga kana o mũndũ akĩrĩ mũtaũkĩre wake nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndemenyire na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩrĩa Ngai endete nduĩke kana hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya kĩrĩa Ngai twerwo ũhoro wa purpose kĩrĩa gĩatũmire ũrehwo gũkũ thĩ kana ũciarwo gũkũ thĩ kũrĩ andũ amwe hihi mamenyete ta Pastor Lucy Ngai na pastors arĩa twĩna gũkũ nĩ mamenyete atĩ mwĩto wa ũrĩa watũmĩte moke gũkũ thĩ nĩ makũre na mahonokie mĩoyo mĩingĩ yume na kũrĩa yatũraga na kana kũrĩa twaciarĩirwo kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa Ezekieli twaciarĩirwo mehia-inĩ na tũtionire nginya wa gũtũrenga rũrĩra no Kristo agĩhĩtũkĩra hau agĩtũiguĩra tha rĩu kĩrĩa ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wa atĩ enda gũtuĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ hau ũrĩ thaa ici na warĩkia kũmenya rĩmĩra ũndũ ũcio nĩgetha ũtuĩke tondũ twerwo ũhoro wa gũcoka kũgetha kĩrĩa ũrĩona kĩrĩa ũrĩinũkia mbere ya ũrĩa wagũtũmire ũke gũkũ thĩ ndũkire gũkũ thĩ na mahĩtia no wokire kwĩna kĩene na gĩtũmi no he hĩndĩ mini twakinya matu-inĩ nĩ ũgakora wĩra ũrĩa waigĩirwo rĩngĩ ndwaũrutire tondũ ndwatuĩrĩrĩirio na ndwendire kũmenya rekei ũtuĩke mũrigo witũ wa mũndũ o mũndũ rita rĩake wa kwenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmire ũke gũkũ thĩ na njoke njuge gĩthomo nĩ gĩa atumia kĩanjarie tu tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũciaraga na rĩrĩa twaciara ciana ndamini ũhoro wa gũciara ciana tondũ ona arũme no magĩciaraga na mĩgũnda ya Ngai nĩ mĩhande kĩrĩa igũciara nĩkĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo thĩinĩ waku nĩkĩ gĩciarĩkaga thĩinĩ waku maroho marĩa Ngai arona rĩ Ngai agĩũka na akĩgaya rĩ agaĩte roho wa Kristo nĩ ũmwe na nĩ roho mũtheru maroho maya mangĩ ma ũiru rĩ tondũ ndaigua ndungata ĩyo nĩ yahota tondũ ciugo iria nyuma nacio nĩcio yaruta roho wa ũiru ta mũthemba witũ atumia roho wa ũiru umaga kũ thĩinĩ witũ haha hena kiugo tũgũthoma Judges 6 kana atirĩrĩri bũrũri 6 tũigue andũ magĩte na ũhoro ũcio wa ũiru no nĩ hĩndĩ Ngai andũ a Israeli matuĩkĩte agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova akĩmarekereria andũ metagwo Midiani nĩ mũkinyire ho
ningĩ twambĩrĩrie hau ĩmwe. Ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova, nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Midiani mĩaka 7. Nao Amidiani makĩmahota, makĩhota Isiraeli o kũmahota. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩenjera marima irĩma-inĩ, ona igĩthondekera ngurunga, ona mĩciĩ ĩrĩ na hihingo nũmu nĩ ũndũ wa andũ acio a Midiani. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makorirwo mahandĩte irio, Amidiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki, ona ciana cia mwena wa irathĩro, magĩkĩambata makahũrane nao. Nao makĩamba hema ciao mamang'etheire magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe o kinya Gaza. Nakuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũria mũndũ, ona arĩ mbũri kana ndegwa ona kana ndigiri. Thank you. Ona kana ndigiri, nĩ gũkorwo mambatire kuo na ũhiũ wao ona hema ciao, magĩgĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ nĩ kũingĩha. Andũ acio o ene na ngamĩra ciao matiatarĩkaga, nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha makawanange biũ. Aisiraeli magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Mwathani agocwo. Haha tũronio ũhoro wa ciana cia Isiraeli. Nĩ tũĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciana cia Ngai na nĩ ciana cia Jakubu, na nĩ ciakinyaga ciona ciarema kana rĩrĩa ciaremera Ngai agacirekereria moko-inĩ. Haha nĩ acirekereirie moko-inĩ ma Midiani, na Midiani marĩ thũ ciao. Tũgĩthoma handũ hangĩ nĩ tũiguaga atĩ ona andũ aya nĩ marĩ amwe a kweherera Isiraeli. No andũ aya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli marahanda, Midiani no meroreire. Thũ yaku rĩrĩa ũrahanda na rĩrĩa ũrarĩma, thũ yaku ĩkoragwo ĩcũthĩrĩirie. Ũkarĩmĩra, ũgakinya ũgacimba, ũkarĩmĩra, ũkahanda, ũkarĩmĩra, ũgakinya nginya magetha. Hĩndĩ ĩrĩa irio ciaku ciakũra rĩ, thũ ĩno ĩgoka nĩkuanĩtie, tũigua yakuanĩtie, nĩ thũ cikuanĩtie nginya ciana ciao na ndigiri, moka kwamba hema marĩithie matigĩrĩre ciana cia Ngai nĩ cianyarirĩ kana ciana cia Ngai nĩ ciathira, atĩ gũkaga kĩndũ ona kĩmwe ciana cia Isiraeli cingĩrĩa kana wĩra mũritũ ũrutĩte. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndĩraria ũhoro wa kiugo wũiru kĩrĩa kĩagio nĩ ndungata ĩyo yuma haha mbere, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrauma ũrĩa tũkĩgĩagĩra ciana kana rĩrĩa tũrauma mataneti, ũkĩinũka na kana wĩinũkaga na gakenge gaku, na nduonaga mũndũ orona ũmwe wa gũtindaga agĩkũrehera karia, ũgathiĩ ũhuhĩrĩirie kana gaku gagakinyanĩra, ũkona nĩ gakinyire, nĩ gathiĩ cukuru, nĩ gathoma, nĩ gathiĩ nĩ gatindĩka gĩthomo ma, ũkeima ndũngĩkĩra karatũ kega, ndũngĩrĩa wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ena thĩna nawe mũciari ũkoragwo na thĩna. No hĩndĩ ĩrĩa mwana ũrĩa akarĩkia athiĩ kwĩgwatĩra kana ahane ta nĩ arĩkia, nĩ hĩndĩ athiĩ kũnyita kawĩra rĩ, Midiani ũyũ hĩndĩ bakamenya atĩrĩrĩ, ngania nĩ mwĩtĩi mũno, no ndamenyete wĩ mwĩtĩi rĩrĩa ũrareraga, ngania tariĩ agathiĩ akanyita kĩheo kĩa mwana waku akoha. Ngai ena ruo nĩ andũ arĩa mohaga iheo ciene. Haha tũrekagĩrĩria tũkona twana tũnini, hararĩ twana mũreoneire, kangĩ karayokire karauga niĩ njĩtagwo Pastor Grace. Ndĩ ta mũciari rĩ, ndĩ wa kũnyitĩrĩra mwana ũcio kana ndĩ wa kũnyita ndĩ mũnine. Twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana, twĩtĩkĩrĩre kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa warũgama haha, atĩ ona ũngĩigua hihi nĩ ũgwa, tondũ ciugo ithi itikiumaga ona kĩngĩ ũtekwĩharĩrĩirie, ũgakĩũkara nĩ ũkiugire ona ũgagĩthondekagwo.
no njuge atiriri tugerie kunyitanirira tutige woiru wa kiroho. Pastor Lucy na Pastor Irogo na aria angi ona ithuĩ no gũthiĩ tũthiĩte tondũ matukũ ithuĩ matikĩragwo nĩ ngũrĩrĩri nigetha tũgie na rũciũ rwega tũkũrwĩka atĩ tiga tũrũhoere. He kiugo ngũhutia na ngũhutia hanini kana ndĩkĩgerere igũrũ gĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere wa 14 Samueli wa kerĩ 14 kamuhari ga kana na ngũhiũka ihenya na rĩrĩ nĩ mũkinyĩte ho. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa nja ũcio wa Tekoa aririe na mũthamaki rĩ nĩ kwĩgũithia egũithirie agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmwĩnyihĩria akiuga ũũ, mũthamaki ũyũ ndeithia. Nake mũthamaki akĩmũria atĩrĩ kaĩ wĩ na kĩeha gĩakĩ? Nake agĩcokia atĩrĩ ti itherũ ndĩ mũndũ wa nja wa ndigwa na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, na niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndĩrarĩ na ariũ erĩ nao marogitanĩra gĩthaka-inĩ na harakĩaga mũndũ wa kũmateithũrana. Na rĩrĩ ũmwe aragũtha ũrĩa ũngĩ aramũraga. Na atĩrĩrĩ andũ othe a nyũmba itũ nĩ marahũkĩte manjũkĩrĩre niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Magakiuga atĩrĩ neana mũndũ ũcio ũragĩte mũrũ wa nyina tũmũrage nĩ ũndũ nĩ arutĩte mũrũ wa nyina muoyo nĩguo onake ũcio mũgai tũmũnine. Nao mangĩgĩka ũguo rĩ nĩ ta mahoria ikara rĩakwa rĩrĩa rĩtigarĩte, onake mũthuri wakwa matimũtigĩrie rĩtwa. Ndauga nĩ ũndũ wanyu na ndinanyitaniha ona kana mbeũ gũkũ thĩ guothe. Mwathani agocwo. Aya nĩ andũ nĩ maigua mũthuri nĩ akua na mũthuri akua, mũtumia arauga nĩ wa ndigwa tondũ mũthuri nĩ arĩkia gũkua, acoka atigĩrwo tũmwana twĩrĩ. Ndikĩũĩ kana tũtũmire tũkoine ngũ kana nĩ gũthiĩ twathire na kũu gĩthaka-inĩ gũthaka, na kamwe magĩthaka kana makiuna ngũ rĩ makĩũgitana, na tondũ marĩ gĩthaka-inĩ mationagwo rĩ ũmwe akĩũraga ũrĩa ũngĩ. Agakĩũgia atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtumia ũyũ ena kĩeha kĩa mũthuri nĩ acoka akorwo na nĩ kĩeha kĩngĩ kĩa atĩ mwana ũmwe nĩ oraga ũrĩa ũngĩ, na andũ ao handũ ha kũmũnyitĩrĩra rĩ maramwĩra ona ũcio watigara rĩ ruta tũrehere tũrage tondũ nĩ ekĩte ũru na nĩ oraganĩte. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ mangĩka ũguo rĩ ithe ti ikara rĩakwa mahoria ũguo nginya andũ anyu ti atĩ mena tha nawe. Tha cirio he mwana wa Kristo, tha cirio he Kristo, tondũ mũtumia ũyũ rĩ amenyire ndateng'era kũrĩ andũ aitũ aya nĩ kũnina maranina, agĩteng'era akĩgwĩra mũthamaki thĩ akĩũrio nyariirĩtwo nĩkĩ. Tũngĩthiĩ kamũra-inĩ kau ke hau kĩanda mũthamaki amwĩrire wĩinũkĩre ũhoro ũcio waku nĩ ũkũrorwo. Ũguo rĩ tũteng'erage he Kristo ũrĩa ũtangĩtũma tũteng'erage he Kristo ũrĩa ũgũtũrorera maũndũ maitũ na twage gũcemania na mogwati, tondũ angĩgĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna atĩ mũndũ ũcio nake rĩrĩa arakuona na wĩna thĩna nake nĩ gũkũnina arakũnina rĩ. Ũguo andũ a ũiru matirĩaga rũgendo-inĩ rũrĩa tũrathiĩ, no kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kwĩyũmĩrĩria na kũmenya atĩ thũ itũ ndĩrĩ haraihu, ĩrĩ o hakuhĩ na ithuĩ ĩgĩcaria ũrĩa ĩngĩũka nĩgetha ĩtũkurumanie. Mũini wa rwĩmbo araugire tarana nĩ ciaheanirwo we ndũkauga ndwaheirwo, no nĩkĩ ũkainũkia. Ngũmũtiga na karũgano ke haha kanini kandũ arĩa tũĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio metĩkagia na magatũra ũrĩa mũndũ etĩkia ũguo nĩguo
agakĩrĩrwo mĩhaka, agakĩrwo maya na maya ndũkaneke. Ndĩrenda ũhoro ningĩ wa kũrekanĩra nĩgetha mũndũ angĩgoka kũhoya ũhoro atĩ ndekera nĩ tondũ we nĩwe wĩũĩ marĩa makũhĩngĩcaga na marĩa ũtwaranaga namo. Twĩragwo tumĩre haha tondũ we nĩ wĩũĩ. No ndirĩ ndona mũthenya ona ũmwe ndungata ya Ngai ĩgĩũka ĩgĩkũnengeraga kamero kana ĩgĩũka ĩgĩgũthikagĩrĩria umĩririe kĩ haha. We nĩwe wĩũĩ atĩ ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndũhotaga kũrekanĩra. We nĩwe wĩũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Woka haha rĩ na ndũrorio rĩ, ĩtĩkĩra gũitũkũrũrũka atĩ niĩ ndiendaga kuona kana kang'ania, kana karĩa nĩ ndwaranaga nako. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo kũrĩ atumia na athuri. Ndona pastor Irũngũ arũgama kana mũthuri hĩndĩ ya gĩthomo gĩa athuri, mũndũ ũcio ndinaigua ũrĩa augire na nĩ njiguire no ngetwe ndinaigua, ngathi ngĩtambagia ndeto njũru nakũu. Rekei ndĩmwĩre ihinda nĩ rĩrĩkinya, wĩra ithuĩ nĩ kũheo tũhetwo, nake mwene magetha nĩ arĩũka. Andũ acio marĩ andũ erĩ na nĩ magĩthiaga njĩra ya kwĩnyerekia, rũgendo rwa kwĩnyerekia. Andũ acio makĩrutwo kana magĩthomithio nĩ merĩtwo, tondũ marĩ training, makĩrwo marĩ arũme, makĩrwo mũndũ ndakanehutĩrĩrie mũndũ wa nja. Na mũthenya ũgĩgĩkinya wa kuma na gũthiĩ njĩra ĩyo ya kwĩnyerekia, nĩ mathiaga karũgendo karĩ gathabarĩ karaihu. Na rĩrĩa mathiaga rĩ, he handũ mathiaga makore handũ hainamĩte kana handũ harĩ kamũkuru. Me rũgongo rĩ, nĩ macũthĩrĩirie makĩona cũcũ ũmwe warĩ handũ harĩa kamũkuru-inĩ karĩa na karĩ na tũmaĩ. Cũcũ athiaga akinya rũĩ gatagatĩ kamũgogo-inĩ, akinya kamũgogo-inĩ rĩ nena kondo rĩ, na nĩ cũcũ mũkũrũ akaremwo nĩ kũringa. Cũcũ agacoka mũrĩmo ũrĩa. Cũcũ akĩgiĩka o meroreire magĩthiĩ. Makinya harĩa cũcũ arĩ harĩa maringagĩra rĩ, ũmwe akĩmenya aca ona okorwo no twerirwo rĩ, no nĩ wĩra wa Ngai ngũruta. Akĩnyita cũcũ na kondo gake akĩringia, agĩtigĩra cũcũ nĩ amũiga mũrĩmo ũrĩa, na cũcũ agĩthiĩra nao magĩthiĩ rũgendo rwarĩ rũnene. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩroko makoretwo mambĩrĩria thabarĩ, nĩ mathire rũgendo rwarĩ rũnene. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũmwe rĩ athire akĩyũragia atĩrĩrĩ, reke Pastor Lucy ngũhũthĩre tu, tũgũthiĩ na Pastor Lucy. Pastor Lucy nĩ aringia gacũcũ karĩa, nyina ni ngoro yakwa yanjĩrĩrie cira. Twerirwo tũtikanehutĩrĩrie mũndũ wa nja, kwanja na nĩ mũndũ wa nja, na Lucy nĩ amũnyitĩrĩra. Rĩu ũyũ nĩwe tũtwaranaga. Agĩthiĩ na rũgendo rũu, agĩthiĩ agĩciragia, agĩtuaga macira, na magĩthiĩ kũrĩa mathiaga na magĩcoka. Magĩũka gũkinya gũcoka rĩ, mũndũ ũrĩa akĩigua nĩ aremwo nĩ gũkirĩrĩria, akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ twakanirio gũkehutĩrĩria mũndũ wa nja na nĩ ũhĩngire, rũcinĩ nĩ wĩkirie, nĩ woire gacũcũ karĩa tũkorire rũĩ-inĩ na wakaringia. Nake akĩmwĩra ũguo nĩguo njĩkire, nĩ ningirie cũcũ, na rĩrĩa ndĩmuoire na ndamũringia ndamũiga thĩ rĩ, o hau rĩ ndera Ngai ndekera, tondũ nĩ waugire tũtikanehutĩrĩria andũ a nja na nĩ ndĩhutĩrĩ na Ngai andekera. Rĩu rĩ we nĩwe wĩna ho, rĩu ũhoro rĩ we nawe ũkuanĩtie, we nĩwe ũkuaga maũndũ, na nĩkĩo tũrerirwo kĩgongona nĩ gĩtheru. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehagĩra kĩgongona gĩko na tũgakĩrehera thahu. Ũguo kĩrĩa niĩ ngiuga nĩ twĩhinyĩrĩrie gwĩtheria hĩndĩ ciothe, twetherie na tuoka tũrĩ atheru, kĩgongona nakĩo nĩ kĩrĩikaraga gĩ gĩtheru, na nĩgetha nake Ngai akona harĩa egũtũtarĩra na agatũruta nĩgetha tũkahota gũkinyũkia. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka na gũthikĩrĩrio nĩ inyuĩ, tũgĩtuĩke a gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩmwe gĩake nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Wambui, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, na ngakenera Ngai ũyũ nĩ ũndũ wa kũnginyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Kei tũkĩre na magũrũ maitũ tũcokerie Ngai witũ ngatho. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we
nĩkĩũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega makĩria na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ya riũa na mweri itirĩ na theri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega ũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima angĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkia nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcikathe ciarega kũrĩma arĩa makenagio Ngai mũkenyeire mbura ĩrakuĩkura magetha maingĩhe igũta citigwo cikue nĩ ng'aragu nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega
riorena wanatogia muthamaki na wanatigiria tumiranie ngoro nawe Ngai tuteithie Jehova wa matu-inĩ rĩrĩa tũkwaria kiugo gĩaku Ngai roho ũyũ wanahinyĩrĩria ngoro citũ Mwathani Jehova no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ nĩ ũtũhotanagĩra Mwathani twagũthaitha Jehova rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũteithie rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ waku Ngai tweherie wĩru na muku thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova wanahinyĩrĩria ngoro citũ Mũthamaki tũkaremwo nĩ kumĩrania ngoro nawe Ngai witũ no nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri wanatũiguĩra tha Ngai witũ na ũgatũrekera ndagũthaitha mũgagongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa tũrĩ gũkũ Jehova witũ tũgeithagie Mwathani kũrũa na roho ũyũ Ngai wanagiria Mũthamaki wa thamaki tũkinyũkie Ngai witũ na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũiguaga Mwathani tũgĩgũthaitha twagũthaitha rũciinĩ rũrũ Ngai ndagũthaitha Mũthamaki wa thamaki rutũrũra roho wothe mũru thĩinĩ witũ Ngai rutũrũra roho wothe wa ũiru thĩinĩ witũ mũthĩnjĩri nĩ roho wĩhithĩte Ngai witũ no nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma tũkũũrane Mwathani ndagũthaitha kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũiguaga tũgĩgũthaitha tũteithie Jehova wa matu-inĩ tũteithie Ngai witũ kũrũa na roho ũyũ Jehova gũtarĩ ho tũtingĩtooria Mwathani no nĩ tondũ wa tha ciaku gatũrũme karĩ riri twagũthaitha tũkĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha Jehova ta ciana ciaku Ngai ũtwehererie roho ũyũ Mwathani nĩgetha tũtwarane Ngai witũ nĩgetha tumĩranie ngoro nawe Mũthamaki wa thamaki tũteithio na kwĩmenya Ngai witũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete mũhuro ũyũ wa riũa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova o mũndũ kũrĩ wĩra ũrĩa ũmũnengereirie Ngai witũ thĩinĩ wa ũtungata waku mũthĩnjĩri na tondũ nĩ ũiguaga tha Mwathani nĩ ũiguagĩra ngoro ici tha igĩkũrĩrĩra Ngai witũ akũrĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũgĩgũthaitha Ngai wa matu-inĩ ũtũiguĩre tha Baba kũrĩa twanara njĩra-inĩ ciaku Mwathani twahoya tũcokererie Ngai rũciinĩ rũrũ rũtheru Mwathani nĩ twagũthaitha tũcokie njĩra-inĩ ciaku gatũrũme karĩ tha tũcokie wega-inĩ waku Jehova nĩ tũgũgũtungatĩra na na roho Mwathani nĩ tũgũtũũrĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ nĩ tũkũruta wĩra waku Mwathani tũkwĩnyihĩirie Ngai nĩ tũgũgũtũũrĩra Baba tũkwĩnyihĩirie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ũndũ wa kũnyamũrania ndĩ Sarah Wambui Mwathani ũkĩona nĩ njagĩrĩirwo gũkũrutĩra wĩra Ngai witũ ũkĩtũruta kũrĩa watũrutire Mwathani nĩ tondũ nĩ harĩ na ithenya Ngai witũ waharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ngoro ĩno Ngai rĩrĩa wetereire Mwathani witũ ndĩmenye na ndĩtaũkwo Ngai witũ ũgĩtũma ndĩtaũkwo na menya harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra nginyo ciakwa Mwathani Baba nĩ ndakwambararia mũthĩnjĩri nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia Mũthamaki wa thamaki ona nĩ ũndũ wa kĩgongona Ngai witũ gĩkĩ watũheire mũthĩnjĩri ũrĩ tha gĩkĩ gĩteithagio ngoro nĩ mehia maitũ Mwathani ona tuoka tũkuanĩtie Ngai witũ wanatũrerera Ngai witũ na ũgatũiguĩra tha Baba wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai aneana kĩgongona gĩaku mbere-inĩ yaku Jehova o hamwe na athuri na atumia Mũthamaki anake na airĩtu na ciana nini Jehova harĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mũthamaki nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩerekereirio Jehova wa matu-inĩ Ngai witũ nĩ waragĩria ngoro citũ wanarĩrio na ngoro cia andũ aingĩ Jehova Mũthamaki nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũkumia na ndakũgoca Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ ndahoya na ndacokia ngatho nĩ wega mũthĩnjĩri igũtane cikarete ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie irĩu
cikweni ng'aragu igotane cikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie irĩu mbura yakuhĩ kura magetha maingĩhe igota citigwo hau cikweni ng'aragu nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Mwathani agocwo. Ina rwĩmbo ngwendaga kũina na nĩ rũkorwo rũgĩcokera mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa na no rũratwarana na message ĩrĩa yaheanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ wa Sayuni Ngai nĩ tondũ wa Sayuni ndingĩtumia kanua ndirĩ ndĩngĩremwo nĩ gũgũtetera o nginya ũhoro wa kũnokania woneke ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke nĩ tondũ wa theru wake Ngai ndangĩtumia na ndarĩ ndangĩremwo nĩ gũtũtetera o nginya ũhoro wa ũtorania woneke arĩa we ndatiga wothe ũmwĩhokete na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke nĩwe ũtuĩtwo mũrori wa wĩra wa Ngai na ũgatuo mwarĩrĩria wa wĩra wa Ngai ũngĩgathũkio kĩonaga nĩ agakũria kĩũria wĩmenyerere mũno na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke menyerere mũno arĩa arĩ ndũkae niĩ ndĩrahoya Ngai ndikae kwĩrigwo tũikarage twĩiguĩire wĩra ũrĩa twaheirwo tondũ wakirie gũka na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke menyerere mũno ndũkae gũkoma ona niĩ ndĩrahoya Ngai ndikae kwĩrigwo tũikarage twĩiguĩire wĩra ũrĩa twaheirwo tondũ wakirie gũka na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke na inyuĩ mũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ mwĩ thĩna menyai mũhurũke. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũhorere Ngai witũ makobi mega.
Ngai wa moyo amurathime. Pastor Lucy nĩtwĩtigĩtie ndagĩka kana mathani tuthi na mbere sawa sawa. Ketu welcome Shosho wa Mwangi ena rwĩmbo arenda kũinĩra Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ Esther Wambui, nĩhonokete kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jesũ nĩ Mwathani. Nĩngũinĩra Ngai. Ũkĩrai arata Mwathani mũigue, Roho wa Ngai ũrĩa ekwanĩrĩra, mũthenya wa mũico nĩũkuhĩrĩirie, tũthiĩ tũgatũre Jerusalemu, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne, nĩ itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araikai, tũrarĩ guotonga ndũgagũtonyia kuo, na thĩna kũu ndũgakwarĩrĩria, nĩ marĩtwa magetanwo marĩega, rĩaku rĩagaho mũrata no icua-inĩ, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne, itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araika, Jerusalemu itũũra rĩgemu mũno, rĩgaikũrũka rĩthagathagĩtwo, nĩũndũ wa arĩa momĩrĩirie mathĩna, na marĩhwo ng'endo ciothe manathiĩ, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne, itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araika, arĩa othe maratonya itũũra rĩu, arĩa othe matatĩte matigite. Njokere ũkĩrai arata Mwathani mũigue, Roho wa Ngai ũrĩa ekwanĩrĩra, mũthenya wa mũico nĩũkuhĩrĩirie, tũthiĩ tũgatũre Jerusalemu, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne, itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araika, tũrarĩ guotonga ndũgagũtonyia kuo, na thĩna kũu ndũgakwarĩrĩria, nĩ marĩtwa magetanwo marĩega, rĩaku rĩagaho mũrata no icua-inĩ, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne, itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araika, Jerusalemu itũũra rĩgemu mũno, rĩgaikũrũka marĩthagathagĩtwo, nĩũndũ wa arĩa momĩrĩirie mathĩna, na marĩhwo ng'endo ciothe manathiĩ, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne, itũũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araika, tũrarĩ rĩtigatonywo nĩ ehia, tondũ mwene rĩo nake nĩ mũtheru, kwoguo na ithuĩ rĩu nĩtũgĩtuĩrie, tũmenye kana nĩtũmũtũkĩtie, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne,
itũra rĩa gĩkeno rĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araika, arĩa othe maratonya itũra rĩu, hĩndĩ maragata matigiti, naguo nĩ ũhonokio wa Mwathi Jesũ, na kũrega wara wothe wa ngoma, ndũkahũta mũrata kana ũnyote, ndũkarwara na gũkua kana ũthĩne, itũra rĩa gĩkeno kĩa Mwathani, kũu nĩ tene na tene na araika, kana ũnyote. Mwathani Jesũ agocwo. Akumie Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa kanya gaka tũhetwo mũthĩ twĩna ihinda inene. Thengio Pastor Lucy. Mwathani twakũrathime na gwĩke wega. Kai tũigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thamaki wa mbere chapter number 22. Nĩtũgũthoma. Na rĩrĩ, andũ a mabũrũri ma Suriata na Isiraeli makĩnina mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio matarĩ na mbara. Atĩ mwaka wa 3 wakinya, Jehoshafati mũthamaki wa Juda agĩikũrũka agĩcerera mũthamaki wa Isiraeli. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩra ndungata ciake atĩrĩ, ithe mũtiũĩ atĩ Ramothi Gileadi nĩ itũra ritũ, na tũikarĩte oro ũguo tũkaga kũrĩruta moko-inĩ ma athamaki mũthamaki wa Suriata. Nake agĩkĩra Jehoshafati atĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tũkahũranĩre mbara o kũu Ramothi Gileadi. Nake Jehoshafati agĩcokeria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, niĩ tũrĩ o ũndũ ũmwe nawe, o nao andũ akwa no ta andũ aku, onacio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku. Ningĩ Jehoshafati onacio mbarathi ciakwa ningĩ Jehoshafati akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ndagũthaitha ũtuĩrie ũhoro he Jehova ũmũthĩ. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩũnganithia anabii marĩ ta andũ 400, akĩmoria atĩrĩ, thiĩ ngahũrane mbara na Ramothi Gileadi kana ndige. Nao makiuga atĩrĩ, thiĩ nĩ ũndũ Jehova nĩekũrekereria arĩ neane moko-inĩ maku we mũthamaki ũyũ. No rĩrĩ, Jehoshafati akĩũria atĩrĩ, haha Ahabu tũrerwo arĩ na anabii ake andũ makĩria 400, anabii arĩa marĩ a maheni, no anabii ametĩkĩtie mũno, tondũ akĩenda gwĩka ũndũ athiaga gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ anabii yake. Mwathani Jesũ agocwo. Na koguo gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ arenda gũthiĩ kũrũĩrĩra handũ hake hohetwo handũ hake hohetwo nĩ Suriata, nĩ bũrũri wa Suriata. Na koguo akĩenda kũria kĩrĩra kũrĩ anabii aya ake a maheni. Na tondũ titherũ nĩ ametĩkĩtie mũno, makĩmwĩra thiĩ mũthamaki witũ nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũgũcokerio gĩcunjĩ kĩu ũrenda gũcokerio. Mwathani Jesũ akomio. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩra Jehoshafati atĩrĩ, nĩ hatigarĩte mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩhota gũtuĩrĩria ũhoro he Jehova, na nĩ hatigarĩte mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩhota gũtũtuĩrĩria ũhoro he Jehova, na etagwo Mikaya wa Imula. No nĩ ndĩmũhohete nĩ ũndũ ndathagĩra maũndũ mega tiga o moru. Nake Jehoshafati akiuga atĩrĩ, tiga kuga ũguo mũthamaki ũyũ. Hĩndĩ o ĩyo mũthamaki wa Isiraeli agĩgĩta mũndũ ũmwe wa arĩa
mehokeirwo wira wa muciĩ wake, akimwira atiri ndehera Mikaya wa Imũranarua. Na rĩrĩ muthamaki wa Isiraeli ona Jehoshafati muthamaki wa Juda mũndũ aikaire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki, mehumbĩte nguo ciao cia ũthamaki, magagĩikara handũ kawerũ-inĩ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa Samaria, nao anabii acio othe makĩratha mohoro me mbere yao. Mwathani Jesu agocwo. Itũra rĩu kana Isiraeli nĩ kwarĩ ndungata ya Ngai ehokekete yetagwo Mikaia. No rĩrĩ ndungata ĩno ĩhokekete rĩ, muthamaki wa Isiraeli Ahabu ndamwĩtĩkĩtie, nĩ tondũ ndungata ĩno nĩ arũgamĩte na Ngai wake na yaugaga ũrĩa kwĩ, yaugaga kĩrĩa kĩ thĩinĩ wake, kĩrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ kĩugaga. Na tondũ Ahabu arĩ mũhoi mĩhianano, koguo gũtirĩ hĩndĩ angĩĩtĩkĩrire ũhoro ũrĩa Mikaia aramwĩra, nĩ tondũ Mikaia we arũgamaga na kĩhoto. Mwathani Jesu akumio. Na rĩrĩa Jehoshafati oririe, gũkũ gũtirĩ mũndũ wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtwĩrĩria kĩrĩa he Ngai, Ahabu akĩgĩa na nganja tondũ nĩ amenyaga ti-itherũ na Mikaia oka mbere yake ekũmũhe maũndũ marĩa ahetwo nĩ Ngai, no ndekũmũhe maũndũ ma kũmũkenia. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ thengiũ mũno tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũratũruta atĩ kũna rũgamagĩrĩra Ngai waku, aragia kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, aragia kĩhoto gĩaku, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo kĩu kĩa ũna. Haya, nake Sedekia wa Kenani nĩethondekeire hĩa cia igaĩra, akiuga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, ici nĩcio ũgatindĩka Asuriata nacio o nginya maninwo biũ. Nao anabii othe magĩkĩratha mohoro o ta macio, makiuga atĩrĩ, thiĩ Ramothu-Gileadi na nĩ ũkũgĩa na mũnyaka, nĩ ũndũ Jehova nĩ ekũrekereria ariheane moko-inĩ maku we muthamaki ũyũ. Nake mũrekio ũrĩa wathire gwĩta Mikaia akĩaria nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa anabii arĩa angĩ othe ũheanĩtwo nĩ muthamaki nĩ ekuona wega, ũkaario o mũndũ o ũndũ ũmwe, nawe ndagũthaitha reka ũhoro waku ũtuĩke o ta wao. Mũndũ o mũndũ warie o ũhoro wa atĩ nĩ gũkuoneka maũndũ mega. Mwathani Jesu akumio. Koguo rĩrĩa Mikaia atũmanĩirwo, ũrĩa wathire kũmũgĩra, na tondũ anabii aya a maheni othe marĩtio ũndũ ũmwe, marĩ na kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wao, atĩ marie ũrĩa muthamaki wa Isiraeli ekũhotana mbara ĩyo. Koguo ũrĩa wagerire Mikaia akĩmwĩra, ithuothe twĩtĩkanĩrĩtio ũndũ ũmwe atĩ muthamaki witũ nĩ ekũhotana, muthamaki witũ nĩ ekũheo itũra rĩu, nawe wathiĩ reke mũgambo waku wĩtĩkanĩrie na witũ atĩ ti-itherũ muthamaki witũ nĩ ekũhotana. Mwathani Jesu akumio. Nake Mikaia akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo-rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra noguo ndĩrĩaria. Na rĩrĩ akinya he muthamaki akĩmũria ũũ atĩrĩrĩ, Mikaia, tũthiĩ Ramothu-Gileadi tũkahũrane mbara kana tũtige? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ mũkagĩe na mũnyaka, nake Jehova nĩ ekũrekereria arĩneane moko-inĩ maku muthamaki ũyũ. Nake muthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra ma ũkĩgweta rĩtwa rĩa Jehova. Ngũkwĩra ma ngũkwĩhĩtithia maita maigana ngwĩre ndũkanjĩre ũndũ ona ũrĩkũ tiga o ũrĩa wa ma ũkĩgweta rĩtwa rĩa Jehova. Mwathani Jesu akumio. Haha Ahabu akĩgĩa na nganja tondũ nĩ amenyaga atĩ ti-itherũ ĩno ndungata ya Ngai yaragia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jehova. No rĩrĩ rĩrĩa amwĩrire atĩ thiĩ
nukurekererio ni itura ri ni kuneana moko-ini maku ri noguo hihi Ahabu atuikire wa kumenya ti theru uyu ni kuhenia arahenia Mwathani Jesu akumio nake agicokia atiri ni kuona nyonete Aisiraeli othe maharaganirie irima-ini o ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, aya nĩ kwaga magĩte mũndũ wa kũmatha, nĩ marekwo macoke o mũndũ gwake mũciĩ na thayũ. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩra Jehoshafati atĩrĩrĩ, ndikwĩrire atĩ ndangĩndathĩra maũndũ mega tiga o moru. Nake Mikaia akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo nĩ ũguo rĩ, ta gĩthikĩrĩrie ngũhe ũhoro wa Jehova. Nĩ kuona nyonete Jehova aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, onayo mbũtũ yothe ya igũrũ ĩkarũgama guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo ona kwa ũmotho. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nũũ ũkũhenereria Ahabu nĩgetha ambate akagwe Ramothu-Gileadi? Nao ũmwe akĩaria akauga ũũ na ũrĩa ũngĩ ũũ. Naho hakĩyumĩria roho ũmwe warũgama mbere ya Jehova oiga atĩrĩ, nĩ niĩ ngũmũhenereria. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, ũkũmũhenereria atĩa hihi? Naguo oiga atĩrĩrĩ, roho nĩ ngũthiĩ ngatuĩke roho wa maheni. Ngũthiĩ ngatuĩke roho wa maheni, ngiarie na tũnua twa anabii ake othe. Mwathani Jesu agocwo. Atĩ Ngai akĩgĩa na mbũtũ yake igũrũ, magĩtuĩka a gũcokanĩrĩra makĩũria, nĩ atĩa tũngĩhota kũnina ũthamaki wa Ahabu? Na tondũ Ahabu arĩ mũhoi wa mĩhianano, ngwĩciria Ngai nĩ akinyĩte mũthia, Ngai agakinya mũthia nĩ ũndũ wake, akona mũndũ ũyũ ndangĩgarũrũka. Koguo rĩrĩa acokanĩrĩirie na mbũtũ yake akĩmũũria, nũũ ũngĩhota, nĩ atĩa tũngĩhota kũnina Ahabu? Rĩu ona andũ ake magĩcokanĩrĩra makĩũrania, ũmwe akauga ũũ, ũmwe akauga ũũ. No rĩrĩ gũkĩgĩa na roho ũmwe tu ũkiuga, nĩ niĩ ngũthiĩ ngekĩre roho wa maheni thĩinĩ wa tũnua twa anabii ake. Mwathani Jesu akumio. Na nĩma rĩrĩa athire agĩkĩra tũnua twa maheni thĩinĩ wa anabii ake, roho ũyũ ũgĩtuĩka nĩguo ũkũhotana. Jesu akumio. Nĩ tondũ rĩrĩa Ahabu erirwo, rĩrĩa etire anabii ake othe makĩaria ũndũ ũmwe, nĩ tondũ kũrĩa gwacamanio gĩthamaki-inĩ wa Ngai nĩ maugire mekĩre maheni thĩinĩ wa tũnua twao. Koguo maheni maya magĩkĩra Ahabu ũcamba atĩ nĩ matitherũ ndathiĩ kũrĩa ndathiĩ mbara nĩ ngũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mũthamaki Mwathani Jesu akumio. No rĩrĩ ndamenyete, na tondũ ndamenyete atĩ ũyũ nĩ roho wa maheni wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa anabii ake nĩgetha ũtuĩke wa kũmũrehereria gĩkuũ, kana nĩgetha ũthamaki wake ũtuĩke wa gũthira. Mwathani Jesu agocwo. Koguo rĩrĩa Mikaia arathirio ũndũ ũyũ, we ndamakire tondũ aheanire kĩrĩa kĩarĩ gĩithĩ-inĩ wake. Tũthiĩ na mbere. No ũmwe akĩaria oikiuga ũũ, no ũrĩa ũngĩ ũũ. Naho hakiumĩra roho ũmwe warũgama mbere ya Jehova woiga atĩrĩ, nĩ niĩ ngũmũhenereria. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, ũkũmũhenereria atĩa hihi? Naguo woiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ ngatuĩke roho wa maheni, ngiarie na tũnua twa anabii ake othe. Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ we nĩ ũkũmũhenereria na nĩ ũkũhotana, ta gĩthiĩ wĩke o ta ũguo. Tondũ ũcio ũhoro ũtariĩ ũũ, nĩ atĩ Jehova nĩ gũkwĩra nĩ gwĩkĩra ekĩrĩte roho wa kũhenania, ũkaria na tũnua twa anabii aya aku othe. Nake Jehova nĩ agwathĩrĩirie ũũru ũgũkore. Hĩndĩ ĩyo Sedekia wa Kenani agĩthengerera Mikaia akĩmũgũtha ikai, akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ roho wa Jehova ũgereire njĩra ĩrĩkũ andiga atĩ nĩguo oke arie nawe? Nake Mikaia akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ũkamenya ũhoro ũcio mũthenya ũrĩa ũgatonya nyũmba ĩrĩ na kanyũmba ga thĩinĩ o thĩinĩ mũno nĩma ũkehithe. Mwathani Jesu akumio. Atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Mikaia aririe ũhoro wa ma, Sedekia wa Kenani akĩmũthengerera na akĩmũgũtha rũhĩ. Mwathani Jesu akumio.
akimuria kai roho wa Ngai, kai roho uyu wa Jehova agereire njira iriku andiganie niguo oke hari we. No ni riri Jehova arageria ndungata ciake na nokyo Mikaia arugamire no camba akiaria kiria giari thiini wake. Ona igitwo mbere ya thamaki ndamakire, ona ndageire na roho wa guoya, oimbũrire kiria kiari thiini wake, aheanire kiria Jehova ekirite thiini wake. Mwathani Jesu akumio haha tukaheo hinya muno ati tithero watwe ndungata ya Ngai wagereirwo ni kurugama na mafiu na rugame na Ngai waku, umurugamirire uge kiria kirite thiini waku utari na guoya wina camba munene, ni tondu we niwe ugutongoragia na ona bara yaingiha o we uyu ugutumite no we uri kurira bara icio ciothe na ituike cia guthira. Mwathani Jesu akumio nake muthamaki wa Israeli akiuga atiri tanyitai Mikaia mumucokie he Amoni munene wa itura, ona he Joashu mũrũ wa muthamaki munene, mumwire atiri muthamaki witu oiga ũ, ikiai mundu uyu korokoro-ini na hinyiririo muno aheagwo irio itari njega ona mai matheri muira wa gacoka na thayu. Nake Mikaia akiuga atiri ungigacoka na thayu ona atia ri ti Jehova waritie nani. Ningi akiuga atiri ta wire uhoro ucio andu aya inyuothe, ta wĩiguĩrei uhoro ucio andu aya othe. Mwathani Jesu akumio haha tukonio nima Mikaia ari no camba, ni tondu ni amenyaga ciugo iria araruta citumite kanua-ini gake, ciugo iria araruta irekereirio ni Ngai mutura muoyo. Mwathani Jesu akumio na nikio amwirire mwiri mwacoka na thayu mukamenya ti Ngai waritie thiini wakwa. Mwathani Jesu akumio na akimwira we Sedekia ni uri menya uria ndaria ni oma riria uringira kanyumba kana thiini, uria ciringira kanyumba kana thiini hena thayu, aingira kanyumba kana thiini ni uria hihi onete gwacacite, akiona tithero na no kweli ni Mikaia ni akwaritie uma, akiona tithero ndeto iria ciaririo ni Mikaia ni ciuma ciama. No ni riri aragia hindi iria yani ecuranagia hindi iria maundu macacite. Mwathani Jesu akumio tondu ucio muthamaki wa Israeli ona Jehoshafati muthamaki wa Juda magikiambata magithiira Moth-Gileadi. Nake muthamaki wa Israeli akira Jehoshafati atiriri nie ni ngwigarura uria hana ndikamenyeke njoke ndonye ita-ini, no we wihumbe nguo ciaku cia uthamaki. Tondu ucio muthamaki wa Israeli agikigarura ndakamenyeke agitonya ita-ini. Na riri muthamaki wa Syria ni athiite anene 32 a ngari ciake cia ita, akamera atiri mutika na ruwe na mundu ona uriku munyinyi kana munene tiga o muthamaki wa Israeli wiki. Mwathani Jesu akumio koguo muthamaki wa Suriata ni athiite ita riake akamera tiganai na mundu wothe, ona mutikae gutinda mugitengerania na mundu wothe, mutengeranie na Ayubu tondu we niwe ndirenda. Mwathani Jesu akumio na tondu gikuo kia Ayubu kiarekereirio kuma iguru, no nginya uhoro ungiekikire, no nginya tithero mangiaheirwo watho uyu tondu niguo gwatarie ati no nginya matengeranie na Ayubu nigetha muthiro wa Ayubu onekane. Mwathani Jesu akumio nake 20:32 nao gugikinya atiri ati hindi iria anene acio a ngari cia ita monire Jehoshafati makiuga atiriri tithero uyu niwe muthamaki wa Israeli, magigikimugarurukira niguo mahurane nake. Nake Jehoshafati akiuga abu na gugikinya atiri ati hindi iria anene acio a ngari cia ita monire ati ucio tiwe muthamaki wa Israeli, magikihinduka magitiga kumutetia. Mwathani Jesu akumio arume mwathani agocwo nigetha gukinyirira ni kuga mburi ukoragwo wiha onetio kanyoni wa ngethe, kanyoni iria tutoi nu na ngethe tutioi nu. Koguo riria bara yacacire, riria monire muthamaki wa Juda ekirite uniform, makira na tithero uyu niwe uria twiriwe tutengeranie nake. Mwathani Jesu akumio no riri
ngona Ahabu niguo ni kumukungiria kumukungeirie wara tondu tithero we no ko ni amenyaga no ko tithero roho ari thiini wake no amenyaga ndekira nguo cia thamaki andu ano ni mekuhitana nake koguo agikungiria murata we wara akimwira we ikira naguo riria andu acurieta monire uyu ena uniform makirana tithero uyu turio tuhitana nake mwathani Jesu akumio koguo makihitana nake magithirikia miguo yothe athiririkagio thiini wake koguo akiona ni mani ahatiririo akiuga Abu na riria augire Abu ri Jehova Ngai mutura muoyo akigwa muriro wa ndungata yake mwathani Jesu akumio ni tondu Ngai ni amenyaga mugambo yaku Ngai ni amenyaga kiriro giaku koguo Jehova matuine akigwa mukayo wa ndungata yake agitekia jeshi yake ya matuine igioka kihuranira Jehoshafatu mwathani Jesu akumio koguo mithiugu yothe yathirikagio roretie Jehoshafatu Ngai mutura muoyo akimutwika akumunangira na agituika akumuhotanira mwathani Jesu akumio ni tondu aya tibu maiguire makigwa ti thauti ya Jehoshafati ni tondu matioe thauti yake aya nebu aya riria thu igukuhura ri ungiuga Abu ni gukuhura kuhuraga muno tondu wendi wa thu yaku ni gukinyangiririe no thire biu mwathani Jesu akumio koguo tigwo tigirwo tondu ni auga Abu tigwo tigirwo tondu aya ni maigwa mugambo wake atigirwo ni tondu mwathani mutura muoyo ni Abu ya ndungata yake ikiharurukia jeshi yake igioka ikimuhuranira mwathani Jesu akumio koguo riria bara ya sasa wakaya Ngai ni igwa mukayo waku riria bara ya gucacira wauga Abu buo ni mukinyagira akamenya tithero no ni ndungata yakwa ria nyendete tithero no ni ndungata yakwa ria nyihagiria na agatuika wa kurwa bara ciaku ciothe mwathani Jesu agocwo na riri na gukinya atiri ati hindi iria nene acio a ngari cia ita monire ati tiwe muthamaki wa Israeli makihinduka magitiga kumutengeria na riri mundu umwe akigeta uta wake agiikia mugui o gatagati-ini ka marathikaniro maguo ciake cia ita iria cia igera na tondu ucio muthamaki wa Israeli agikira mutwari wa ngari yake atiri garura ngari udute buto-ini ya ita ni undu ndi muguraru muno ma nayo bara iyo igikineneha muno muthenya ucio nake muthamaki agitinda atiritwo ngari-ini yake ya ita angetheire Asuriata mwathani Jesu akumio nikuo kia Ahabu kiarekereirio kuma iguru na koguo no nginya muthiro wake ongiakinyeire hau mwathani Jesu akumio ati mugugikia na mundu umwe akigeta mugui yani agetire mugui no ndaimite kwi Ahabu koguo mugui ucio ugithio gitwikania gathiko-ini ciake ni nguona Ahabu ekirite indo cia bara na ni manoko kiongo giake ni ahumbirite na cuma yani agekira makofia ma cuma agekira nguo cia kwirigiriria no tondu gikuo giake no nginya gingionekire ri nikio mugui wa guthiririka ukimukora na ukimuraga mwathani Jesu akumio tukwenda tukumithie miguo yothe ya guthiririka miguo yothe ithirikaga igatukora iria itatumitwo ni undu witu tumikumithie ni tondu muguo uyu wa Ahabu wari wa guthiririka na tondu no nginya angiakuire ri iyo niguo miguo iyo ni miguo iri ngitukoraga miguo ya kurekererio ya mirimu miguo ya ta ciana icio ciake irakuire iyo no miguo ya guthiririka miguo ya ciana ta icio cia Kapsabet boys irakuire igithima thomo iyo no miguo ya guthiririka tukoya Ngai atuninagire miguo ino ya guthiririka ino ikagio tu o uguo igakora andu mundu utagirirwo ni gukorwo handu haria habara mwathani Jesu akumio no ni riri haha ni hagirire tondu Ahabu ari no nginya angiathirire na ona kiuria kiria ni ndio agithoma horo uyu ri riria horo uyu hihi wakinyeire Mikaia kana riria horo uyu wakinyeire anabii aya a urongo ri hihi maguoire atia hihi ni magarurukire magikimenya hihi Mikaia noko ni okoragwo ndungata ya Ngai iri ya mai kana hihi mathire na mbere
na mathire na mbere hihi na ndeto cia maheni thiini wa tunua twao. Ngakihoya Mwathani atuteithie aguteithie nigetha nawe kiria wihokeirwo ni Ngai utungata uria wihokeirwo thiini waku umbũrage ũtarĩ na guoya, utungata uria wihokeirwo thiini waku urugamire na camba nigetha ukahota kurugamirira Ngai waku ukaiga kiria kuhete kana kiria kirite thiini waku. Mũrathimwo muno, Ngai wa muoyo amuturie. Tupige makofi mazuri kwa Yesu. Nitwacokia ngatho niguo tukiririria mwatuthikiriria ona Pastor Lucy karite haria, Pastor Irungu, Pastor Daniel na mugatuthikiriria. Ngai wa moyo amurathime. Kwenda au kukaribisha Pastor Lucy na turikiriria na maandiko methini wa Zaburi 119 ututhomere na Gikuyu 119 verse 105. Zaburi 119 and verse 105. Zaburi ni 119 verse 105. Namba cia gutara ni 740. Uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa, ni utheri uria unyonagia njira. Kwihita ni ndihitite na uhoro ucio ngaugwatiria ati matua maku o uguo mena kihoto ni ndiri mamenyagirira. Amen. Ngai wa moyo amurathime. Ngai arathire na mbere na gutwariria through kiugo giake ati kiugo giake gituike tawa maguruni maitu na utheri haria hothe turegeraga. Twatua kiugo giki kia Ngai utheri witu ri kitakuwa kinatumulikia kila mahali penye tunatembea. Haria hena irima gigatuonia, hena irima tigakugera hau. So nitwathikire Ngai na tuthi na mbere na gutia kiugo kia Ngai na Ngai ni guturathima. Karibu. Haleluya. Yesu akumio. Haleluya. Yesu akumio. Nituhurire Yesu ituruhi ni tondu wa wega wake no tugi wake. Service ya mbere ni yathira, twi service ni ya keri, na roho wa Ngai uria athiaga ndathagwo ni mundu. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia na karathima mundu uria eamurire. Ni mano nyarathimirwo ni Ngai aterĩgĩrĩire. Mano nyarathimirwo ni Ngai aterĩgĩrĩire. Ati Samusoni arĩ njamba ethurĩire Ngai, aigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. No nĩ ahenirio nĩ nderira ĩkũrwo maithona. No nĩ ahenirio nĩ nderira ĩkũrwo maithona. Ati Samusoni arĩ njamba ethurĩire Ngai, nĩ ndaigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. No nĩ ahenirio nĩ nderira ĩkũrwo maithona agĩkua. Baba no nĩ ahenirio nĩ nderira ĩkũrwo maithona agĩkua. Nake mũtumia wa Mano ndire mũgeni,
no ndamenya nĩ mũrika Mwathani atĩ Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova Ivano igua ũhoro ũcio nĩwaiguire Ngai yuga nĩekwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai mũraika agĩũka kĩmahe ũhoro me hamwe na mũtumia mũraika agĩũka kĩmahe ũhoro me hamwe na mũtumia na niĩ korwo ndakena nokenirio nĩ Mwathani korwo ndĩraire Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai niĩ korwo ndakena nokenirio nĩ Mwathani korwo ndĩraire Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai. Amen. Ngai tũikare thĩ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia na akarathima ũrĩa yamũrĩire. Ndũmĩrĩri ya gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩa rũcinĩ nĩ twamĩigua kuma o rũcinĩ na hĩndĩ ĩrĩa twaigua ndũmĩrĩri twamĩigua nyĩmbo-inĩ twamĩigua nginya mawĩra-inĩ ona twamĩigua kiugo-inĩ koguo Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia na akarathima ũrĩa yamũrĩire. Ngai arathime atumia tũtikũriganĩrwo atĩ nĩ twerirwo ũhoro wa atumia ũhoro wa atumia arĩa marĩ igweta twarĩkia gĩthomo nĩ tũgũcemania na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Kĩrĩa gĩatũma ngenere Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũigua ndũmĩrĩri ĩroka ĩtwaranĩte na ĩnyitanĩte kwoguo andũ acio nĩ mahoire gĩthomo kĩao. Ngai amarathime. Nĩ ndagoca Ngai mũno na hakwa nĩ ndaigua no nyitithanie ndũmĩrĩri ĩyo kũringana na rwĩmbo rũrĩa rwainwo nĩ cũcũ wa Mwangi, rwĩmbo rũrĩa rwainwo nĩ Sara, ndũmĩrĩri icio ũrĩa ciratwarana atĩ Jesũ ndaga gwĩka atĩa, ndaga gũcoka. Ndũmĩrĩri ĩyo niĩ ngũmĩkinyĩrĩria na mũmenye twĩ service-inĩ ya kerĩ, service ya mbere nĩ thirire, ngũmĩnyitithania na maandĩko thĩinĩ wa Ezekiel 16 Ezekiel 16 ũrĩa kuona mbere ya njĩre namba cia gũtara nĩ 977. Arĩa mũtegũkinyĩte tũthomeirwo maandĩko thĩinĩ wa Joshua 1 na twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 1, nĩ tũthomeirwo maandĩko thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri 1, na nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi, nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Thamaki, na nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, na maũndũ macio mothe moka manyitanĩte. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova mũraini wa mbere ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo ma thaahu, ũrĩrĩ atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kanani na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũheagwo ũhoro nĩ tũkuonagio ũhoro wa gũtua matua marĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtua.
nitukuonagio uhoro wa iheo iria o mundu ari na kiheo giake, na hindi ria turonio uhoro wa iheo o mundu kiheo giake kiria ena kio. Maandiko thiini wa Jeremia na no magwetirwo imwe ati ndakuwi na ndakwamurire utari wagia ndaini ya maituguo. Koguo wamuri wa Ngai wokire mbere o tene, wamuri woka o mbere o tene, utari waciarwo wi muthimo-ini wa baba wanyu, ona utari wagia ndaini ya maituguo, Ngai niguo akwamurire. Na akwamura Ngai ni ari indo cia wamuri wake, tondu ni ari iheo ta iria amuhete inyue o mundu ni ari kiheo kiria ahetwo ni Ngai. Na kiheo giki uhetwo ni Ngai, Daudi akiaria thiini wa maandiko ma Thaburi akiuga ate guciarwo kuria ndaciarirwo maito angeire ihu ena mehia na ndaciarirwo wihia-ini, undu uria ndambire kumenya o undu wa wihia, tondu ndumiriri ni yakinyirira na erwa atiriri ira andu aku ati kihumo giaku waciarirwo Kanani, na waciarirwo Kanani, koguo wi Mukanani we, kuria waciarirwo kuu kihumo giaku kiri wi wa kuu, na tondu wi Mukanani koguo gukaguo niwe Mukanani. Baba wanyu maandiko moiga no, Muamori niwe thoguo, nake Muhiti niwe wari nyukwa. Koguo kihumo giki kina andu aigana? Kihumo giki kina andu atatu, kina Muamori, kina Mukanani, kina Muamori na kina Muhiti. Maundu ma matatu we winamo, na ndukariganirwo we mwamure kuma riria thi yombirwo. We ni Ngai akuwi kuma hindi iyo, ni woka wakora itura ria Kanani kana kuu kwa gukaguo, kuu ona guka wanyu etagwo wa Njohi, koguo gacohi ni gaitagwo kanini, na nikio aheirwo ritwa riu nigetha rirume wega. Ni woka nake thoguo ni Muamori, nake mami wanyu ni Muhiti, koguo iondo iria cia kwa mami wanyu na iondo ici cia kwa baba wanyu na iondo ici cia kihumo giaku guku ciarirwo, no korwo kihumo kiu kuu ciarirwo gutigaga twana twa tuhi ni tuthiraga. Kihumo kiu ciarirwo gutihikagwo, airitu akuo maturaga uguo moruraga, metagwo ta muiritu uyu kana mihiriga-ini ino ya Gikuyu uyu wetagwo Wamuyu. Wamuyu ndahikire kuringana uria tukiguaga, aga kuhika kana ndageire muthuri, na ciana iria arutire ku, na ithe ndakigiaga na aya me guku. Nona riu kihumo giaku ri kuu ni kwa Wamuyu, maciaraga na thuri ene na wi mwamure. Nona wina uritu muingi thiini waku. Haha ni tukwiragwo uhoro wa kwaga guoya, na muti wa mbere ra Saitani arutaga wira naguo ni guoya, agakuonia we ndungitoria na ndungihota, na guoya mumenye, na nigwenda tunyite muno ithuothe nginya nie, guoya uragaga kioneki. Kioneki kiria gikiritwo ni Ngai thiini waku na wa muri uria ekirite thiini waku, guoya ukoraga kioneki gigathira gikaga kuoneka. Marakara na momoragaga, umenyo no ta ukuna ugi. Ni turanyita? Koguo hindi iria kihumo giaku anga ni kia marakara giukaga gikoraga umenyo no ta uku. Ona wi mwamure ugakorwo uragerera nduma-ini, ugakorwo uragerera njira-ini nditu, ugakorwo uragerera maundu-ini maritu, tondu marakara moragaga. Utauku no menyo. Ngagoca Ngai rucini rwa umuthi
tondu ona mahinda maingi maria twanakorwo twi ndini-ini tondu ino tio ya mbere tuthiete ndini-ini tugatamburwo tukarora hamwe ona tukarigwo kana ni kuri Ngai no thiini waku ni undu wa wamuri uria winaguo kaigua ni kuri kindu kirakwira kwi Ngai utura muoyo twainirwo rwimbo twerwo ati ndukanyota na nima ndukanyota kiugo kia Ngai kiaiga ndukanyota tondu kwa Ngai ni kuri ithima cirutaga mai matheru ndukanyota na ngioka hau hanyota ngauga atiriri ni undu wa kihumo giakwa ni undu wa baba witu ni undu wa mami witu ona riria ndoka nyumba-ini ya Ngai njukaga na iundu icio ciothe koguo kiria githiini wakwa gigakoragwo no bara ona watua matua bara ni nyingi tareke tuigue na ni ndumiriri ndirakinyiririe ria yaheanwo rucini rwa umuthi maandiko mokoiga atiri verse 4 naho ha uhoro waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai ugithambirio mai-ini utherio ati ndwatinirio ki ndwatinirio rurira andu aria tuwi uhoro wa kugia ciana mwana angiaga gutinio rurira anyuagwo ni njogu githe tiguo anyuagwo ni njogu na ndangitura koguo ithuĩ tũrĩ atinie rurira ni rurira rũrĩkũ Roho Mũtheru araiga ndwatinirio rurira na ũgĩgererio maĩ-inĩ nigetha ũthambio ketũigue ndũigana kũhakwo cumbĩ ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana ndwahakirwo cumbĩ nigetha wagĩrĩre kana ũhone na ihenya ni tondu wa kihumo kia kuria uciarĩirwo na kia thoguo na kia maitũguo kihumo ni giatumire wage mucamo na waga mucamo gutiri gacumbĩ kagereire hariwe gutiri githima kia mai matheru kiagereire hariwe nigetha uthambio gutiri rurira watinirio na nikio tutari hindi tukiraga tugicariria ona twaigua aria turaigua na aria twi guku turathikiriria twaigua uhoro wa Ngai ukiario ni twendaga guthikiriria muno nigetha tutwirie kana hihi rurira ni rugutinirio hau tondu tutire na rurira tutire atinie rurira no ngagoca Ngai tondu thiini wa nyumba ya Ngai ni twatinirio rurira tondu atunengereirie muthinjiri Ngai uria moimiranitie ngoro nake atuheage ugi no menyu wa maundu Jeremia 3:15 atutarage uria kwagiriire na hindi iria turi o nyumba-ini ya Ngai tutatinitio rurira na haha tuigue muno andu a kanitha wa Njatha-ini aria tene tuigue muno na tuthikiririe muno tutige kumenyera guikara yani kumenyera guikara na tutari atinie rurira ati tuge ni ithuĩ tuokire tene rurira rwanyu rwa guka tene ucio ni ukiririria munene Ngai amurathime na mwike wega kuria tamukiritie amukirie ni mwikite wega ni guikaririria ona ithuĩ tugoka tugakora kigongona kina muoyo na tugakora murango wi muhingure tutinginyarara gukorwo kwanyu gukorwo kanitha-ini nganyiha muno ona mwi guku kanitha ikiambiriria aria mambiriirie ngakorwo ndoka thutha na mukarugama muthikiririe Ngai amurathime neke maundu mega na motugi maria manakwama makwamuke tondu guikaririria ithanduku ria Jehova ti uhoro wa itheru inyururi murumeirwo guku na irumi murumeirwo guku herete ndibere-ini ya Ngai angikorwo wanahingwo ni muki ukite thutha akona ona ndwiciragia ona nduri undu uhana ni herete mahitia macio koguo rugama wega mbere-ini ya Ngai na ni ukona muoyo rugama wega rurira ruru no ngoro ni wahitukirirwo ni gutinio no ugutinio Ngai ndaceragirwo na ndatiraga
rugama wega haria hari haku akoro ni owe muini akoro ni owe muthaithaniriri tiga kureka rurire rwito kana tiga kureka nyumba ya Ngai andu mahinyiririke ni ndwari tondu ni uhetwo kiheo kia kuhoera mundu ahone riragira Ngai ukimwiraga muraika wa kuhonania agie hinya tiga kurora ukwirwa atia kana ukutuika atia Yabereria rugendo ndiairwi na mathina ndeiraga gutura na gikeno ndiairwi nikuruka mimbato na mathina ndeithie kuhotana mwathani andu aja thaithia tene rugamai nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo waikiri Oikania yoka kole beale akole guetale mamaro Nikwenda gugakiona gikeno kia matine tauria Stefano akionie Indiria uriro na maigana ya udina Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo yoiki oikania yoka kole beale akole guetare na marara Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo yoiki Uikania yoka kole beale akole guetare na marara Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo yoiki Uikania yoka kole beale akole guetare na Nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo nikumenyerera nguo oiki oikania yoka kole beale akole guetare na marara Hallelujah Hallelujah Muri andu agoro na muri andu atiku haria mumenyereire nguo Ngai amurathime haria mutamenyereire Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega na mutugie rugamai wega na ni murugamite wega ni guikariria kigongona kia Ngai kina mwaki irumi mwana rumo kana mathina mwanonera guku Ngai aromurathima Ngai aromwika wega wira uyu turi orugamite na inywe family cianyu na maundu manyu mature mai marathime kigongona githeru kigongona kia mucio wa matuini tambararia moko makwa muthamaki wa thamaki ni tondu wa ndungata ici kigongona kia riri ni manyoteire rugendo-ini muthamaki na matire marakururuka Ngai ni mahoteire rugendo-ini na matire maragukana mwathani ni moneire moritu rugendo-ini na matire maratigana na kiugo giaku marathime ni ndaguthaitha meke maundu mega na motugi mwathani mongerere hinya kigongona kia matuini matikana coke na thutha no mathie na mbere thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndacokia ngatho na nĩngwenda kũmuona nĩngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera nguo yoiki Uikania gĩũka kore ndĩarĩirie akore nguetare na maroro ngĩambĩrĩria rũgendo ndioĩrwo na mathĩna ndeĩra gũtũra na gĩkeno
Yoere ikoro kamyambato na mathina udeithie kuhotana Mwathani. Nigumenyerera nguo, nigumenyerera nguo, nigumenyerera nguo iki muhikania yokakore mbeare akore guetari na maroro. Haleluya, ikarai thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Andũ aya ngĩreke ituge andũ a njatha-inĩ arĩa tene marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Kei tũthiĩ na mbere. Ndoigana kwakwo cumbĩ ona kana ũgĩthayo na nguo cia wana nĩ tondũ wa kĩhumo gĩaku. Ndwathairwo na nguo cia wana cia gũgwĩkĩra ũrugarĩ, ona cumbĩ ndwahakirwo, ndwagĩire mũcamo. Ndũrĩ mũcamo ũkoragwo naguo nĩ tondũ wa kĩhumo gĩaku. Verse 5, gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩra nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. Gũtirĩ ritho, tondũ ritho rĩrĩa rĩrakuona rĩrenda gũkũnina, rĩrenda kũnina bamĩrĩ yaku, rĩrenda kũnina maũndũ maku. Ritho rĩrĩa rĩrakuona rĩrenda o ũtigane na Ngai umagare. Na nĩ ũrehirwo gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩna maĩ matheru, nĩ ũreheirwo harĩa maũndũ maku mekwagĩrĩra, nĩ ũrehirwo harĩa ũgũtinĩrio rũrĩra, nĩ ũrehirwo harĩa ũkwĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũkinyanĩre maũndũ-inĩ maya. Tondũ tuona mwana atangĩtinio rũrĩra no ngangĩgĩtũra, no kiugo kĩa Ngai gĩtiatwĩra ndwatinirio. Koguo kĩhumo waku no ũrakuma thutha, maũndũ ma kĩhumo gĩaku no makumĩte thutha. Gũtirĩ na gacumbĩ karonekana ga kũhakwo kana ithambĩrio rĩa gũgũthambia na maĩ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Igithĩ tũtiaheo maandĩko? Twerwo mũnabii ũyũ ũretwo Mikaia wa Imura, mũthamaki arauga nĩ ndĩmũhohete. Koguo ndũgecirie wa mũri waku atĩ nĩ kwendwo ũrendwo atĩ uge haha nĩ haleluya ameni. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna wa mũri ũrĩa Ngai akwamũrĩte naguo ndũgecirie atĩ thĩ nĩ gũkenekenaga, nĩ kũhohaga. Waciarirwo ũguo ũhohetwo. Koguo na rĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũhohwo wahohirwo nĩ ritho rĩrĩa rĩakuonire, rĩtingĩkwendera wega, rĩkwĩraga ona akorwo nĩ ũĩ kũina rĩ, he gũkũ nĩ kũrĩ ene, ũngĩkĩina ũine atĩa na ndĩmwĩre guoya, na no ngũmũcokera nĩ ndamwĩra rĩngĩ ũragaga kĩoneki. No gũkorwo kũina kũu gwaku nĩkuo gũgũkwehereria mbara ũkĩhumo-inĩ gĩaku. No we wendaga gũikara na kũrĩa thutha tondũ ndũrenda kũinĩra Ngai. Angĩkorwo raini ya kũina ĩkoragwo ĩno kana o harĩa raini ya kũina ĩrĩ, na nĩ wĩũĩ wĩ mũini rĩ, ndũtige gũikara na kũu thutha. Ndwagithie maandĩko maya makuga wahohirwo waciarwo, ndũikare hau ũini-inĩ, waga kamero ndwamũkĩrie. Ngai akuonere kĩhoto, akũiguĩre tha. Wangorwo waheirwo ũhoro wa kũhoya, ndingĩhoya kũu nĩ kũrĩ ene. Ndĩraiguirwo na Archbishop ararũgamirie araiga Spora nĩwe ũrĩkaga ona nĩ ngerekano. Kũu kwĩ ene na wĩna kĩheo gĩa gũthaithanĩrĩra. Tondũ o mũndũ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo gĩake, na maandĩko mau nĩ twaheo wega thĩinĩ wa Jeremia na thĩinĩ wa Joshua. Maandĩko mau mothe twathomerwo
kuringana na maria twaheo gutire mundu utaneiguira no aria mategukite na nikio roho wa Ngai aramaria nigetha woigue wimenye witaukwo haria uri nigetha ukinyukie ikinya ria mbere weheranire na kihumo giaku kia ukanani weheranire na kihumo gia thoguo Muamori na nyukwa Muhiti. Mundu umwe tu niwe urombanirwo ni maundu ma maigana githe ti Ngai utuiguagira na tukahota gwitiria maundu maya na ithe ti Ngai ututeithagia tukahota gwitiria maundu mariku. Koguo maandiko magathie na mbere makaiga atiriri githithi giaku kiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo ndugeciria ati wina munyaka muno ati tondu maandiko ni marakwaririo kaigua we mwamure wamurirwo na thi tari ombwo ugeciria ati riu uguikara uguo gutire bara ukurua kana uthingate kiheo giaku kiria Ngai akuhete. Ingirugama hakwa haria Ngai ahete na ni njuwe na ni bora atwirire wega ati gikeno kiria muthenya uria mukenagia ni uria menyire na agitaukwo ona nie muthenya kiria kingenagia ndemenya na ndetaukwo ndi ona uria hana ngirega na ngioya mutharaba wa kwambirwo nginyita njira nguririkanaga hindi yo ndumiriri ya Jehova guthiana mbere yoka inyitanite wega ngiambiriria kuigua horo uyu da introducerwo ni mwanake wakwa witagwo Kinyanjui anjiraga Martha ndukirage mbere ya guthi wira ri ndukirage tene ugathikiriria kameme thaa 10 ngamuria niki kuri akanjira we ukiraga ugathikiriria riu okaga okiraga aukaka nguthanguthira rucini ngahingurira radio ndahingurira radio ni ndirikana muthenya wa mbere uria ndahinguriire ndakorereire reverend akihoya ahoire ngeigua woi ucio riu noe kunyitukio yani noe kuringana na uria arahoya ategwitigira roho cio kana kiheo kiu kingiaga mundu wa kumunyitirira ri ni aguthira. Muthenya wa mbere ria ndambire kumuthikiriria ndokirire ona ndiaririkanaga ni thimiti-ini ngituria ndu ngiambia kuhoya Ngai muhithe Ngai muiguire tha Ngai muirigire Ngai mwike maundu mega tondu mbere yo ni ndaturaga ndiragira ndungata cia Ngai muno ngacigweta ngaiga Ngai ririkana ndungata ciaku kuria ciothe iri. Riu hindi yo ndambia kumuthikiriria ngigua wira uria ndaheo wira wa kuhoera ndungata na ngamita ritwa toni egwetaga ritwa. Hindi ria ndambiriirie kuhoyaga anjia kuhunjia na anjia kwaria Ngai reke wega waku umuigane Ngai ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo Ngai kiria ire maciothe Ngai uguo gwitagia thakame gwitagia ruirigo ngigua bara yakwa na Ngai ni ambia kwehe yani bara yakwa na Ngai ni anjia kunjeherera morito maria ndaigua ngigua morito mau ni mathirira na kuma na hau ri no ngandire gitinda akiuga Ngai ririkana ndungata ciaku ciothe kundu cia ruma githe ndiayo ndungata iria ndihoyagira na ngimihoera ithi ndari na ndungata iria imumite thutha na bado kuri ona ndungata iria itethahitie koguo ni hakwa ngeigua igoro ni ria hingukira ngeigua rurira rwakwa ni rwatinio riu ndathikiririo na hindi ya gwacokire kwirwo ati Kawangware ni rahingurwo ngimenya nie reke thie ngaigue no ndathie ndokire ngeikara haha thutha ndaikaraga haha thutha gitigakorwo ni kia nabii nyumbuthurwo riu ndaikaraga haha thutha nigetha ndona makibiririka ye nyumeria nyau ngiuka maita maigana na ngaikaraga hau thutha angiona akagutire no guo ngeigua ni ndaoka riu ni ndanjia ati ona riria bishop acokire gwitana akiuga ni arenda kuhe andu training akiuga mundu kwenda tuthiage kwi Tuesday ni twathire ndikana twari andu 51 no tuoka nini ndari wa mbere
ndoka ndi wa mbere muthenya wa mbere andu makiaga guka ngimwira ndoka to ni uraigite horo wa training kijira reke tweterere tukanjia hindi wengi gugiuka ta 5 riu tugithii uguo tukiambiriria na ndimwire muthenya wa umuthi tondu training iyo ni twamithire na giuka kurikirira guku njatha-ini twathiaga every Tuesday na igicoka kirehwo guku Friday toimagana na kuu tugoka mwitikie kana murege kati ya training iyo yothe Maritha Wanjiru nowe otoire Maritha rugama acia angi othe gutiri uturaga Ngai no agire Maritha kihoto oe indo ciake acirorie kuri andu angi Ngai ni wa kihoto na hindi iyo tondu uraigua uraumbũthũrwo nyumba ni ndokiraga nginya andu moe ndutaga wira utuku andu aingi maigaga ndutaga wira utuku ndokiraga rucini tene ngahaimba ngari ngathie kanitha ngaririra Ngai ngacoka ngainuka mathai-ini ma thaa 2 o muthenya garama ya fare ngithi kigongona-ini ndacoka guka kuruta mawira makwa ndeka atia Ngai no anjagire kihoto andu aria megukwa njatha-ini maikaririirie wega wa Ngai no magire kihoto Ngai ni ari kihoto koguo riu hau niho ndathire ngionaga ni ndatinio karurira riu ngicoka guka tugicoka guko na hindi ino ya kiamuro giakwa ngeigua riu biu karurira nigeka atia kandu aitu kana ga kihumo giakwa riu ni nyumagare ngatungatirega na koro murari kuoira muthenya wa kiamuro ni mungironire uria mundu atigithukanagio na kihumo kiake aciari ake me haha na andu ao meha haleluya andu a njatha-ini thengio ni guka Ngai amurathime ngegige na ndamaka tondu andu aria mari guku Thursday Friday mararoka ira rucini tene maratigwo guku maraimaga utuku na matinarikiriria wira uria maratigiririe inywe mutanoka muthimu urikie na ni inywe muguthambia kanitha umuthi andu aria tutarari kuo guoko iguru mundu mweta irongo tarugama mwina Danieli mwirorere andu aria matarari kuo guoko iguru na wahenania na ni ndirakuona ndurari kuo no ngukumbuthura haleluya na tuthiete ku twende Sayuni twende turorete ku Sayuni twende Sayuni twende aero twende Sayuni twende aero twende Sayuni twende athuri ni mwatigo mugikatia na roho murio nake twende Sayuni twende aero twende Sayuni twende aero twende Sayuni twende dunia ni mwatigo mugikatia na roho murio nake twende Sayuni twende twende Sayuni twende twende Sayuni twende nake ni mwatigo mwikatia na roho murio nake twende Sayuni twende twende Sayuni twende twende Sayuni twende yetu ni mwatigo mwikatia na roho murio nake twende Sayuni twende twende Sayuni twende twende Sayuni twende haujia ni mwatigo mugikatia na roho murio nake twende Sayuni twende twende Sayuni twende twende Sayuni twende haleluya toya
guoko ringi andu a Ngai. Haleluya. Aria tutarari ku haleluya. Tuai guoko tu. Na warega kuya no gukumbuthura. Haleluya. Muri andu ega muthenya ucio koragwo wi wa wira. Tutingitua muno. No ni wega ugokaga nigetha ukona tondu tariu maandiko ma ndirathoma ni mangia kuingira wega. Na gutinio rurira. Mangia kuingira wega. To ni ungireoneire na mai. No horore wa ngegia na wa ngenia. Andu marakinya kwa nyumba nginya thaa 4 thaa 5. Nio maima na githomo. Na nio marokire tene. Na nio matungata. Na kuma Friday mari oko. Kuma Saturday marari oko. Na kuma mothe meko. Ngai no amagire kihoto. Ngai ndangimagira kihoto. Hindi ria turarutithia iheo citu wira na gutua matua nigetha twitigithukanie na rurira ruru. Tukarora tugakorwo twende gukorwo twi kindu kimwe tunyitanite. Tondu reke huthire for example tari mundu ta Ibra aratindire guo kuma rucini to nake pastor Irongo arokire aranjia tene githomo aratindire arongio no muthe arokire tene atinde arongio na wina kiheo ni uwi ati na haha ni hari tumai turaru ungimutahira akunde ndakagwe to we ni urokira ugaikara thi ugaturia ndu karogaroga hau no ithu tugukiuga kiri kwandiko andikitwo ndebange tutingimuonera ona kumugirira tumai tu akunde uguo agakunda hanini ukamuigira hau ona ndungimuhoera ainuka Ngai amuonere kihoto na afunere family yake kihoto tondu ni wirari Ngai tuiguire tha na ngiuga uguo kuri mundu ungithiete akarehe tumai wa muhiriga wa Ibrahimu. Haleluya. Angoro ni aria maikarite kuri ari acio ni egega to ni maikarite thi githe tiguo no tahurai mbica ya muru wa ithe wituma na tha iria ringi okire ona ndanona ona kari ya gikunde uguo ono ngoro ukiuga raige wira ri na ithe ndari utungata-ini ni urenda kunjira ati muraika agiuka na iheo ni ukwanjia kunuguna ati araherwo kina ni araheagwo mucara tugie na undu ucio wa kuiguanira ki niguo andu a Ngai tugie na undu ucio wa kwendana na kwendana kuria tukwendana taru for example ni tuge ogoni ta ainia me haha hena Njatha hena Shiro hena my brother hindi ria turatungata ni ndarugama haha anongoro ni njui rwimbo kana onongoro ndiui tukorwo tunyitanite twi kindu kimwe ndambiriria ri thiwe tiwe uikiire angiambiriria nayo tutungate twi kindu kimwe ithuĩ tuhane ni ithuĩ turamwamukiria no nie ni ndaima na rwimbo tondu roho mutheru ni areka atia tukorwo twi ngwatanĩro ĩmwe mwana ta uyu tariu angiona Shiro na ndie kuri athire ri Shiro tariu uguo angirora one turamurora uguo twagiukire tene na ni tuĩ kuina araimire na kuriu na aroka kwambia kurihwo haha na ithuĩ na tutirihagwo mwana no ne kiande gia kuririra utungata wake ni ukugacira ni kumurehe twamurehe kana ni kumuthinikania na githi tutikibatie wendo ucio uthereme tukorwo twi kindu kimwe ati warugama haha gutungata gwakinya ni rwimbo wauga ndiraiguona tariu ndakena ni aria mekuinaga maiga atiriri na ndina rwimbo ndirenda kuina
no he handu hakinyaga taru ngaigua atiriri ndaigua rwimbo runana ni gutungata ndiratungata ni ruoka ithe tiguo riu ucio wina rwimbo arenda kuina ri no rukoro rutioikaine nako ni aine rwimbo ona thaburi ni aine no ni ndarugama ndaigua rwimbo ruoka ni ndekererie department yo ethie na mbere department ya ushering na goko tutietagirira ati mundu erwo we niwe uri rugamaga haria murango-ini niwe uri heanaga bahasa niwe uri kaga atia niwe uri menyaga atia na andu aria marutaga wira ucio Ngai amurathime tondu na hindi yothe tukoragwo guku kanitha-ini tutire twaga arume maratuteithiriria ongo ni kuoya giki ongoro ni gwika undu Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi na aria matahotaga guka tiragirirai tondu tutingikirega guthie wira twakiaga guthie wira ciana ikiriki twaga guthie wira maundu maitu meke atia no tukoragwo twi ngwataniro imwe angoro ni aya maratuoya mbica kana aria migambo reke ituteithanie angoro ni microphone ri no ngekire yako igwa haha no ngere yako igwa guku no ngere yako igwa guku microphone ni yako igwa ku reke ituhuthanirie rugendo meige haha ona makahuthirwo ni ruge tondu ringi rugendo no rumarituhire makoro matiraigua mugambo uria kwagiriire na ni ithuĩ turarituhia ki na Ngai ni mwega na ni mwihokeku andiko magathi na mbere makaiga atiriri to verse K verse 5 what B ni undu wa uria githithi giaku kiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo verse 6 na hindi ria ndahitukiire hari we ngikuona ugaragarite thakame-ini ni kwira ndakwirire atiri ona haria wi thakame-ini yaku tura muoyo tugaragarite thakame-ini na twanagaragara thakame-ini ya iciariro ya kihumo wina thakame no ngienda gukuona ona ugaragarite thakame-ini no thakame tio muoyo no ukire na muoyo ukagaragara thakame-ini kihumo giaku gigakugaragaria ugakorwo urathinio ni maundu ugathinio ni maundu Saitani agakurehera guoya tiga guthie huduma tiga guthie kuona bishofu tariu makaga na ngagega nginya na ringi njiraga andu ona akawangware atiriri mutithie mugaithie baba wanyu na mukamwira njitagwo na nyumite kawangware nigetha ririkane kwina kawangware renda kuhikahikwo mutingithie to mwendeirio guoya no andu angi maraima na kuu nginya makabook appointment magoka weekdays makohorwo makagia kihumo kiao makohorwo ihumo-ini ciao makagia indo makagia maundu manene magacoka kanitha kuria mathiaga no ithuĩ tugutura guku ithuĩ tukiri na ma ithuĩ tuhunjagiria uhoro wa thingu na uhoro wa ma tutingi we tuthi kwi mzai tutingithie ringi nyonaga andu magiuka kunjira ati ni ngwendaga ona na ngwendaga ati thio mugeciria inyuĩ ndakorire mũrĩ iguanie nĩ niĩ ngũkona ũcamba wa gũthiĩ na kĩrĩa ndakora no kĩo ngũmũgũkĩnyuithia ucio guoya mwanyuithirie mweherie ndikwenda guoya gera mũndũ ehi gera na haha rĩu mũrĩũkaga haha nigetha muohorwo kihumo-ini riu uguo uga andu kwenda kuhura nyonaga nginya ageni moka mathia ni moi
mathia kwararaini na guku tumahitaga na kariuki moke na guku na mohorago oi uhoro wanyu turaina ihumo cianyu hau turaina mathina na mwikigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma ona mutingienda guthingata ona mutingienda kumenya na nĩ ndĩrĩũkaga gũkũ mũthenya wa Thursday kuma rũcinĩ nĩ ũndũ kĩ nĩgetha tũthingatie ũhoro ũyũ wa kĩhumo gĩaku na twĩranaga wega na noguo nderire andũ aka wa Ngware rĩrĩa ndaheirwo mũthenya wa ofici ndaoire mũthenya wa Tuesday na ndoya mũthenya wa Tuesday ngimarĩria na ngimera wega biũ twa huduma Ngai oka eka maũndũ ngatho nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ kĩrĩa gwĩka atĩ nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ akorwo hena kĩndũ kĩngoniĩ rĩ na ithe to gĩkũnginyĩrĩra twĩ hamwe andũ a Ngai koguo Thursday nĩ ndĩrĩkoragwo gũkũ Ngai amũrathime etitherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ werwo ona harĩa wĩ thakame-inĩ ũgaragarĩte tũra muoyo ndũmĩrĩri cia Jehova nĩ cia kwarĩria na cia kwĩra tũra muoyo koguo arĩa macereirwo rĩu mũgũkĩigua kũhĩtũkĩra-inĩ tũra muoyo tondũ nĩ kwĩranirwo ndũmĩrĩri nĩ ĩrekereirio ũhoro wa gũtũra muoyo ona harĩa ũgaragarĩte kĩ thakame-inĩ tũra muoyo etitherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo verse 7 na niĩ ngĩgĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ũgĩgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ o njaga na ũrĩ ũtheri wakorirwo ũrĩ njaga no rĩ kĩ atĩ Ngai twerwo Ngai agwĩkire atĩa atĩ na niĩ ngĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmera njuĩrĩ nyondo ikoragwo cia wĩra ũrĩkũ ate ciaku ngone andũ anene haleluya haleluya atĩ ũkĩongerereka na ũkĩneneha ũgĩtuĩka kĩrorerwa ũkĩgĩa kĩro tondũ na mwana waku wenda aoke kanitha-inĩ thĩ nduonaga gakuo kega ga kũmwĩkĩra na githĩ nduonaga na sadaka ya gũka na githĩ ndũrĩ na kĩro kĩega ithĩ ndũnenehete na githĩ ndwĩhandĩte wega ũkĩongerereka na ũkĩingĩha ũgĩcoka ũgĩtuĩka kĩrorerwo mũndũ uma thakame-inĩ ta rĩu nĩ ngwĩtĩkania na andũ arĩa metĩkĩtie na manatinio rũrĩra gũkũ tondũ nĩ kũrĩ tũtinĩtio rũrĩra na rũtitinagio ũguo wagĩũka gũtinio rũrĩra na ndũrĩ na kanyũi kana kahiũ wagĩũka gũtinĩrio rũrĩra na kĩ ũgũtigithũkanio na njogu na kĩ njĩrai andũ a Ngai twaranĩrie kanyũi keha gathondekagĩrwo kũ kagũragwo kũ kagũragwo nduka nĩguo kagũragwo na kĩ kwoguo haha nĩ kĩ tũthiĩ nduka tũkagũre kanyũi tondũ ti tũnyũi tuothe no ũgũre kanyũi goke gagũtinie ũru
Tariu ha nĩ mũgwĩtĩkania nani na aciari atene nĩ mageraga ciana ngero njũru. Ũkoraga ũngĩ na gĩkonyo kĩigana ũũ, ũgakora ũngĩ nĩ mũrenge karũrĩra wega, githĩ tiguo? Aciari atene Jesu akumio. Soso wa Mwangi Jesu akumio nĩkĩ mwatwĩkĩraga ikonyo cigana ũguo? Yasa gĩgĩtinio nĩ kũrĩ gĩcomokaga nĩ makana tima. Niĩ thaa ici takĩona ciana iciaragwo na gĩkonyo gĩathire kũ? Hallelujah. Kũrĩ ciana itinagio rũrĩra rũu gĩkonyo kĩu ikaga kũhona na ihenya, githĩ tiguo? Nĩ tondũ wa tũnyũi. Tondũ niĩ nani ndĩraiga atĩrĩ, githĩ maandĩko matiari ũguo? Githĩ mũthĩnjĩri Ngai tiwe gũgũka kũndinia rũrĩra? Niĩ nĩ niĩ ngwĩtuĩra kĩrĩa ngũtinio nakĩo. Ngathiĩ ha mũcaina ngagũra kanyũ, ngoka na niĩ nĩ ndoka ndĩrenda ũndinie rũrĩra kũringana na maandĩko ma Ezekieli 16 na ngarikĩra mũno. Maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli 16 maranjĩra ndiatinirio rũrĩra na ndiahakirwo cumbĩ, na nĩ ndoka na kanyũi na nĩko gaka na ndĩrenda ũndinie thaa ici. No gũkũ gũtirĩ andũ ta acio nĩ a Ethiopia. Gũkũ nĩ andũ a Ngai ega honoku, maiguaga mũgambo wa Ngai na magakena na magathĩkĩra mũga, nake ũrĩa wĩna gũtũiguĩra ũrĩa Roho arera kani, ũrĩa wĩna gũtũiguĩra Roho areka atĩa? Nĩ aigana maigua ta matinĩtio rũrĩra? Hallelujah. Nĩ aigana maigua matirĩ matinio rũrĩra? Wetereire kĩ mũndũ wa Ngai? Ndwĩharĩrĩrie ũtinio rũrĩra, ũtigithũkanio na kĩhumo kĩa kũrĩa waciarĩirwo gĩa Ũkanani, ũtigithũkanio na thoguo Mũamori na nyũkwa Mũhiti. Tarwe kwaca nginya ici nĩ ndũrĩrĩ. Rĩu ũnjĩre ndũrĩrĩ ici kĩhumo nĩ Kanani, Mũamori, Mũhiti, karĩa ngũciara gegũkorwo gekĩ? Gegũkorwo gekĩ imatanjĩrai? Karĩa gagaciarwo nĩ kau gagakorwo gekĩ? Gagateng'ũraga irio iriko. Tarĩ na ũgĩ amenye indĩ no gwĩthayũ, mũirũko wa mbura nene onginya ituri-inĩ, onginya ituri-inĩ, nĩ mbura nĩ njuru nĩ yurĩte gũtithaithe Ngai, mũithũko wa mbura nene onginya ituri-inĩ, onginya ituri. Nĩ nioro mũndũ nĩathũkia amenye arĩa akinyĩte marĩ amwe na Ngai wao, onginya ituri-inĩ, onginya ituri-inĩ. Hallelujah. Ndũmĩrĩri no mũramĩigua? Mũndũ amenye harĩa akinyanĩtie na Ngai wake, onginya ituri rĩthiĩ ta mainĩre rĩngĩ matinaigua. Hathĩ mbura nĩ njuru nĩ yurĩte mũtithaithe Ngai, mũithũko wa mbura nene onginya ituri-inĩ, onginya ituri. Nĩ nioro mũndũ nĩathũkia amenye arĩa akinyĩte marĩ amwe na Ngai wao, onginya ituri-inĩ,
oginya itũũri-inĩ. Haleluya. Twerwo mũndũ athaithenga. Nĩ twaigua hau? Nĩ twaigua? Ũhoro wa o mũndũ athaithenga nĩ tondũ o mũndũ harĩa arĩ. Mũndũ arũgamĩte na magũrũ make ũguo. Haha hatirĩ atĩ niĩ na mũthuri wakwa haha kana na ciana ciakwa haha. Haha nĩ thaithe Ngai wakwa. Na ngũthaitha Ngai wakwa, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ ithuĩ yani kana andũ arĩa Ngai arehaga gũkũ, ndarehaga mũndũ wa gũka tu o kĩhonoko gĩake wiki. Ũrehagwo kũringana na maandĩko marĩa tũgũthomagĩrwo rũcinĩ. Iheo iria Ngai akũheete, kĩrĩa akũhe ũgathakĩra nakĩo harĩa, kĩrĩa akũhe ũgathakĩra nawe haha gũtekũhĩngĩcana. He maandĩko mangenagia thĩinĩ wa Joeli atĩ mbarathi hĩndĩ ĩrĩa irateng'era citeng'eraga ikaingĩrĩra ndirica-inĩ na gũtirĩ hĩngĩcaga ĩngĩ. Na ngenagĩra Ngai tondũ ndirĩ ndona ũhoro wa mũhĩngĩcano thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na ndũgũka atĩ ũkĩgera haha mũrahĩngĩcana na ũyũ mũndũ arũagĩra raini-inĩ yake. Andũ arĩa megũkũ mahetwo iheo nyingĩ to kĩmwe tu, to gũthaithana, to kũhoera mũraika wa kũhonania, to gũthaithanĩra mũraika wa kuohorana, to iheo nyingĩ iria cigũkũ kũrĩ makĩrĩrĩirio na nĩ aingĩ hakuhĩ inyuothe. Gũtirĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩmwe gũkũ, na nĩkĩo ngocaga Ngai tondũ nĩ amwĩkĩte wega na akamũrera na akamũgimaria. No ũrĩa ũtareretwo no ekũrereka, tondũ githĩ tũtinagĩrwo nĩ Bishop akĩinĩra Ngai atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩ, ũkai tũcire twenyũre ngo. Githĩ itigu andũ a Ngai? Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Twaikara atĩ tũroka Sunday tũgakĩgũtha nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho, tũgaikũrũkia na mahoya. Gũtirĩagwo nĩ nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho gũikũrũkia na mahoya. Tũkagoya ngari tũkagata tũkainũka gwitũ na tũkaiga tuma kanitha. Hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Na ĩtĩkĩrai mũke tũcire twenyũre ngoro, nigetha tumenye maundu maria thiri ndiku cia mucukani, tucimenye tucitaũkwo, nigetha matharaita maria Ngai atuhete namo na atwihokeire o mundu rita riake. Tarĩu ira nĩ ndĩrakenire mũno ndona ũrĩa andũ mararuta wĩra, atĩ nginya arĩa maracaba gũtirĩ kũhĩngĩcana. Ũrona mũndũ oka raini yake kũragĩrĩra na kũragĩrĩra. Ngai amũrathime nguga rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega, na inyuĩ maũndũ manyu rĩrĩa magakinyĩrĩra Ngai akamwĩka o ta ũrĩa kwagĩrĩire, akamwĩtanĩra o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ, twĩ verse 8 haha, nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ. Mwana wa kũgaragara thakame-inĩ rĩ, no ngakoragwo na nyondo ciehanda kĩ na ikĩhandaga iria ngũu cirehanda kĩ, cikwĩhanda kĩ? Nyondo cikwĩhanda kĩ? Tarĩu kwĩ amwe aitũ tũngĩruta gacikirio nĩ kwĩra mwana ongera na hau, nyonya na huko, ona ndĩramũgarũra nĩ kũmũkundĩka, we ũramũikĩria na hau. Haleluya. Na icio nĩrerwo nĩ cikehanda wega igaikara ũguo ta thaa thita. Atĩ we wathi wacaria gacikirio gaku wacikirio ũguo rĩu ũreciria atĩ wacemania na Ibura ndararora ũthiũ kana mĩgũtha, ekũrora atĩ haha
weciria ni wa muhingica cindwe tugicicikiria tutirasikiria ati nigetha tuhingice andu a Ngai ati kana Karisi akurora uguo kana Maina pastor arakurora uguo akona uyo ma pasiona tondu he mukuruma na tondu aiga ni ari tucucu ni mandiraigua arora thita ukagũithia andu a Ngai twikaga uguo nigetha twatua kurugare igagitiga gukiruga muno thiini wa guku no Ethiopia ciikagwo uguo nigetha ihingice andu a Ngai no ria wikaga uguo nigetha ahingice andu a Ngai acindwe no igua ha ni kwihanda na ni njui ni muramena no ni nyandikite uguo kura yaria baba tamwe maiga memwe mukwano baya kiro utotoroni Jehova namutuike tatu kege munyiria ria kiro usame utugi wa Jesu amutuike tatu kege munyiria ria kiro usame utugi wa Jesu. Haleluya. Kamukuruta iriako mukuruta iriako githireti kuma nyondo-ini na ni Ngai uciumbite koguo tugie andu ega ma kuhandwo ni Ngai kiria turaruta da kuongithia iria ukanywa iria ria kiroho ugakura na ukagimara angorwo ni nyondo ndanengera mundu ta ainamire niki ararora thimu-ini akonga na agakura akanywa iria ria kiro agakura na agakena niguo ndariroreria mwena uyu ungi ongorwo ni mutumia nake anyita ino ya mwena uyu ageka atia agakura kiro tukakorwo tondu ria imari githiritie kagati ritiongererekaga ringi kenjaria haha uhoro wa nyondo tondu ni tugikinyire na ni hagiukire ndekire guo my sister wiho akigia mwana akirwara arwara akithuka mutwe agitwarwo thibitari kana ni gaguciarwo nie ndiari na mwana munini to mwana wakwa ari munene uria wari munini kana goka ndareherwo ri baba wao riu kuria my sister ahikite ri akaneanire mucii na mami witu ari wira nie ngioya kana ndoya kana ndakane munyonyi mwana wa kuma na nda ni oi munyonyi ndamune munyonyi akarira nie ngimenya we wanyonete utuku ni ndokiraga ngathambia irio cia mwana wega ngamune akonga akaigua itiraima iria ngamune munyonyi akanywa iria kanina tugethi uguo haiya mwana kugucagucia nyondo ambia kumia iria nyondo thiririkia iria ma kihi kiongire miaka sikenyererekia miaka kihi mamu wa waima thibitari oka akiuga ni ndiramutunya mwana na kihi ndiongithagia muthenya tondu ndiendaga kuonwo ni ndirongithia na andu aitu maigue matioi nie no ni na kihi tuwi ndakiongithagia utuku
Rĩrĩa nyondo cia imirie iria biũ ndongithagia kĩhĩ ũtukũ. Rĩu mũthenya nĩ ndonaga gĩkĩnjĩka ũũ. Kĩanjĩkaga ũũ. Gĩkĩongama, gĩkĩigana ũũ. Kĩhĩ gĩkĩgarũrũka gĩtiga kũhana nyina gĩkĩhana. Kĩhĩ gĩakinyia standard 5 mamu wao ngĩmũcokeria mwana. No kĩhĩ no gĩokaga. Gĩgoka kũrĩ niĩ kanjĩra si ukae chini. Ufanye nini? Ninyonye. Kakira hapana, soma. Mamu wao nĩ acokire akĩgĩa kana kangĩ na ndarware. Akĩgĩa kangĩ. Akĩgĩa agĩkua. Rĩu akua rĩ, kĩhĩ ũgũtwara kũ? Sikĩanjia kũremanwo na mami, sowe. Sowe akona kĩhĩ nĩ kĩng'athia na ti kĩng'athia mwana ũcio nĩ mũhoreri na mbemu. Ngĩmenya rĩu gĩkĩ kĩhĩ tondũ nĩ ndakĩheire iria gĩkĩ. Rĩu no ndĩkĩoire. Kĩhĩ ngĩoya. Thĩ nyina ndagĩkua. Kĩhĩ githĩ ndiagĩtuĩka ndĩnake. Kĩhĩ twagĩikara nakĩo nĩ mũthuri ti kĩhĩ rĩu. Nĩ mũndũ mũgima. Ena mĩaka 30. Rĩrĩa ndĩrathamire kũrĩa ndĩrarĩ ndatuĩka nĩ ngũgĩthiĩ kwa ndakĩheo handũ na gũkũ gwa ciana ici ingĩ-rĩ. Tũrathi nawe. Nĩ tũthiĩ. Tũgĩthiĩ. Kĩhĩ ndĩgĩakĩire hau. Na gĩakwa tigĩtiakĩte. Rĩu rĩ, ĩti tũkĩaria ũhoro wa nyondo tondũ nĩ igĩũkire. Nĩ tũkũrega kuongithia. Iria rĩa kĩroho. Riume wega andũ manyotoke. Mũndũ ũtararĩ na gĩkeno agĩe gĩkeno. Mũndũ ũtararĩ na mwĩrĩgĩrĩro agĩe na mwĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũtararĩ na mwĩhoko agĩe na mwĩhoko. Na inyuĩ maciana cikuagĩrwo mamũkambia gũciĩraga cithiĩ kaburi kwĩ nyina. Atĩ thiĩ koria nyũkwa kaburi-inĩ. Atĩ mwana ũcio ciarĩtwo kwanyu. Ndũngĩona tarĩ mũndũ. Ũmũtecaga ũkamũteca. Ngai wa ciana cia ngoriai. Na Ngai wa atumia a ndigwa. Ritho rĩake no rĩrona. Ritho rĩake nĩ rĩrona. Rĩu njokaga ngerwo atĩrĩrĩ nĩ aya angĩ. We nĩ watũrĩkire na ngĩmũgarũra rĩtwa. Etagwo Ng'ang'a. Ngĩmwĩta Mwaũra. Ingĩgĩa baba. Matha nĩ wogakagĩrĩra Mwaũra mũno. Amũria ndĩmuogokagĩrĩra. Gũkũ ndĩrathire ũndirĩrĩ. Ingĩrathire to kwĩhitia andũ na hiti nyamũ rĩ. Na we ũrĩ ona kũu ndũroka rĩ. Mwaũra githĩ tiwe ũnangagĩra. We nĩ ũnangagĩra. Kiraki. Na ngaigua ngĩgocanga. Kũu tũkire nĩ tondũ wa kĩ? Na ũrĩa nginya arĩa maima toro nĩ mokĩrire. Maigue cia iria gũthĩrĩrĩka. Mokĩrire. Na we ciana ikua kwanyu gũkuagwo na wĩna kwaca wĩna mwana ũrongithia na ndũngĩteithia mwana. No thaa ici nĩ gwathũkire tondũ andũ nĩ marwari. Mwana ahota gũkorwo mwega nawe ndũrĩ mwega mũthũ. Koguo na nani nĩ yokire. Githĩ tiguo. Ndũkĩmũgũrĩre nani akũre. No muonie wendo. Na no ekũgimara. Githĩ itigua andũ a Ngai. Koguo mũgĩũka kuonga Thursday kana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũgũka kuonga rĩ. Mũkamenya ici nĩ irutaga iria kĩmiujica. Koguo nĩ ũke wĩharĩrĩirie atĩ kĩrĩa ũrenda no ũkuona. Wenda thayũ no ũkuona. Wenda gĩkeno no ũkuona. Wenda kĩrĩa ũkwenda. Ciumagia kĩmiujica ũguo rĩkambia gũtherera. Rĩgatũrĩkia nginya getagwo gacikamata kana gacikirio.
getagwo gatũ mũtinjĩre getagwo gatũ gasikirio igatũrĩkia gasikirio rĩu atumia mahonokire ona matiĩkĩraga Zipora no ngamwĩkĩraga haleluya haleluya tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na thayũ wa Ngai twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũndũ wĩna kĩndũ na mũndũ ũtarĩ ithuothe tũgomane hamwe harĩ ũgũtinĩrio karũrĩra gaku twainĩrwo rwĩmbo ndũkanyota na ndũkahũta na ciugo cia Ngai nĩ ciama na nĩma ndũkanyota na ndũkahũta mũndũ ũraragĩra gũkũ guoko igũrũ mũndũ ũraragĩra ona nĩtũmenyaga kũrĩa irio ciumaga ona nĩtũmenyaga ciana ithomaga atĩa ona nĩtũmenyaga nyũmba irĩhagwo atĩa nĩkĩ tondũ Ngai nĩaroka agatũruta thakame-inĩ kũrĩa tũgaragarĩte tondũ Saitani okaga agagũkubĩkania na guoya agakwĩra watungatarĩ na haha njũke mũno sana nginya nĩ andũ arĩa marathikĩrĩria rĩ andũ aingĩ mũno mena nja na andũ aingĩ mũno na manoka kũria rĩu niĩ rĩ heagwo mũtu nĩ sponsor ndahonoka rĩ ciana ciakwa irĩrĩaga kĩ tondũ nĩ wathama ũthamaki-inĩ ũcio woka ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ ndũgerie na wone ũthamaki ũyũ ndwĩagagĩra gĩa kũrĩa ũthamaki wa Jesu Kristo ũtakĩagagĩra gĩa kũrĩa ũthamaki wa nginya arĩa matigĩte maũndũ mau nĩgetha nĩ ũndũ wa ciana ciao igĩthomaga igakĩria nginya ona arĩa twĩna athuri nĩ aiganaire ũhoro ũcio nyũmba-inĩ ya Ngai haleluya mũtirore nĩ aiganaire arĩa aira rũgamai arĩa aira a ũhoro ũcio haleluya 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 Ngai amũrathime ikarai thĩ ũthamaki witũ ndwagaga gĩa kũrĩa ũthamaki witũ ndwagaga gĩa kũnyua we wĩna na hau nja ũigua ndũngĩhonoka nĩ tondũ ndũkage kũreherwo mũtu hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio anyitũkio nĩ mũtumia wake thimũ ũrutaga kũ kana mũhingĩrĩria akaiga ndũgũthiĩ mũtu ũrutaga kũ yoga mũkua nĩ ng'aragu no ti nyuĩ ndĩrarĩria inyuĩ mũrĩ ahonoku ndĩrarĩria ũrĩa wĩna na kũu Uganda angĩtungata tondũ ndangĩikara atarĩ mũthuri ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo wĩ kila kitu wĩ irio njega manyama maingĩ masoda maingĩ ma university fees maingĩ maria maingĩ indo nyingĩ mũtũrĩre mwega ona nginya makĩrĩ marandirodi na ti athuri nĩ ũrenda kũnjĩra atĩ mũthuri atĩ tarĩu no kĩathomithĩrie ciana anjakĩre na njakĩre buroti kũhenio henagio mũthuri ũcio agũraga kanuthu kana gakuota rĩrĩa aramenya nĩguo aroka mũgakahagĩra kau mũkarĩa mũrĩrĩaga rĩrĩa oka no wehoka ũthamaki witũ ũgũraga nyama o mũthenya itiagaga wehoka ũthamaki wa Jesu Kristo iria rĩtiagaga mũndũ ũyũ ona nginya rĩkuaga gũtwara mũkawa tondũ ndarenda ũteithie ciana ciaku agathiĩ agakũgũrĩra kahũa agakũgũrĩra iria ũkanyua kĩrĩa gĩothe ũrenda agaitanga mbia itigagũteithia iria ciothe ũgũthiĩ ũtware ta harĩa Ayubu aigaga tĩ magatoma ota mai mao nĩguo kiugo kiugĩte no gũkũnengeraga ciringi ũguo atĩ kĩo karĩhĩre mwana cukuru niĩ nĩ ngũgũtiga ona ndũndeithagia ũrarora
Riu renda kunjira ati mundu uyu ni mukigu muno na niwe wombirwo ni Ngai wa mbere muthuri niwe kiambiriria kia Ngai atige guteithia gwake kana atige kuhe nyina kindu we wa kiumba oke akuhe nawe wi mucii wona muthuri ni athie kiririria no mwende no muthaithire Ngai umwende makiria we ni orehagirwo iria nyingi ona ukiri gwake no ciana kou athia amenya nyumba nirarihwo akora agaoka agakore gwaku mwega muno ona wegia wa komba kuri andu anyu na wakomba kuri andu aria ngira nyumba ikarihwo we nawe guku thie na nduri hakiri wehega bio gathie ukarihira maraya nyumba matirihagirwo na we urathikiriria we uranyona tondu aria marathikiriria gutire mundu ta ucio uri urihagirwo njira ni arihagirwo na agekirwo maundu mothe koguo ni twendei athuri aitu twende atumia aitu aria tutari Ngai no egutuhe maundu maitu mothe turutithie iheo citu wira maundu ma matwarane haleluya mukenete muno tutinde hau ha nyondo ni twehera tweherire undu ndiraigua na reke kendigerie njau yone gya kunyua acha niachie itagwo ndama kana njau kendigerie njau au ndikage gya kuonga haleluya ukimeria njuiri cia mera njuiri iroga iciukaga ta uhoro wa wendo wa kwenda Ngai haha muririkane hena mandiko thiini wa tiririri bururi maria maragia uhoro wa hindi iria mutumia wa Manoa akorirwo ni muraika na kirwo ndakanywe kindu kiruru na kirwo kana kau agaciara ndakana kenje njuiri tondu hinya wako wi njuiri-ini iriku na githe tutithomaga na tukaigua hinya uria atungatire naguo akiroerera Israeli akimarugamirira miaka iyo iragwo Biblia-ini na ndagika ya mwico ithe tutionaga riria enjirwo njuiri hinya wake noho wekire atia koguo njuiri irugamagirira hinya kana kwenda Ngai tondu wenda Ngai mandiko thiini wa gucokerithia mathani maiga enda Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe wa mwenda na kuo kumwenda kou njuiri-ini icio ni arikiraga hinya ucio ni urikumaga ngoma na ni iria thikaga hinya-ini ucio ni uriugaga ni gwikike ona na ni kurikikaga hinya-ini ucio ni ugukorwo wi thibitari tondu ni twerirwo wega ati moko maitu nikuo thibitari ciakitwo no ithuĩ tuwi thibitari iria ciakitwo na ni wega ni tuthiaga thibitari tondu ndagitari ni mahetwo ugi ni Ngai muru wa ithe witu rukari ndagitari ko tutinginyara uhoro ucio no sana moko-ini maku nimo mena thibitari ni uri marutithagia wira tondu Ngai ni arekete na ni egutuma njuiri ciaku ikure ona Samson enjwo njuiri tuigua mandiko magitwira ati njuiri icio no ciathire na mbere ikimera na ciamera ahoire Ngai akimwira akira tondu atuitwo comedian wa guthekagia andu tondu agikurirwo maitho aria mari kou amerire nyitithia gikingi gitagwo gikingi gituge kia nyumba iyo ari na gituge gikingi moko make meri mekire nyumba iyo guo toria ndirona moko maku magika uguo nigetha maingate kihumo uria ndirona moko maku manyitite kihumo kia baba na kia mami urugamite kuria waciarirwo oha menyo nyitaneirie maundu matatu urugamite kuria waciarirwo tareke njuke ha urugamite kuria waciarirwo githi ha riu ndikihonda giciarirwo uranyita kihumo kia baba wanyu kihumo kia mami wanyu ukahoya Ngai ndeithia uhe hinya
ndeherie ritho rimwe riakwa. Samson anyenyirie nyumba iyo akiuraga andu aingi gukira aria othe anoraga. Gutira makania kana nitucereirwo ni gutinio rurira. Ta ati hindi no twamenya na twataukirwo tukunyita mwena na tunyite mwena turugame wega. Campaign iria twinayo andu aitu idarere ni akuga Jesu witu ni atanite tutamukona iwe magoro tukinyere itu jitiri tutare naguoya. Hallelujah. Ati tuete moko na iguru magoro twikite atia tukinyereirie turangite kihumo gitu tugitagio thamaki wa Ngai nikio tuoyaga moko na iguru. Uthamaki wa Ngai woka kihumo giako kirungu. Wanyita mwena na wanyita mwena wenyenyo guo. Gutire ngoma igwitiria hema-ini ciaku. Gutire ngoma igwitiria he ruciaro rwaku ruri uguciara. Ukurutiniria rurira uhotithitio ni Ngai na muthinjiri Ngai uria akuhete. Watinia rurira gutire undu maria we ugereire magecokera. Gutire undu ugwicokera he ciana ciaku na he family ciana ciaku nginya iria igoka thutha-ini megukorwo mari andu arathime, andu metigirite Ngai, andu mendete Ngai. Koguo Ngai agituguna na hinya wake na uhoti wake. Muthenya uyu wa umuthi twimenye twitaukwo twikurane ati mundu araruira mugunda wa baba ni andi andu moranagia ki ni munene. Tariu ungiuka wanjie guthambia ha murango-ini uyu nake uria ungiambia hau uria ungiambia haha uria ungioke ahure ite tutigomana na tutikuhingicana na we haha ri no tungioka kuhura ite ithueri ni tukwambia kwira urona atia riu uria karathie ri ni gathongomanu. Urona kanitha atia, urona akibishop atia, urona mamu atia, pastor amuona atia. Ni twina thaa cia kwaria tondu wikonera nani ndikonera nani ndikona iriku. Tugie na kwenda na kuingi reke ituigue na ni ndimunogirie mutinogete. Verse 8 keturikirie 7 no riri wakorirwo uri o njaga na uri utheri ni warekererio kiro ni werorerwo ni wagituika kirorerwo kionwo nyondo ni ciehanda ni wameria njuiri no wakorirwo uri o njaga bado uri o njaga ona wona ati ndakihonokire mundu ahonoka mothe ni guthira mathiraga werwo no ureciria kwasa riu we kihumo kia kurio ciareirwo ri kiu akiri kihumo kiritu muno akiri Ngai aiguire tha guka handa gikaigire ukanyua nyimbo igire cia kiroho gaikurukia na ihoya rimwe tu ni gikuingata kihumo nake mamu wanyu kwasa kwa mamu wanyu ri ni kuogere kwa baba wanyu bado maandiko maraiga wakorirwo uri o njaga ona uri utheri na handu he njaga na hari utheri ri na githe Ngai oka na nguo yake gutuhumba na githe ndekuona handu ha kuhumba. Tariu Ngai angiuka to muthi angore ndi muohore ndi mukure ndi na maundu mothe kila kitu niko nae ona nguo iria angikurehera gatani wake mwega uria humbanaga kuma matu-ini ri nigetha witiragie ri maundu moru ri angikuhumba kina we nguo wina nguo bado turi o njaga no turabatara iguru ri tuhu. Ningi verse 8 Mwathani Jehova oigite atiri hindi ria ndahitukiire hari we ngikurora ri ni ndonire ati ihinda riu nirio riaku riari riaku ria kwendeka ngigutamburukiria nguo yakwa iria ndaya ngikuhumba njaga
Ngai ahitukira akiona tore arahituka muthenya wa umuthi akona tondu wi njaga agucururie nguo ndaya iria njega ya witikio akuhumbe nigetha wetikia undu uria wetikia wauga tu na kanua gaku tondu ciugo cia ndungata cia Ngai ni ire hinya undu ucio ugekika gutari kugera njira ndaya koguo tumenyagirire ciugo iria turaria tondu nguo iria turahumbo ni Ngai muthenya wa muthi ya witikio niwe eriugaga kirima gikithenga ngigathenga ukauga na ndaiga kuma umuthi ni ndetigithukania na undu uyu hau ona tari kundu kuingi ni ndoraga ngona kundu kuingi ona makanitha-ini andu aria makoragwo makiinithia makorwo me kigongona-ini kia gayism na kigongona-ini kia lesbianism tondu we mundu ucio oka aige ni ahonoka that's all oka huha kinanda giake wega uguo akiui roho wa Ngai no ukuharuruka mundu ucio ndarathomerwo maathani mundu ucio ndarathomerwo horo mundu ucio ndarahe horo wa Ezekiel 16 ndarerwo horo wa gutinio rurira ndarerwo horo wa kuhumbwo njaga mundu ucio ona aroria rikwasa ona ainoguo nawe tondu ahumbitwo kiundu kingi kia undaimono nginya nawe muhonoku wi kundu kou ukaigua nginya ni uramwiririria kina ni ngi ona ndangikwenda muiretu ndukunje mburi na rua uramwiririria ki na ndangikwenda ona ndangikuona we nawe mwanake ndukunje mburi na rua na mundu ni witu na Ngai uyu uramwiririria muiretu ucio ndungimuona aona mungikorwo mwi bathi angikuonera bathi mutingionana na kiu ureciria na kiu ureririria ndungikiona ni lesbian na nigi sikimenya riu ciikara na kuu ni ikumenyekana ni igukurikana riu ciihithite makanitha-ini na nikio haha twainirwo twerwo tondu muiyuro wa mbura ni urite na ni muiyuro wikuo tuthaithe Ngai nigetha itu riri riehere thiini wa nyumba ya Ngai ngakenera Ngai tondu guku akorwo gukaga ugeka uria gwiciria kana uria ukwenda wetereire ati Archbishop akwire uma uthie guku gutigo ikara ngi uma uthie guku gutigo ikara itharia guku tigwa itharia weterera mamu agakwira ukira uthie oi nigetha wone mahiga ma kumuhura ndagakwira urirugagirwe no nyungu ukaheo nyondo ikaimia iria ikaimia ngino kiume haria gutiri ugakwira ugathie ukiuga kou ona ti kwega gathie ugicambagia kigongona giki gitingetirio ni maroho macio na akorwo kwi roho rehaririria guka kana wikuo yuria murango utome no torio no huke rwimbo rwihoro inagwo ati magongona maria marutitwo Yesu wa Nazarethi thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi magongona maria marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa kwenda oya maroharagana mutiukire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi matome maharagane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi ni magongona maria marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa kwenda oya maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi
magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ngoro yakwa ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi namo magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ndungata ici twahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ngoro yakwa ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma twahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa muoyo wakwa ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndahoya maroagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi tumũra kanua gaku nĩ ũndũ wa magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ igũrũ rĩa muoyo waku igũrũ rĩa mũtũrĩre waku igũrũ rĩa mũciĩ waku igũrũ rĩa ũtungata waku igũrũ rĩa ngoro yaku igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai magongona macio matome mahuke maharagane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tũhetwo rĩĩtwa rĩtheru rĩ hinya na rĩrĩ ũhoti atĩ kuuga tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo magongona macio mothe mahuke matome maharagane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo magongona marĩa mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ atĩ nĩgetha gay cingĩrage na mũromo ũrĩa kana lesbian cingĩrage na mũromo ũrĩa magongona macio mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũroetĩkĩra matome mahuke matorio na maharagane marotumanĩrwo nĩ njĩra rĩrĩa megũka gũcaria kĩgongona gĩkĩ maroaga ũtheri wa kũmonereria nĩ nakũ marohĩngĩca na marothobocana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi baba rohumba nguo ndaya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi magongona macio mothe marwarĩrio nĩ thakame ya Jesũ Kristo tondũ kwĩna igongona rĩmwe na rĩa kũigana rĩrĩa Jesũ Kristo warutire igũrũ rĩa ũtungata na igũrũ rĩa wĩra waku magongona macio mothe marohwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo maroharũrũkio maikio irima rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo maroaga njĩra ya gũka kũhĩtithia andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtheri waku ũrorĩra andũ aku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo marohingũrwo maitho nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai ũmatuge na ũmatungatĩre ũrĩa ũkwenda Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ũratwĩrire tũhũthĩre rĩĩtwa rĩrĩ Mwathani
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, atĩ ngoma thũku nĩ irĩtigaga andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Moritũ marĩa matũgiragia tũgũtungatĩre marotoma, marohuka, marotorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Nguo yaku Baba ĩrĩa waiga nĩ ũkũharũrũkia, ũhumbe andũ aku mũthamaki wa riri, ĩrwe magĩrĩra na ĩrwe maigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Kĩgongona gĩaku kĩrũagĩrĩrwo nĩ nguo ĩno, waharũrũkia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Kĩrokorwo kĩna ũtorania nĩ tondũ nĩ watwĩra nginya njuĩrĩ nĩ wagũtũma imere Mwathani cia gũkwenda na gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Magongona marĩa mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ndungata ciaku Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangarĩ, nĩ tondũ wa mũciĩ wao, marotoma, marohuka, maroharagana, marothira, maroagio kĩene. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ tondũ kwa ngoma, nĩ tondũ wa thĩnjĩri wao ũrĩa marekereirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, marotoma, marohuka, maroharagana, maroagithio kĩene. Ũrotuma njĩra njerũ ta ũrĩa watwĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩ nĩ wakwarũkia nguo ndaya yũke ĩhumbwo nĩ ndungata ciaku, magĩgũthĩnjĩra, magũthĩnjagĩre me thĩinĩ wa nguo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia Mwathani Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũratwĩrire mothe tũhoyage twĩ mbere-inĩ yaku. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ na arĩa mathikagĩrĩria ũhoro ũyũ mwega, marotoma, marohuka, marothira, maroharagana. Magongona marĩa marutĩirwo nĩgetha athuri matigakindagĩrie kwao, marotomera kĩgongona-inĩ, marohuka, marotoma, maroharagana. Magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, magongona marĩa marutĩirwo atumia a kĩgongona gĩaku, marotoma, marohuka, nĩgetha atĩ maimage magathiĩ gũtiga athuri ao mathiĩ mĩororo, marotomera kĩgongona-inĩ, marohuka, maroharagana, marothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Magongona marĩa marutĩirwo kwa ngoma nĩ tondũ wa airĩtu a kĩgongona gĩkĩ nĩgetha matikahike, ona anake matikahikanie. Magongona macio marotoma, marohuka, marothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Magongona marĩa marutĩirwo nĩgetha tũtigathiĩ mbere, tũtigatonge, tũtigakinyũkie, tũtikone maũndũ manene, tũtikegũrĩra mĩgũnda, tũtikekĩre maũndũ. Magongona macio marutĩirwo kwa ngoma, marotoma, marohuka, marotorio, maroharaganio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Tũgetĩkia igongona rĩaku nĩrĩo rĩmwe na rĩa kũigana. Ũrarutire gatũrũme gatarĩ na ũru, ũrarutire gatũrũme gatarĩ na ũgũ, ũrarutire gatũrũme gathingu, ũrarutire gatũrũme kena riri nĩgetha kahote magongona macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Twahoya ona twacokia ngatho. Magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa tungata ũyũ ndahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mũciĩ wakwa ndahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mũri waku ndahoya maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa wanake wakwa ndahoya marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Magongona marĩa marutĩtwo
kwa ngoma ni undu wa ndungata yoda marorana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ndungata yoda ya marorana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi ni magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndaya marorana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndaya marorana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndaya marorana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi magongona marĩa marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ndaya marorana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi o mũndũ nĩ auge nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yake ĩrĩa yothe Saitani magongona marĩa marutĩtwo nĩ ũndũ wa muoyo wake nĩ auge erotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
tengua hidaka neode yaguthaitha Ngai dakehie thĩ Mwathani mũnene na mũigua-tha egithĩ ciero-inĩ na maithori nĩumbĩte ngua ĩthakame yothe yagũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ mũrĩithia gakena ĩrĩa kona nĩcio imĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩumbĩte ngua ĩthakame yothe yagũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ nĩumbĩte ngua ĩthakame yothe yagũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ mũrĩithi gakena rĩrĩa kona icio imĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩumbĩte nguo gĩthaka-me yothe yagũthaitha Ngai wa igũrũ ndakehie thĩ mũndũ wothe nĩ arũgame na igũrũ atuoe moko maitũ na igũrũ. Awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũcio wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ndagũthaitha wĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũhitha andũ aya na thakame ya Jesu Kristo maũru mothe marĩa marutũrũrwo matikarehe kwĩrĩhĩria
matigakore athuri aitũ, matigakore atumia aitũ, matigakore ciana citũ, matigakore indo citũ, matigakore family citũ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kũhitha nginya ndungata ciaku kũrĩa marĩ Mwathani. Mahithe na thakame ya Jesu Kristo. Maroho maya matigathi kwĩrĩhĩria na indo irio mahete. Matikerĩhĩrie na motungata mao. Matikerĩhĩrie na mĩĩrĩ yao. Ngai nĩ watwĩrĩra wega na watwĩra nĩ watũhe nguo ĩrĩa yumĩte matu-inĩ na ĩiyũrĩte thakame yothe ya gũgũthaitha Mwathani. Ũguo nĩguo twagũthaitha tũgĩtĩkia atĩ maroho mothe marĩa makũmwo nĩ mathĩka na nĩ maigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge haleluya. Ikarai thĩ tu ndekererie mũthĩ mũkũmena. Ndekererie maandĩko mau. Tuma verse K. Verse 8, 9, 8. Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkũrora-rĩ, nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka. To rĩa Ngai ona mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kwendeka. Ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathaithana-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mahoya-inĩ, nguo ĩyo Ngai akũharũrũkĩria. Gũtirĩ ribĩnji ĩrĩkumaga na thutha. Na nĩkĩo wonaga ndungata cia Ngai cina nguo cia wĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa maruta igongona, maroho kana ndaimono ciumanaga na nguo ĩyo thutha. Ikaimana ta rĩu ũguo njĩkĩrĩte, ikaimana na nguo ĩno yakwa thutha. Harĩa ndĩthiĩ kũmĩruta ndĩmĩcurie, magoka ribĩnji. No wĩna nguo ta rĩu ĩyo ya kanjũ kana nguo ya wĩra ta iria tuonaga Bishop magĩkĩra cia wĩra. Na nĩkĩo twĩragwo hĩndĩ o hĩndĩ tũkamũraga nguo iria tũrekĩra. Tondũ nguo ũmĩamũrĩire Ngai, ona wainũka maroho mau mokaga mationaga nguo cia kĩgongona. Koguo na wamĩruta wamĩcuria hau gũtirĩ maroho mangĩũka gũkũrithĩnji. Nĩ wendo hana atĩ Ngai agĩtũhe nguo yake. Atĩ ona twaima gũkũ gũtirĩ ribĩnji ĩrĩtũkora tondũ ndaimono itikuma kana maroho mau matigũka kũrora nguo ĩrĩa nyuma nayo. Marĩũkaga makona nguo ya Ngai, na nguo ya Ngai ndĩtuĩrĩkaga tondũ ĩiyũrĩte thakame. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũrona wendo ũrĩa Ngai aratwenda naguo. Tondũ nĩ ũkoraga nyuma kanitha ũgathiĩ ũgakora ũtukũ kwa saa hĩndĩ ĩyo kũrara ũkĩhũrwo kana ũgĩitwo kana ũgakora maũndũ nĩ mathũkanire. Tondũ maimire nĩ maratũkũmĩra kanitha-inĩ. Tondũ nĩ njũĩ o mũndũ nĩ akũma kĩrĩa kĩmũgiragĩrĩria. Wena ũnyitĩte moko merĩ ũguo kinyĩrĩirie kĩhu. Nĩ njũĩ o mũndũ nĩ aria. Tondũ nĩ twehereirio guoya. Atĩ mau nĩ magwitũ matigwetagwo, mau makiragwo ki. Gũkũ nĩ tũrĩ magwetaga na matome mahuke maharagane. Tondũ ũthamaki witũ nĩ wa kũmoigĩrĩria. Ũthamaki witũ nĩ wa thayũ na gĩkeno. Ũthamaki witũ nĩ wa Jesu Kristo. Ũthamaki witũ nĩ wa gũtoria ndaimono, Saitani na arũmĩrĩri ake. Tũhotithĩtio nĩ Jesu Kristo. Ehumbĩte nguo ĩiyũrĩte thakame yothe ya gũthaitha Ngai nĩgetha Ngai ndakehie thĩ. Tondũ waganu ũhana ũũ. Maandĩko makaiga atĩa? Nĩ mwaigua hau ha nguo? Nĩ twanyita atĩa? Ngai amũrathime. Ĩti-itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe ũgĩtuĩka wakwa. Ĩta-imagine Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ igũrũ agakwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa na mũkagĩa kĩrĩkanĩro na akaumbũra atĩ wĩ wake. Ũcio nĩ wendo ũigana atĩa?
ona cingĩũka cia kara ya rendi kana ya yero kana ya mburu nĩ igũgũtoria itingĩgũtoria no thari no mũmenye ona igĩikia thari ona ũngĩgũtha nyoka mũtwe nĩ ũkehetaga tondũ na gĩting'o ĩno gĩkũrage wĩcirĩtie nĩ wagũtha mũtwe rĩ uge tũu tũngĩ tondũ nĩ tũnini tũgũtindanĩra nakĩo tuo rĩ ona gĩting'o ĩno gĩkũrage nguo mũtwe ĩkĩhiũria ũguo ĩgĩikia thari no ĩgũthiũrũrũkeria ũguo gĩting'o kĩu gĩkũgũthe ũru mũno no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ rĩrĩa gĩoka kũgũtha gĩkũgũtha nguo ya gatani mũthemba ũrĩa mwega ĩtangĩgĩtirio nĩ kĩndũ na ndĩngĩigua ruo koguo na gĩting'o kĩu gĩgĩtua gũka kũgũtha rĩ kĩona nguo ĩna thakame gĩgeciria nĩ ũkuire ona gĩtirĩ na wĩra wa gũka gũtinda gĩgĩũka atĩ gĩgĩkũhutia. Haleluya. Hĩndĩ ĩyo verse 9 ngĩgũthambia na maĩ ĩni ngĩgũkumutha to gũthambia gũtheri gũkumutha taiga gũkumutha wakumuthwo he kĩndũ gĩgũtigara wakumuthwo he kawĩiru gegũtigara he kaũru gegũtigara he kawonje gegũtigara no menye ũrakumuthwo na gĩkũnia nĩguo kĩharaga mũndũ ũguo na gako karĩa gekwĩrigagĩrĩria gakumuthũrwo rĩ waigua rĩu haha nĩho ngugaga wathomerwo kiugo waheo ũhoro wakorwo wĩna ũmwe wa maũndũ macio matagĩrĩire wĩnyohoraga kahora wĩ wiki no wamĩrĩria gũkumuthwo ũgatũra nawe ũkona wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire nayo thakame yaku yothe ĩgĩgũthira koguo ndũrĩ na gĩko ngĩcoka ngĩkũhaka maguta. Haleluya haleluya atĩ nginya ũtehakĩte maguta no kũmetameta Ngai akũhakire maguta ma igũrũ nginya ona warembwa gũkũ kana wazee wa gũkũ ũrorio nĩ mũndũ kana ona andũ anyu karĩ kĩ ũrehaka thikũ ici karĩ kĩ ũreka thikũ ici na warura mũno na hĩndĩ ĩyo ona ndũĩ wĩrĩga kuona arĩmi icirĩ to nginya ciringi 20 cia arĩmi ndũrĩ wewe thamba wenyua tũyũ goka kanitha no ndũkwaga ũmũthĩ na wage rũciũ ũthamaki witũ nĩ ũrĩ indo ciaguo ona ningĩ ngĩkũhumba nguo ng'emie wega ĩrĩ maroro nguo ĩ maroro nĩwona ĩno ĩharũrũkirio ĩna thakame nĩ nguo ndaya haha nĩ wahumbwo ĩngĩ ya maroro nguo ya maroro ĩna mũraika wa kuohora waiga nĩ kuohoke gũkohoka
Filas ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai Filas ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku thengio ni tondu wa tha ciaku thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri na monthly prayers muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ati muthenya wa umuthi nguma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ no mĩtherie rĩngĩ oya mĩĩrĩ no mĩkumuthe rĩngĩ oya mĩĩrĩ no mĩerie waganu weherie thahu weherie maroho moru tũiguĩre tha ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wama wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na loya gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega ona maiguite maundu me magigi Ngai arotwika wa kumagarura ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makeina rwĩmbo tondu marĩ na thayũ minyororo ĩkĩgathũka macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ onawe minyororo ĩrotwĩkanga na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga
Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Jathaini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Toiga guthika we muthiko Ngai guthera we mutheru Ngai twagutogeria muno uikarire gitini gio thamaki urainamiriro ni athuri aria 24 aria wombire na muhianire waku ciumbe inya iri muoyo irathie mbere na thutha mwena na mwena igatumura tunua twacio ikiugaga guthera niwe Ngai wi mutheru hatari nganja wi mutheru guthika ni gwaku no wi muthamaki uria utari wihia wi muthamaki uria utari waganu wi muthamaki uria utangicukirwo rihia twaguthathaia muno twambararia moko maitu na iguru twi thiini wa Theophilus Church Jathaini Gomongo tugikwira guthera wi mutheru guthika wi muthiku kuneneha ni unenehete utogerio ni utogeretio ndagutia muno tumura kanua gaku thathaia Ngai mwira guthera wi mutheru ndagutogeria muno ndakwambararia muno ndakunenehia muno gaturume kari riri ndaguthathaia muno gaturume kari riri wikareire giti-ini gio thamaki wahe mweke wa kurugama kigongona-ini nigetha nyanirire uhoro wa ngoga yaku njari uhoro wa utheru waku njugi uhoro wa uthingu waku njugi uhoro wa unene waku ndagutia muno ndagutia muno ndagutia muno ndagutia muno ndagutia muno gaturume kari riri ndagutia muno muthamaki uri tha ndagutia muno Ngai mwene hinya wothe ndagutia muno Ngai wikarire giti-ini gio thamaki ndagutia tu ndaina ruria rurainwo matu-ini we mutheru Ngai we mutheru Ngai we mutheru Ngai we mutheru Ngai we mutheru we mutheru gaturume kari riri we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru tu Ngai we mutheru ni ndaguthathaia ni ndakunenehia we uthingu wakwa we utheru wakwa we hinya wakwa we riuriro riakwa ndagutia
ndakwambararia tu we kiugo giakwa kiria kiri cama we hinya wakwa ni ndagutia tu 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 nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wĩ mwega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega Ngai nĩkĩo ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria mũno ndakwambararia ndĩ mathabahu-inĩ ma Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ndoiga wĩ mũtheru rwĩmbo rwakwa igongona rĩakwa rĩkinyanĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagũtĩa tu ndagũtĩa ngĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngiuga wĩ mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngiuga wĩ mũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngiuga wĩ mũtugi nĩ ndagũthathaiya nĩ ndagũthathaiya tu nĩ ndagũthathaiya ndagũthathaiya tu nĩ ndagũthathaiya nĩ ndagũthathaiya wi Ngai wi Ngai wi Ngai wi Ngai wi Ngai hallelujah wi Ngai wi Ngai ndagũtĩa mũno ndagũtĩa mũno ndagũtĩa wi Ngai nĩ ndagũtĩa tu nĩwe ndatĩa nĩwe ndambararia nĩwe ndanenaiya tu nĩwe ndatũgĩria tu gatũrũme karĩ riri nĩwe ndathathaiya mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ nĩwe ndanenaiya Ngai witũ nĩwe ndatũgĩria Ngai witũ nĩwe ndainamĩrĩra ngĩgũthathaiya tu ngĩkũnenaiya ngĩkũgoca tu wi mũtugi wi mũtugi Ngai wi mũtugi Ngai wi mũtugi Ngai wi mũtugi Ngai wi mũtugi hallelujah wi mũtugi Ngai hallelujah yes Jesus wi Ngai mwega wi Ngai mũtheru ndagũtĩa na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũti na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũti Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio nĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio nĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra
nikiore moiwatha ndoga totige utongorie mwathani haleluya nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo ũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndoga tũtige. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, ndũkae gũtũtiga na ndũgatũtiganĩrie. Eheria mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũrecukĩrwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Waganu wothe, wĩhia na mahĩtia meherie, tondũ nĩ ithuĩ twaganĩte, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, twehererie. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũhote gũgũthathaiya ũrĩa ũrenda, tũhote gũkũnenehia ũrĩa ũrenda, tũhote gũkwambararia ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũgwati ndũgatũtige, ihinda rĩrĩ rĩa moritũ ndũgatũtige, ihinda rĩrĩ mũtũrĩre ũritũhĩte ndũgatũtige, ihinda rĩrĩ rĩa kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndũkae gũtũtiga, ihinda rĩrĩ kanitha waku wĩ mbara-inĩ ndũkae gũtũtiga. Nĩ twagũthaitha, twagũthaitha tu, twakũhoya ndũkae gũtũtiga, ũtũririkane hamwe na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Ndũkae gũtiganĩria ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũririkane tu na ciana citũ cia anake na cia airĩtu. Ndũgatiganĩrie ciana citũ cia anake na airĩtu. Tũririkane tũrĩ single mothers, tũririkane tũrĩ single fathers, tũririkane tũrĩ widows, tũririkane tũrĩ widows, tũririkane arĩa mahikĩte na arĩa mahikanĩtie. Twagũthaitha, twahoya tha ciaku citwerekere, ndũkae gũtũtua tũrute kanua-inĩ gaku, ndũkarorie ũthiũ waku na kũngĩ wage kũigua mathaithana maitũ. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Tũiguĩre tha, tũrabatara tha ciaku, tũiguĩre tha, tha ciaku ikinyĩrĩre wĩra wa moko maitũ, tha ciaku ikinyĩrĩre mĩciĩ itũ, tha ciaku itũkinyĩrĩre twĩ barabara-inĩ, rĩrĩa tũgũthiĩ na rĩrĩa tũgũcoka. Ikuũ cihũrĩte kira handũ, iria itarĩ ciaku, tũiguĩre tha. Mĩrimũ ihũrĩte thĩ ĩno ya mahũra na waganu witũ, tũiguĩre tha. Tũrabatara tha ciaku, gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ tha, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai mũthingu, Ngai mũtheru, Ngai mwĩhokeku, tũrabatara tha ciaku, nĩcio twakaĩra tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
tha ciaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, tha ciaku mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tha ciaku kũrĩ ciana citũ, tha ciaku kũrĩ athuri aitũ, tũrabatara tha ciaku. Kĩgongona kĩama, mũthamaki ũrĩ tha, kinyĩria tha ciaku, ũkaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nĩ ũgakinyĩria njiarwa na njiarwa tha arĩa makwendete. Twahoya tha ciaku, mĩtino ya barabara ĩ handũ hothe, twahoya tha ciaku, ikuũ cikire handũ, twahoya tha ciaku, twagũthaitha tu, twagũthaitha, twathaitha tha ciaku iria werekeirie Isiraeli rĩrĩa gũtarĩ na njĩra, tha ciaku ikĩerekera iria-inĩ rĩtune. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũkinyanagĩria tha, we ũiguanagĩra tha, we ũrekagĩrĩria tha. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa tha ciaku, na ũndũ wa tha ciaku. Twĩ mahinda-inĩ marĩa andũ matarĩ na tha, gũtirĩ ũndũ matareka. Muoyo wa mũndũ twĩkĩote ta kĩndũ gĩtũhũ. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa waninire Sodom na Gomora, werire Ibrahimu nĩ ũkũhonokia Loti, nĩ tondũ wa ndogo yaku na Ibrahimu. Nĩ tha ciaku ciahonokirie Loti. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, wĩ mwĩhokeku na nĩ ũrĩ tha. Wĩ tha Ngai. Tũririkane tũnua nĩ tũingĩ, tũtwathamĩirie tũnua, moko nĩ maingĩ marerirĩria gũtũtamburanga. Tũiguĩre tha. Daudi agũkaĩire na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, agĩkwĩra rĩu muoyo wakwa wĩ hairũ, tondũ arĩ mũgũthĩre na mĩena yothe. Tũiguĩre tha. Tha ciaku irokinyĩrĩra kanitha waku, tha ciaku ikinyĩrĩre kanitha waku. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha. Rĩrĩa kanitha wambirwo magomano-inĩ ma njĩra, njaga ya kanitha kĩonekana na mĩena yothe, nĩ gũthoma tũrathomaga, no rĩu nĩ kwĩyonera tũreyonera. Na nĩ tondũ nĩwe kĩhumo gĩa kanitha, nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, nĩwe mwene ruo rwa kĩgongona, nĩwe mwene kĩgongona. Na nĩkĩo tũgwĩtaga kĩgongona kĩama. Kinyĩria tha ciaku, kinyĩria tha ciaku kĩgongona gĩaku, kinyĩria tha ciaku wĩra wa moko maku, kinyĩria tha ciaku wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Ndagũthaitha, tumũra kanua gaku tu, tumũra kanua gaku thaithanĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, kinyĩrĩria tha ciaku wĩra waku, kinyĩrĩria tha ciaku kĩgongona, kinyĩrĩria tha ciaku wĩra waku. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha,
ndaguthaitha tu kanitha waku wigireirwo metha-ini urashirirwo rio gwikwo ndaguthaitha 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 tu kigongona kia matu-ini ndaguthaitha tu gaturume kaririri shaira kigongona giaku shaira kigongona giaku shaira kigongona giaku shaira wira wa moko maku shaira tu haria kiugo giaku kiaragiririo ndaguthaitha gaturume kaririri haria kiugo giaku kiaragio na ma kinyeria tha ciaku ni tondu wi mwega ndaguthaitha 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 ni tondu wa tondole nene nani ngiole boigwatha doga toti na atondole nene nani ngiole boigwatha doga toti na atondole nene nani ngiole boigwatha doga toti gai waria me muoyo dikererio leigoro roagegoka era niodo wathe gai waria me muoyo dikererio leigoro roagegoka era niondo wathe na tondore
na ningiore oigwana ndoga tuti na tondore nene na ningiore oigwana ndoga tutige. Amen. Thank you. Twagucokeria ngatho na twakombararia ni gukorwo i hamwe na ithui kuma riria kigongona giki kihingurirwo murango urogoco na wambarario. Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru, niwe twambararia na niwe twatogeria na niwe twanenehia na niwe twathathaia. Ni twagucokeria ngatho. Kiugo giaku kiroiga haria hari eri kana atatu ni tondu wa uhoro waku ukoragwo uriho, na ni turetikia wi hamwe na ithui ni tondu twi makiria meri na twi makiria matatu tukiona na maitho ma kimwiri, no maitho ma kiroho ni ui namba yaku ni igana, aria mari aku ni umoe, amuroiga ona riria turugamite ni utui, ona riria tugwite ni utui. Nducio ithe no tuone kuhetukira physical eyes twi namba nene, no kuhetukira spiritual eyes kana thini wa spiritual realm niwe ui aria mari aku ni igana. Ngagutia ni tondu ithabu riaku ni uriui. Amu Elijah riria ari ngurunga-ini we eonaga nowe, no ni wari na angi 7,000 wehithiire. Ni ndagutia na ni ndakugoca. Ndaneana kigongona giki gia Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo, gigitherithia na thakame ya Jesu Kristo, gikihumbira na gugikirira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na tondu uyu ni wira waku uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku ati haria ritwa riaku rikaririkanirwo ni ugoka na nigetha urathimia andu aku. Na tondu niwe tugwetaga kigongona-ini giki, niwe turumagirira kigongona-ini giki gia Theophilus Church Jetha-ini, niwe tuhunjagia uri weyonania. Gitira wira uyu waku wahandire itura-ini riria Jetha-ini Ngomongo, rutiari kugeria ona ti kuhuthiriria wahuthagiriria. Uyu ni wira wambiriirie. Ruirira kigongona gia Theophilus Jetha-ini, ruirira wira waku Ngai mutura muoyo, gutiagite mioyo kana muoyo unyotokagira kigongona-ini giki. Ngakugoca na ngakwambararia ni tondu wa wihokeku waku, watha ciaku no tugi waku. Ngenaga ni kumenya uu ati thiini wa thi haria mwiri waku waigirwo Jesu Kristo ugicoka ukiuriuka thiku ya gatatu, nginya umuthi andu no matonyaga ho magathi gucuthiriria na magathie kuona, angi magathi kuririra ho na kuhoya ho, angi makamukira hinya waku ni tondu we niwe wakomete ho ni hinya waku. Undu ucio ndirenda kwambararia kigongona giki ni tondu haria hothe wanagweterwo hatiri haga value, hatingiaga value. Wira uria wanarutirwo kigongona giki kuma ukiambiriria kigongona giki riria kiambirwo, wira ucio wi hitho-ini ciaku, utungata wanatungatwo, mioyo yananyotokera haha, athuri manahonokera haha, atumia manahonokera haha, anake manahonokera haha, airetu manahonokera haha, twana twaina twana twa tuiretu twana ciarirwo guku tugakorera guku. Ndambararia kigongona giki na kuriwe, ruirira wira waku, hitha wira waku, gitira wira waku, aririria wira waku, toria kigongona giki, gitira kigongona giki, hitha kigongona giki ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa tha ciaku. Ni ndakugoca na ni ndakwambararia na ni ndakunenehia. Rua naria maruhaga na wira waku, hithuria aria maragirira wira waku hitho-ini,
hithuri aria matungataga no hinga hithuri ya Ngai mutura muoyo aria maikaraga mwihirito-ini magicirira wira uyu thire ndagutia na ndakugoca ni waya thenjeri Ngai no maciragira mwiri waku Jesu Kristo ni waya athuri acio na atumia Afarisai na Sadukai ndagutia ndakwambararia gutiagete mioyo yanahonera gutiagete mioyo rathimeirwo gutiagete mioyo yonokeire gutiagete mioyo kureirwo ndaguthaitha kigongona kia matu-ini uraririkana wira waku uraririkana atungata wanatungatirwo ngoro cianahonera ngoro cianarigitirwo nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa ũtugi waku ndakũgoca ndakwambararia ndũriganagĩrwo mũndũ nĩ ahonagia akariganĩrwo mũndũ nĩ ateithagia akariganĩrwo ĩndĩ ndũhana mũndũ nĩguo kiugo kĩroiga ona ndũtariĩ ta mũndũ Ngai witũ wĩ Ngai wa ma Ngai witũ wĩ Ngai mũtheru Ngai witũ wĩ Ngai mũnene Ngai witũ wĩ Ngai ũririkanaga ndagũtĩĩa tu nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ no nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia nĩ ndakũgoca nĩ ndagũtũgĩria we atahana mũndũ we ateciragia ta mũndũ nĩ ndakwambararia we wonaga hitho-inĩ we ũtuĩragia we ritho rĩaku rĩonaga ndagũtĩĩa mũno ndakũgoca mũno ririkana wĩra waku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndakũnenehia nĩ ndakwambararia ndakũgoca tu ndakũnenehia tu nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mwega ũtiagĩte kiugo kĩanario haha gĩgateithia ngoro cia andũ aku makahithũkĩrwo na makamenya ũhoro wa ma ũtiagĩte rwĩmbo rwa gũthathaiya rwonainwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgakena wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ngoro cia andũ aku ikahona ũtiagĩte rwĩmbo rũu ũgoci kĩgongona kĩa matu-inĩ rwanainwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgakena ngoro yaku ĩgakena wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki naguo kanitha waku ũkahona nĩ ndakũgoca mũno nĩ ndakwambararia mũno mwene ibuku rĩa kĩririkano mwene kũririkana maũndũ mothe ndagũtĩĩa mũno rekondi ciothe wĩnacio ndakũgoca mũno ũngĩririkana ũndũ ũmwe tu ũririkane kĩgongona gĩkĩ ũririkane wĩra ũyũ ũririkane ũtungata ũyũ ndagũthaitha tu ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũthaitha tu ndagũthaitha rĩrĩa ũrĩa mũru ehĩtĩire wĩra ũyũ rĩrĩa thugundĩri wĩra waku mehĩtĩire wĩra ũyũ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana ũtungata tu ririkana rwĩmbo rũmwe tu ririkana igongona rĩmwe tu ndagũthaitha wiwama ndagũthaitha
ndaguthaitha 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 tu ndaguthaitha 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 tu ndaguthaitha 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 kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũtwara hinya waku ndagũtwara kiugo ndagũthaitha tu ndagũthaitha ndagũthaitha tu ndagũthaitha na ũndũ wa kiugo gĩaku ndagũthaitha na ũndũ wa roho waku mũtheru ndagũthaitha na ũndũ wa ũtungata ũyũ ndagũthaitha Oh my God of mercy, oh my God of mercy, oh my God of mercy, my God of mercy, tuhurumie baba yetu, tuhurumie baba yetu, tuhurumie baba yetu, naomba utuhurumie, naomba utuhurumie, naomba utuhurumie, Yes, Jesus, open us. Tohoe the ship. Oh my God. Wimwega Jesu, wimwega, ay ay ay, wimwega Jesu. we mwega, ay ay ay, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, ndaiga we mwega.
Jesu, we mwega Jesu, moko maku na iguru we mwega Jesu ukimwira ni mwega we mwega oh we mwega Jesu haleluya we mwega oh we mwega Jesu haleluya we mwega Jesu murithi witũ we mwega we mwega Jesu we mwega Jesu haleluya we mwega Jesu we mwega Jesu twakwambararia we mwega Jesu we mwega we mwega Jesu haleluya we mwega we mwega Jesu oh yeah we mwega Jesu getusherere we mwega we mwega Jesu we mwega we mwega Jesu toraiga we mwega iwe mwega Jesu haleluya we mwega Jesu mutheru mwega we mwega we mwega Jesu we mwega we mwega Jesu
wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega. Rwĩmbo rũu rũtingĩigana na ciugo itingĩigana ona itingĩthira tũngĩtua gũtarĩria ũhoro waku. Twagũthathaiya na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri wĩ mũnene Ngai nĩguo baba wĩ mũtheru Ngai nĩguo Ngai nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawagano nĩ ũngĩrĩ gũtũraga nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai.
tukagosha. Na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Tungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu. Minyororo ekigathuka masegera magetwika makiohorwo ni thayu, onawe minyororo erotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo.